Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi haha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njuke we. Kai. My boy. Guku ni gwa Suluhu Land Limited. Ndagika 5 tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area. Mairi imaria. Neighbor ri yaria. Kuru ri area. Tuhurire thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town, Greek Towers, 5th floor. Ni utuku gukirite Kwĩgĩra nĩ ũtukũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Mwiroreri tukwenda gukugeithia hwaini na tugikugeithia tutigukugeithia moko matheri aca ona mugikuyu ni ugaga moko matheri matiamukagirwo muthweri nake akauga mkono mtupu haulambwi. Sisi huwa tuje mkono mtupu, huwa twaja na masomo ambayo ni ya kukunufaisha kwenye maisha na kwenye ujuzi wako wa kiafya. We daktari unaigwa no this Citizen TV. So koguo hwaini mwega turenda gukunyita ũgeni na nigetha tuhote gukorwo tugikunufaisha uguo tuga na gĩthweri mohoro-inĩ megiĩ afya yaku. Afya yaku ũtarĩ na taru ko ndirĩ na afya Ndingĩhotire nginya gũka wĩra ko ndagĩtarĩ is not healthy, ndangĩhotire gũka ko ndũnaroka hau ũthiaga nĩ kuga mwĩrĩ nĩ ũgũthumbũrire, na ũngĩkona mũndũ akinyĩte gũkoma nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũmũthumbũrire, then it is the worst. Koguo nĩkĩo ngwĩra tũgacokia ngatho nĩ kĩrathimo gĩkĩ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. So hwainĩ twĩna Dr. Maru, nĩ atũrĩire hanini, nĩ egũtwĩra akoretwo ekũ na nĩgetha tũhote gũcokia ciũria ciaku. Na nja rĩrĩa tũrathoma ũhoro wĩgiĩ maru na marũngo na maũndũ ta macio mothe, nĩ ũkoragwo ũkĩũria ciũria na rĩmwe mahinda na mathaa magathira, tũkaremwo hita rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ twagũcokeria ciũria ũrĩa gũbataranĩtie. Nĩkĩo ũmũthĩ twatenga nafasi nĩgetha tũhote gũcokia ciũria ciaku ciothe na nja iria ũkoragwo ũkĩũria, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithania hamwe. So Dr. Maru, karibu sana. Asante sana. And thank you nĩ tondũ wa kuoneka ũmũthĩ na gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo, ndacokia ngatho naniĩ. Nĩguo. Tũgeithie. Reke ngeithie mwĩroreri witũ harĩa arĩ. Nyambe njuge thengiũ mũno kũrĩ ũria ndagĩtarĩ, tondũ nĩ twakinya mĩaka 10. Imagine. Twanjirie 2015, twĩte the veterans. Imagine. Glory to God. Yeah, tugacokeria Ngai ngatho na kiuga maha marĩtwa nĩ tĩtagwo ndagĩtarĩ Michael Maru, ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mahĩndĩ, marũngo na ciĩga. Ũmũthĩ njugire tũke tũgĩe na gĩikaro twarĩrĩrie ũhoro wa ciũria iria ciarĩ ciaumire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na macio mangĩ. Nĩguo. Good. Yes. So tũkĩambĩrĩria, ndagĩtarĩ, tondũ ciũria nĩ nyingĩ, kĩa mbere tũkorio atĩrĩrĩ, thĩna wa gũturwo nĩ mwena wa magũrũ rĩ, ũrehagwo nĩ kĩ? Kana ndĩrenda gwĩhoka atĩ mwĩroreri ũkũragia, thĩna wa gũturwo nĩ mwena ũmwe wa magũrũ ũrehagwo nĩ kĩ? Kũgũrũ gũkoragwo kwanjĩtie haha honge, gũgaikũrũka harĩa iru-inĩ na ũgakinya nginya kũrĩa kĩanda. Rĩu no njage kũmenya nĩ part ĩrĩkũ ya kũgũrũ, no hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ nĩ arauga nĩ araturwo nĩ kũgũrũ mwena wa nja, kana ũkauga rĩngĩ nĩ araheyahea, kaingĩ thĩna ũcio ũkoragwo umĩte mũgongo. Ĩĩ, koguo nĩ wega rĩu mũndũ ta ũcio athiĩ one ndagĩtarĩ nĩgetha marore kana thĩna ũcio ũraima mũgongo ũgaikũrũka kĩanda, kana hena thĩna harĩa kũgũrũ-inĩ. Kaũndũ kangĩ karehaga thĩna harĩa kũgũrũ-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo plantar fasciitis, na nĩ kaũndũ gathĩnagia andũ aingĩ mũno. Again, nĩ harĩa ndira-inĩ. Koguo rĩu mwena wa nja wa kũgũrũ, macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo marĩ common. Good. Na plantar fasciitis, a thigari nyingĩ nĩ ndĩciheaga namba yaku tondũ matiriganagĩrwo nĩ watũbundithirie, na rĩmwe nĩ makinyaga handũ makahoya. Na also hihi ta rĩngĩ nĩ nyonaga andũ a supermarkets makĩhoya namba ĩyo mũno, na ndamarora ciothe mahoyaga namba ĩyo nĩ andũ nyonaga makĩrũgama mũno. So how is it associated, andũ mararũgama mũno na ũhoro wĩgiĩ plantar fasciitis? Ĩĩ, rĩu plantar fasciitis nĩ rĩtwa rĩnene, no rĩminaga harĩ na gathĩna harĩa ndira-inĩ, na kaingĩ andũ mokaga makauga, ndokĩra rũcinĩ ndihotaga gũkinya thĩ, no ndathiĩ athiĩ ũguo ruo rũu rũkaga rũkahũtha. Kaingĩ karehagwo nĩ maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ kũrũgama ihinda inene, na ĩyo ĩnyitaga rĩu andũ a security officers, andũ aya mararuta wĩra wĩra supermarket, ũguo wagweta, na nĩ common mũno harĩ group ĩyo. Group ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩnyitaga plantar fasciitis nĩ andũ arĩa mekagĩra iratũ iria itagĩrĩire, inappropriate shoe wear nĩguo tũmĩtaga. Wekĩra kĩratũ gĩ so flat na nĩkĩo kũrĩ O common. flat ũmũthĩ ti ciakwa. First of all, nĩ flat. Ciakwa citirĩ ho ũmũthĩ. Yaku ĩyo yaku nĩ mĩkanye ĩyo ĩtirĩ thĩna, ndĩna thĩna. Ĩrĩ flat iria ikoragwo atĩ harĩa thĩ nĩ tarathiĩ ndarĩ na kĩratũ. Na nĩ common mũno, plantar fasciitis nĩ common harĩ ladies nĩ ũndũ wa inappropriate shoe wear. Tũratũ tũmwĩkagĩra tũ flat kabisa, tondũ ndira ĩrahinya thĩ na rĩngĩ nĩ arathiĩ handũ haraihu, rĩu harĩa thĩ ĩgakorwo na pressure on he nyama ĩyo ĩtagwo plantar fascia. Na nĩguo tũtwendete nĩ kũhang'ahang'a, tũkũhang'a ona tũtitwendeire kĩ, Dr. Maru. Nĩguo. Nĩ ũyũ atumia tũtikaraga thĩ, ona ũthiĩ corporate function no ũrĩkora nĩ werwo kaũndũ ĩkona rĩu kũhang'ahang'a mĩhang'o. Ĩĩ, na rĩngĩ na rĩrĩa slip on there, it's very easy gwĩkĩra na kũruta, ti ta ici citũ tũgiaga nacio. Koguo kĩratũ mũndũ etĩkĩrĩtio gwĩkĩra kĩratũ kĩna ndira less than an inch. Rĩmwe nĩ ũrĩũka nakĩo tũrore. Yani iratũ The appropriate shoe, tondũ recommendation njiguaga mũgĩtwĩra we need an S factor. Yes. Na ndũgekĩre kĩratũ kĩna more than 3 inches. Rĩu nĩ rehaga maũndũ mangĩ. Ndikwenda tũrore gĩaku gĩkinyĩte ha ũmũthĩ. At least ũmũthĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, is it, this is 3. Ĩyo nĩ okay, that level is okay. This is 3. That's less than 3. Less, this 2.5. About gĩkĩ hau nĩ nĩ okay. 2.5 inches. So rĩu gĩkĩ nĩ kĩega. Icio nĩ okay. Iria ingĩ cia 6 nĩ ndatigire. Nĩ cio Ingĩ rĩu icio. nona ndikĩrĩ oro harĩa twakĩrĩ mĩaka 10, rĩu nĩ ngĩkũrakũrire. Rĩu tũkĩanjia ndarĩ 6, ngĩikũrũka 5, 4, rĩu ndĩ 3, 3.5, 2.5. Hau nĩ okay. Ĩĩ. Yes. Good. Okay, good. Tuma ha nĩgetha ndikoe. Haya. Aya, let's go to the second question. Aya, aha, twina kiuria kĩngĩ, Dr. Maru. Ciana cia gathĩ kana gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 11 nginya mĩaka 15 no cigĩe mũrimũ wa gout, tondũ mwana wakwa kana my daughter akoragwo akĩimba kũ iru-inĩ rĩake rĩa right na gũkũ guo elbows-inĩ, elbows githĩ ti gũkũ kĩgokora? Kĩgokora. Ero noco gũkũ guo ciara. Yes. Aca, aca, ketuge gout ti mũrimũ wa ciana, na ndindona mwana rwarĩte gout mĩaka na mĩaka, tondũ gout nĩ mũrimũ ũkaga na lifestyle. Is a lifestyle disease nĩguo tũwĩtaga. Koguo no nginya ũkorwo hena kĩrĩa ũkũnyua kana ũmerie gĩthiĩ gĩtuĩke uric acid. Uric acid ĩyo ĩthiĩ kũrĩa ciara-inĩ kana kũrĩa magũrũ kana gũkũ guoko. Koguo gout ĩroraga andũ adults kana andũ agima, na ĩrwaraga nĩ ũndũ wa nĩtũĩ common cause nĩ kũnyua njohi na kũrĩa red meat. Koguo ciana itirwaraga gout. Mwana ũcio wa mĩaka 15, mũrimũ ũrĩa common ũtũmaga iru rĩimbe kana ciara cimbe wĩtagwo juvenile arthritis. Juvenile arthritis nĩ mũrimũ wĩtaga rheumatoid arthritis, ũkanyita ciana ũgatũma harĩa synovial joint ĩkaimba, gũkagĩa na maĩ. Maĩ macio nĩ matũmaga iru rĩimbe, na no ũnyite nginya gũkũ gaka haha gathũng'wa ga guoko kana tũhĩndĩ tũtũ twa njara gũkũ guoko-inĩ biũ na gũkũ kĩgokora-inĩ. Mũrimũ ũcio nĩguo twĩtaga juvenile arthritis. Cirugagio nĩ kuona ndagĩtarĩ wa rheumatology nĩgetha rĩu meke test. Test nĩcio ciĩkagwo cia thakame na ĩhũrwo mbica nĩgetha rĩu ũmenye nĩkĩ. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, Dr. Maru, my left knee is always in pain. Does this mean I have arthritis? Arthritis tũmegaga tuge three types of arthritis iria common. Ya mbere nĩ ĩrĩa tugaga osteoarthritis, ĩrĩa yũkaga na ũkũrũ. Ndingĩhota kũmenya age yake, no ĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka ya kuma 50 kwambata, no ĩkorwo ĩrĩ osteoarthritis. Ningĩ haha mĩaka ya middle age no ĩkorwo ĩrĩ rheumatoid arthritis, na ho hau hangĩ tugaga tugire gout arthritis. No gũturwo nĩ iru na rĩtiraimba is unlikely to be arthritis. Ĩĩ, nĩ gũkorwo gũkorwo na nyama ingĩkorwo hau iru-inĩ ciĩtagwo meniscus, no ĩgĩe na karonda kana ihĩndĩ rĩo rĩgĩe karonda. Rĩu ũcio ũthiĩ ũkona ndagĩtarĩ, ũkahũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo MRI, ĩgakĩona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thank you. Please Wambo, ũria ndagĩtarĩ, ukikunywa njohi sana kana ũngĩnyua njohi mũno ũtekũrĩa nyama rĩ, no ũgĩe na gout? Nĩ tũkũhutĩtie hau hanini, nĩ kĩũria kĩega kĩu. Tugire indo iria igĩrĩ irehaga gout nĩ kũnyua njohi, na nĩ njohi ĩno ya mũhũyũ, na kũnyua kũrĩa red meat. Na red meat nĩ nyama ya ng'ombe, ya mbũri, ona ya ngũrwe, ĩkoragwo hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu andũ ta acio ũguo meragwo rĩu matige, manyihie either njohi kana manyihie nyama ĩyo red meat, maingĩre rĩu into white meat. White meat nĩ thamaki, ciũngũyũ kana nyoni. Marĩage nyoni. Ndĩmeraga rĩu hau ũkinyĩte, rĩu ũingĩre nyoni-inĩ na ciũngũyũ-inĩ. Tigana ici cia Ũtigane na ici ingĩ cia magũrũ mana. Na nĩ iteithagia. Okay, so hi doc, mimi nilienda hospitali nikaambiwa niko na assault. Ehe. Nilikuwa naumwa na magoti. Is it treatable? Please help me. Assault ni kĩ? Assault nĩ test ĩkagwo ya kuonania kana hena mũrimũ wagĩaga nĩ ũndũ wa infection ya bacteria wĩtagwo rheumatic fever. Na mũrimũ ũcio rĩu ti common, no ũngĩenda kũmenya kana mũndũ nĩ arĩ na mũrimũ ũcio, he test ĩtagwo ASOT, ĩtagwo assault titus. Koguo no ndũrehaga thĩna wa joints. Thĩna wa joints rĩu nĩ rheumatoid arthritis, not na ndĩrĩ na connection na rheumatic fever. Hatirĩ na connection. Aya, haya Wambo, uliza daktari kama joints za mikono zikifika mahali zikijikunje zinaweza kutibiwa. Joint cia Cia moko. Aha, cigĩkũnja na ndanona ũguo. My late grandmother ũrĩa nduĩ twetagwo Rakeri, na tanoka kũhurũka akinyĩte handũ arĩ na arthritis na ciara cikanjia gwĩkũnja, ndangĩahotire gũtambũrũkia. Yes, arthritis yakinya gĩthimi kĩu kĩa hau igũrũ kana ona mĩaka, rĩmwe nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo contractures. Contractures nĩ hĩndĩ yakinya handũ atĩ ciara itirekũnjũra cio nyene, ũrĩa voluntarily ũrĩa ũngĩhota gũkũnjũra ciara. Koguo mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo kuona physiotherapist meke physio ndigakinye hau atĩ nĩ agĩa contracture. Na rĩmwe nĩ gũthondekagwo tũ splints twakohererwo haha guoko tũkagirĩrĩria ciara icio itigekũnje ũrĩa itagĩrĩire. Koguo nĩ wega kwanja na physiotherapy. Niulizie kama calcaneus spur inaletwa na nini? Yes. Calcaneus spur tũkũgwetete mũrimũ ũcio nĩ plantar fasciitis. No rĩu andũ aingĩ matimenyaga atĩ thĩna ti kahĩndĩ kau gakũraga hau kĩanda. Kahĩndĩ kau gakũraga hau kĩanda gakũraga nĩ ũndũ wa inflammation ĩrĩa ĩrĩ hau. No mũrimũ ũguo mwene nĩ plantar fasciitis. Koguo kahĩndĩ kau tiko andũ mokaga na x-ray makauga hena kahĩndĩ karakũra ndenda karutwo, aca. Gatirutagwo na ti wega gwĩciria ũrĩa ũngĩruta tondũ ũngĩthiĩ ũthĩnje hau kĩanda rĩ ũgũtigwo na scar nayo ĩgũkorwo na ruo rũingĩ. Koguo rĩu twĩkaga changes tũkarora nĩkĩ mũndũ ũcio aragĩa plantar fasciitis no ti kahĩndĩ kau. Okay, Wambo mambo. Mtoto wangu ako 9 months na hajaketi na bado shingo haiko firm. Na niliambiwa calcium yake iko down but anatumia Hovite na Zcal na D3 but akiwa 3 days old alipata joto ya 46 degrees na alikuwa na converse na akalazwa hospitali for 2 weeks. Please advise, atawahi keti? Haya. Kũringana ũguo story ĩyo yaheanwo hau kana kĩũria kĩu, ũcio nĩ mwana aroneka ena mũrimũ ta ũrĩa wĩtagwo cerebral palsy. Na cerebral palsy yũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo na brain ĩtakinyĩte gũkũra the first 2 years, ĩkagĩa na gathĩna ta infection kana rĩngĩ trauma ĩkagũthwo kana rĩngĩ harĩa at the time of birth agaikara ihinda inene harĩa njĩra ya ũciari akaga oxygen ya kũigana ĩkahutia brain, brain ĩkaga gũkũra. Rĩu brain ĩyo tondũ brain kana tombo wa mũtwe nĩguo controlaga nerves, rĩu nerves igakorwo itiraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu mwana ta ũcio no wĩkire assessment nĩgetha rĩu ũmenye nĩkĩ needs ciake nĩ irĩkũ. Harĩa mokaga makanjia gũthiĩ makinya mĩaka 5 angĩ nginya mĩaka 8, no rĩu ũtangĩka assessment ndũngĩhota kũmenya kana no agaikara thĩ. No nĩ wega first of all one a pediatrician kana ndagĩtarĩ wa ciana nĩgetha rĩu manjie treatment ya cerebral palsy. Okay, thank you. Aha, na nĩgetha tũcokie kĩũria kĩu kĩngĩ tũgũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu na kĩũria oro ũndũ ũmwe na anja. Koguo ndũgathiĩ haraya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciaku. Ũmũthĩ tũracokia orthopedic kana kuga maũndũ makonainie na ciũria ikonainie na mahĩndĩ, koguo ndũgathiĩ haraya. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Noel, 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 Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 401 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Murang'a County ĩ hihi nĩ mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno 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 nĩ Murang'a County Government tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Nani says the Fiesta Girl aka the Energy Queen tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona nĩ DJ Smalls ngakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Ĩni twauma hau ngũtware Mũgithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ndĩ ta MC waku. Mũgithi ũtangĩtigithia. Tũgakorwo twĩ live kuma thaa 4 cia ũtukũ mpaka tũkĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago mwago, see you at Ihora Stadium. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ, welcome back. No ũkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ ũmũthĩ twĩna Dr. Maru, orthopedic surgeon, kana kuga nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana mahĩndĩ oro ũndũ ũmwe na nginya marũngo no athondekaga. Na ũmũthĩ kĩũria gĩaku kĩrĩa ũkoretwo tũrĩtie nĩkĩo tũracokia na anja yakĩo. Na ũririkane ngwĩraga kĩũria gĩaku kĩhotaga gũteithia andũ aingĩ tondũ gĩgũcokeria andũ aingĩ anja. So Dr. Maru, twĩna kĩũria tũrerwo atĩrĩrĩ, any diet recommendation for repairs of cartridges? Oh, okay. Balanced diet nĩguo tuga nĩ enough harĩ nutrition ya cartilage. Cartilage ĩyo auga repairs cartilage. Cartilage nĩ lining ya joint ĩrĩa tũtaga tũmĩte thinokio ĩrĩa ĩhumbĩrĩte ihĩndĩ. Na ĩyo lining ĩthondekagwo nĩ proteins na nginya balanced diet. Koguo hatirĩ atĩ special diet ũngĩkĩra ũngĩrĩa atĩ nĩgetha rĩu ĩ-repair. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, indo cina omega 3 ta ici fish products nĩ ikoragwo na higher level omega 3, na ici ingĩ he ingĩ ciĩtagwo chondroitin iria ciĩtagwo ikoragwo irĩ supplements. Icio nĩ supplements na ciũkaga irĩ tablets. Icio nĩ iteithagia kuongerera regeneration. Okay, koguo nĩ njigua mũkĩgweta calcium mũno harĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Rĩu calcium nĩ ihĩndĩ thĩinĩ, no ti joint-inĩ. Rĩu hena joint na hena ihĩndĩ. Na hena ihĩndĩ. Ĩĩ, rĩu nĩguo kĩra mũndũ anyue thubu. Thubu ũthiaga nĩ calcium ĩgũthiĩ kũingĩra harĩ ihĩndĩ-inĩ, magĩe na mahĩndĩ mena hinya. No rĩu joint nĩ different. Kwenda Tondũ joint ĩna kĩ-joint. thinũkia, ĩna chondroit, ici powder icio ciĩtagwo glucosamine. Icio nĩcio rĩu ciendaga. Na icio ciũkaga supplements. Omega supplements-inĩ. Yes. No supplements ici githĩ to mũhaka at least wandĩkĩre mũndũ. Ĩ, no rĩu wone ndagĩtarĩ tuone kana thĩna nĩ kwaga nĩcio icokete na thĩ. Thimaga nginya vitamin D. Rĩu weka test icio ciothe ũkamenya kana ũyũ nĩ egũteithĩka na supplements, kana nĩ egũteithĩka na kana nĩ arthritis, nĩgetha rĩu ũkĩmũhe ndawa cia arthritis. Okay. Asanti. Haya, ĩ tũnyamũ tũrĩa tũkũraga makinya-inĩ mũndũ akinya akaigua ruo ũria ndagĩtarĩ nĩ tũtũĩ. Ona ũtuĩka nĩ tũkũrorete no hatirĩ hathara gũcokera kĩũria gĩaku. Ĩ, nĩ tũkũgwete tũkauga ĩtagwo calcaneal spur, na yonekaga harĩ ihĩndĩ-inĩ, no mũrimũ ũguo mwene wĩtagwo plantar fasciitis. Ũcio nĩguo mũrimũ. Nĩguo. Yes. Koguo rĩu tũhĩndĩ tũu na nĩ ũtarĩirie. Ĩ, success rate ya kũruta kahĩndĩ kau ĩkoragwo outcome ĩkoragwo ĩ low. Nĩkĩo tũtiĩkaga operation kũruta kahĩndĩ kau. Koguo andũ aingĩ mokaga na kĩndũ kĩngĩ maragia ũhoro wa mauga kahĩndĩ gaka nĩko kararehe thĩna. Reke tũtikarore kahĩndĩ, tũrore measures iria ũngĩhota gwĩka nĩgetha rĩu ũnyihie ruo rũu rwa ihĩndĩ hau. Na tugire ũndũ wa mbere nĩ gwĩkĩra insoles iria soft, ciĩtagwo soft silicone gel insoles, gwĩkĩra iratũ appropriate na gũcenjia profession. Ĩ, ũkanyihia ũritũ Wa kuma harĩa harĩa ndira-inĩ, ndũkarũgame ihinda inene na ndũgathiĩ kũndũ kũraihu ũtarĩ na iratũ iria ciagĩrĩire. Okay. Haya, sasa Wambo, how many types of joint diseases do we have? Ĩyo githĩ ti topic ng'ima? Ĩyo nĩ topic ng'ima. Ehe. Koguo ĩyo nĩ tũrĩcokia hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ mathĩna ma joints nĩ maingĩ na ciũria twĩna nyingĩ na no tũrĩkũrĩria. Haya, ruo rwa njohero kũgũrũ-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũremwo nĩ gũthiĩ ndagĩtarĩ, na thĩna ũyũ rĩ, ndathĩnjwo, oh, wambĩrĩirie ndathĩnjwo nda, nĩ thĩna ũrĩkũ hihi? Turoa harĩ njohero-inĩ tugaga Kũgũrũ-inĩ. Ngwĩciria arauga haha hip-inĩ. Ah, hip joint harĩa ihĩndĩ rĩa kĩero rĩnyitanaga na ihĩndĩ rĩa pelvis. Ĩyo nĩ hip joint, na kaingĩ rĩngĩ nĩ inyitagwo nĩ arthritis, koguo no ĩkorwo ĩrĩ arthritis, no makĩria no hakorwo arĩ thĩna ũrauma mũgongo, ũgaikũrũka hau joint-inĩ, ũrĩa twĩtaga sciatica. Koguo rĩu ũcio no wonie ndagĩtarĩ nĩgetha rĩu eke examination, one kana thĩna ũcio ũrauma mũgongo kana ũrauma hau hip joint-inĩ. Okay. Kufura magoti na ni uchungu sana, ni ugonjwa gani? Ũcio no ĩkorwo ĩrĩ arthritis. Tũkwarĩtie ũhoro ũcio, tukauga maũndũ marĩa matũmaga iru rĩimbe nĩ kũgũthwo. Koguo no nĩ ũkũmenya nĩ wagũthwo tondũ nĩ ũkĩona waimba, kana iru rĩkaimba rĩtarĩ na nguraro. Ĩyo nĩ no yũke harĩ arthritis kana nginya gout. Okay. Yes. Wambo, sasa ndĩrendirwo atĩ ndĩna mũrimũ wa heho, ũcio nĩ ũrĩkũ? Mũrimũ wa heho nĩ arthritis. Nĩguo wĩtagwo ĩno tugaga Northern Kikuyu na Southern Kikuyu, rũĩ rwa Cania. Acio a kwambata ũguo mawĩtaga mũrimũ wa heho. Ĩ tondũ ũkoragwo associated atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho nĩo maiguaga ruo. No na gũkũ Southern Kikuyu na kuma Ruchani gũcoka na gũkũ Kiambu, mawĩtaga mũrimũ wa thegetha, nĩ ũndũ wa mahĩndĩ gũthegethana. Koguo icio marĩtwa macio mothe nĩ marĩtwa ma mũrimũ wa arthritis. Good. Wambo, sasa magoti yangu huwa na uchungu sana nikitembea, mguu huchoka na nashindwa kutembea. Niulizie daktari ni shida gani hiyo? From Mary Moai. Thank you, Mary. Ĩ rĩu ũcio ĩdepend na age of the patient, tondũ rĩu akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ wa mĩaka ĩno mĩnini, thĩna gũkorwo rĩngĩ ũguo ngugĩte kĩndũ gĩtagwo meniscus, kĩndũ gĩtagwo ligaments icio no cigĩe na injury. No akorwo nĩ mĩaka ĩyo ya kuma 50 kwambata, no ĩkorwo ĩrĩ arthritis, koguo ĩyo ĩkwenda rĩu assessment. Haya, makinya makwa mena ruo muno na mendaga ndinde ndũgamĩte. What can it be? So harĩa thĩna wa harĩa ndira-inĩ, ũcio again twĩtaga plantar fasciitis. Ũcio nĩguo tũkwarĩrĩria ũhoro waguo. Okay. Gwĩciria nĩ topic ĩrorio mũno, nĩ tũrĩbatara tũmĩrore. Plantar fasciitis. Wambo, sasa asubuhi kukanyaga chini ni shida. Ni nini hiyo? Thĩna no ũcio ũcio. Oh, plantar fasciitis. Ĩĩ, ũgokĩra tondũ harĩa nĩ ũndũ wa gũkoma, inflammation ĩgoka harĩa ndira-inĩ. Akinya thĩ ũguo karemwo nĩ gũkinya wega. No anjia gũkinyithia ũguo, ruo rũu rũkahũtha. Kwa plantar fasciitis. Okay. Gũcinana makinya na kũigua ruo makinya no kũrehe mũrimũ wa mahĩndĩ? Edwin kuma kũrĩgwo mwena wa Kĩanyaga. Ĩĩ, gũcina, kũigua kũheahea kũrĩa makinya-inĩ no ĩkorwo ĩrĩ thĩna wa mũgongo, tondũ nerve ĩno nene ĩtagwo sciatic nerve yumaga mũgongo ĩgathiĩ nginya harĩa ndira-inĩ. Koguo nĩ ĩtũmaga andũ makaga kũganda na kũheahea, koguo no ĩkorwo ĩrĩ sciatica. No ona kũrĩ na mũrimũ ũcio wa sciatica, no hakorwo na mũrimũ wa plantar fasciitis, tondũ ũcio nĩ common mũno nĩ ũndũ wa lifestyle, nĩ ũndũ wa kũhang'a. Okay. Wambo, aha. Kama aha, kama uko na kakidonda or a bump kwa magoti, what can you do? Rĩu kĩronda, no kĩronda nĩ depend kĩronda gĩoka nĩ kĩĩ, nĩ kana nĩ infection, kana nĩ kĩronda kĩraruta mahira, kana nĩ kĩronda gĩtheru. Koguo nĩ akorwo na causes cia ironda, na icio rĩu no itikĩre assessment nĩgetha rĩu ũmenye nĩ kĩronda kĩa mũthemba ũrĩkũ. Haya, na tuna kĩũria kĩngĩ. Wambo, please niulizie nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩna SLE ironda ciage kũhona na ihenya, ititigaga kuma maĩ mahana yellow? Yes, reke twambe tuge SLE nĩ kĩ. SLE nĩ mũrimũ ũnyitaga ũrĩa tukaga autoimmune disease. Nĩ rĩtwa rĩnene rĩtagwo systemic lupus erythematosus, nĩ rĩtwa rĩritũ, no rĩramean gũkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũrarũa na cells ciaku. Nĩguo ĩtagwo autoimmune disease. Thigari ciaku iria igitagĩra mwĩrĩ irarũa na iria ingĩ cigitagĩra mwĩrĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo nĩ mũrimũ, sometimes nĩ genetic, na nĩ ũnyihagia immunity ya mũndũ o ũrĩa marathiĩ magĩkũraga. Na kũnyihia immunity kũramean akorwo nĩ kamũrimũ kanini gegũkũnyita ta pneumonia nĩ kũmũhota, kana nginya kĩronda no gĩikare ihinda inene gĩtakũhona, tondũ immunity yake nĩ ĩcokete thĩ. Na rĩngĩ secondly, mũrimũ ũcio ũthondekagwo na ndawa ta steroids, na icio steroids icio cithondekaga onacio nĩ inyihagia immunity ya mũndũ. Koguo rĩu ũkona rĩngĩ kĩronda gĩgaikara ihinda inene gĩtakũhona. Gĩtekũhona. Okay. Aya, hi daktari, I'm 21 years na kila time nikikaa place kuna baridi. My right knee inaniumanga, but there was a time nilikuwa na shida ya nerves on the right side. Yeah, heho nĩ ĩrehaga mũrimũ wa, I mean, nĩ ĩrehaga ruo mahĩndĩ-inĩ na nginya joint-inĩ, tondũ nerve ikoragwo irĩ sensitive kũrĩ temperature. Koguo andũ ta acio tũmeraga mathiĩ kũndũ kũu kwĩna heho ta kũrĩ Nyandarua, magekĩra akorwo nĩ leg warmers, magekĩra leg warmers, na arĩa mekũhota gwĩkĩra trouser magekĩra trouser. Okay. Wambo, ask the doctor about warts and especially when they occur on the foot. Shida ni gani? Warts nĩ kid common, nĩ itũmaga harĩa ũguo, ta rĩu harĩa ngothi ya ĩkinya nĩ tondũ ĩkoragwo ĩhana ta gĩũtũ, na gĩũtũ kĩrĩa kũrĩa ũguo cia Naivasha. Rĩu ĩgakorwo nĩ hakagĩa na ngothi nyũmũ, no ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ infection. Ĩno ti ta gĩũtũ, ĩno nĩ infection, nĩkĩo ĩtagwo warts. Na ĩthondekagwo na treatment, nĩ ĩrĩ treatment yayo cia kũruta warts, na rĩmwe nĩ ciendaga gwĩkwo nginya surgery, kana rĩmwe ikahũthĩra kĩndũ gĩtwĩrwo cryotherapy ya gũcina, igacinwo na cuka igathi. Okay. Wambo sasa na daktari, mimi naumangwa na mifupa ya bega, alafu shosho wangu na mama wanaumangwa na mabega pia. It is so painful. Tafadhali ambia daktari atusaidie. Rĩu mabega ndĩracium nĩ haha ciande-inĩ hau haha gĩciri-inĩ, tondũ nĩho maugaga kana haha gatagatĩ ka gĩciri nĩ common mũno, na kaingĩ acio akũrũ akũrũ nĩ arthritis ya mũgongo, tondũ gũtirĩ joint itangĩnyitwo nĩ arthritis, nginya mũgongo. Njĩraga andũ manjũragia arthritis yauma kũ mũgongo. Mũgongo ũkoragwo na joint nyingĩ, no ĩgĩe na arthritis. No aya nini ĩkoragwo rĩngĩ rĩ muscle strain, akorwo rĩngĩ nĩ oire kĩndũ kĩritũ, nyama icio ikegatha, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo muscle spasm, na icio ciendaga rĩu gwĩkwo physiotherapy na ndawa. Nĩ tũrĩ na kĩũria kĩngĩ kĩa mũndũ ũrauga, Wambo sasa na daktari, ask daktari nĩkĩĩ gĩtũmaga harwo ndanyua iria fresh rĩa ng'ombe. Ũyũ reke twambe, okay, but the arthritis, eh? Aya, Wambo sasa na daktari, ask daktari nĩkĩ gĩtũmaga harwo ndanyua iria fresh rĩa ng'ombe, na thikũ ici ingĩ kinya ndanyua cai wa iria rĩa ng'ombe ndanerwo no nyitwo nĩ arthritis na nĩ ndagĩtarĩ nĩma. Anerwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Yes. Hatirĩ connection ya iria na arthritis, gũtirĩ kĩũ ndagĩtarĩ ndindaigua connection ya hau, no kũgĩa na icio cia gũkorwo rĩngĩ mwena wa kũgĩa na indo ta kuga nĩ araharwo anyua iria, rĩmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo lactose intolerance. Koguo ĩyo nĩ chapter mwanya, ti ũhoro ũkoniĩ mahĩndĩ. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Asante. Evening Wambo, naitwa Joseph from Eldoret. Naumwa na magoti nikitembea na mguu, huenda ikawa na gout ama ni ugonjwa gani? Gout, rĩu nĩ lifestyle, rĩu no tũrorire lifestyle yake. No ĩkorwo ĩrĩ gout, especially angĩkorwo nĩ endete gwĩcokeria ngatho na arabu akorwo nĩ endete red meat, no ĩkorwo ĩrĩ gout. Na gũcokeria ngatho nĩ kũnyua njohi. Nĩ kũnyua njohi. Ndona Dr. Maru nĩ ũthiaga harĩ athuri. Ruga ĩyo no mũhaka ũmĩoete harĩ Rĩu athuri. Maũndũ macio mothe menyaga tondũ nĩo merehaga. Makauga he rĩu niĩ ndĩ na kabucheri harĩa na nyama ihĩtũkagĩra hau iniũrũ-inĩ rĩake na ndangĩcihutia. Ĩ tondũ nĩ agĩire gout na nĩwe mwene bucheri. Rĩu no nginya Ndangĩreka ũkĩmenye hau ciũrĩre thĩ. Ũngĩteithia andũ. Rĩu nĩkĩo story icio nĩ ndĩcimenyaga biũ. Yes. Ũgaciguaga. Wambo sasa, nimekuwa na pains kwa shoulder joints, especially nikiamka. What could be the problem? Shoulder joint, kana ha ciande, no ikorwo ĩrĩ posture. Na tugire maũndũ maingĩ, especially andũ a middle age, mĩaka ĩno ya gatagatĩ-inĩ kuma 30 nginya 50, nĩ posture, tondũ wĩna maũndũ maingĩ ũreka ũrĩ harĩa desk-inĩ. Angĩ marutaga wĩra kũrĩa bengi, maikaraga position ĩmwe ihinda inene, makagĩa kĩndũ gĩtagwo poor posture, ĩkarehe muscle strain. Koguo nĩ wega kũrora posture. We, posture. Ndaigua. Is inflammation a problem ya magoti same as gout? Please help. Okay, gout no ĩrehwo inflammation nĩ wĩimbo joint-inĩ, na no ĩkorwo ĩrĩ gout, no ĩkorwo ĩrĩ arthritis. Koguo if kana nĩ gout kana nĩ arthritis, ĩpresentaga na inflammation, na ũcio kũrehe inflammation nĩ kũimba, na maĩ macio mokaga tondũ cells cia mwĩrĩ nĩ irageria kũrũa na rĩngĩ cells ingĩ hau joint-inĩ, ikarehe maĩ. Iru rĩkaimba. Haya, hena mũndũ ũretwo Ndũng'ũ kuma Mũrang'a. Ndũng'ũ aroria atĩrĩrĩ, wambũria ndagĩtarĩ kana njohi ya mũratina nĩ njũru na kana no ĩrehe gout. Ndũng'ũ, tiga gwĩtetera, njohi nĩ njohi. Ndagĩtarĩ, mũcokerie. Nĩguo atĩ hau ndangiuma hau onayo ĩĩ, tondũ thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ndĩngeretie kwĩra andũ, njohi yakinya harĩa higo-inĩ no nginya ĩrutwo mwĩrĩ. Ĩtiguo no nginya ĩrutwo mwĩrĩ. Ĩkinya harĩa higo-inĩ na uric acid ĩkorwo ĩrĩ nyingĩ, njohi nĩyo yambaga kũrutwo, uric acid ĩgacokio mwĩrĩ-inĩ. Rĩu ĩgakinya handũ atĩ uric acid kana icio ciĩtagwo uric, reke tũciĩte uric, no nginya rĩu yetherwo handũ ha gũikara mwĩrĩ-inĩ, tondũ yaingĩha mũno nĩ ĩkũrehe thĩna ũngĩ. Rĩu ĩtwaragwo harĩa kĩanda biũ, harĩa kũgũrũ-inĩ, harĩa kĩara kĩrĩa kĩnene kana haha thũng'wa-inĩ, ĩga convert hatuĩka tũ crystals. Tũu nĩtũ tũrehaga ruo rũu rwa gout. Koguo ũngĩnyihia njohi na anyue maĩ maingĩ, hydration nĩ ĩgũteithia kũruta uric acid ĩyo mwĩrĩ-inĩ. Arabu rĩu a stop kũrĩa nyama ĩyo ya red meat, tondũ nĩyo yongagĩrĩra uric acid mwĩrĩ. Koguo ĩyo nĩyo connection ya njohi na gout. Wambũria ndagĩtarĩ, ehe, nĩkĩ gĩtũmaga ndurwo nĩ makinya? Ũrie ndagĩtarĩ plantar fasciitis. Tuga nĩ topic tũgũka ĩyo nĩ nayo. Topic. Koguo weterere oro hau, ĩno tũgũka nayo. Gout no irehwo nĩ cukari? Aca, gout ndĩkonainie na cukari na nini. Okay, haya, ũyũ wanjĩta Rachel, nonga mũndũ ũnjũĩ mũno ũyũ, kana akorwo nĩ mũndũ wanandũmĩra ka Mpesa akamenya rĩtwa rĩakwa rĩu rĩngĩ, akauga atĩrĩrĩ, Rachel, mũndũ ena mũrimũ wa gout rĩ, nĩ aiguaga ruo kũrĩa kũhĩte kana aha ona mwĩrĩ wothe? Mũnene wa stima kuma Thaita Kĩrũgũya. Ngwĩrire mũrimũ ũcio wa gout nĩ wongererekete mũno. Na nĩguo ti mwĩrĩ wothe mũndũ aiguaga ruo. Ndauga gout ĩtwaragwo harĩa haraihu mũno na mwĩrĩ, na ĩkoragwo harĩ kĩara kĩrĩa kĩnene kana kũrĩa ndira-inĩ kana rĩmwe gũkũ ũguo ciara ici cia guoko. Okay. Haya, tukithiĩ na mbere twĩna kĩũria kĩngĩ. Hi daktari, I'm Shanti. Magoti yangu huganda wakati nimeketi, hata nashindwa kusimama. Nasikianga baridi mingi kwa ankles na shoulders. Shida inaweza kuwa gani? 'Cause I'm afraid for I'm just 16 years. Koguo na Gen Z nĩ matwĩroragĩra. Nĩ ũndũ Tene mwega, tũgĩka research ya tabarĩra nĩ twakoraga nĩ andũ kuma 25 years kwambata, no thikũ ici njokete gũcemania nginya na Gen Z, nginya gũikũrũka na twana, ũgakora no maratwĩrorera. Ĩĩ. Mũrimũ ũcio wa kuga nĩ ũraigua kũganda, kaingĩ kĩndũ gĩothe kĩrarehe kũganda ĩkoragwo ĩrĩ nerve, tondũ nerve nĩyo ĩsensaga ũguo ka sense ĩyo, sensation ĩyo ya kũganda. Koguo rĩu ũcio no nĩ wega arorwo kana ena gathĩna ka mũgongo karĩa kangĩtũma magũrũ magande. No heho njugire on its own nĩ ĩtũmaga magũrũ magĩe na sensitivity kana ũkagĩa na ruo na kũganda. Koguo first thing, akorwo aikaraga kũndũ kwĩna heho, nĩ kũ make sure magũrũ make nĩ warm. Asante. Hi, vegetarians nĩ manyitagwo nĩ gout? Kairũ Kĩmani kuma Limuru. Kĩu nĩ kĩũria kĩega actually, tũtikũgwetete hau. Tugire ũhoro wa gout nĩ red meat na tauga njohi. No rĩu harĩ irio ingĩ icũgagĩrĩria gout. One of them nĩ njahĩ. Njahĩ? Njahĩ. Angũ tũciendete. Ĩĩ, rĩmwe ĩĩ, rĩu ũngĩnyita njahĩ na akorwo rĩngĩ ndanyuaga njohi, rĩu njahĩ ikũrehe uric acid ũrĩa red meat ĩngĩrehe. Irio ingĩ cirĩaga nĩ reke tuge legumes icio, akamande angĩ na ndengũ, rĩmwe andũ nĩ citũmaga kona ikongerera gout. Na rĩmwe he nyeni ciĩtagwo spinach. Nĩ ũndũ wa Spinach. oxalic acid. Nĩ ũndũ wa icio uric acid ikongerereka. Koguo mũndũ angĩkorwo na gathĩna kau ũguo, nĩ wega akanyihia icio. Titauga ndaga atige biũ, nĩ acokie thĩ. Alafu thamaki ya iria-inĩ, iria ici citagwo no ciona prawns iria mwendete, ici octopus. Tũciĩtaga thamaki cia goro. Ĩ tondũ ici itirĩagwo kawaida ũguo. Icio irĩagwo, iria ingĩ irĩagwo irĩ ng'ima ũguo oro ũguo, icio nĩ ikoragwo na high uric acid. Koguo no ũkorwo ũrĩ vegetarian, ndũrĩaga nyama, no rĩngĩ rĩu ũcio njahĩ anyihie. Rĩmwe ona mũndũ nĩ arigagwo ekũrĩa kĩ ũtige kĩ. Nutritionist akauga ũũ, marĩgĩtarĩ mũkauga ũũ, rĩu rĩmwe ona mũndũ turĩaga kera mwathani ndaciria na wĩtĩkio rĩu, tondũ ndũmenyaga nĩ kĩ kĩega, tondũ ũngĩrehe nutritionist haha nake angĩtwĩra tũrĩe legumes icio ũratwĩra tũtige, atwĩre tũtigane na nyama. And on the other hand, nake ũngĩ atwĩre atĩrĩrĩ, thamaki nayo anga nĩ ĩgwĩka, so rĩmwe sometimes ndiũĩ medical rĩmwe nĩ ĩritũhagĩra mũndũ. Wambo, ndariri cia mũrimũ wa mahĩndĩ ta arthritis na osteoporosis nĩ irĩkũ? Arthritis nĩ thĩna wa joint, nĩkĩo tũrauga nĩ arthritis, tondũ arthro ĩminaga na kĩratini ĩminaga joint. No osteoporosis nĩ mũrimũ mwanya, ũcio ndũkonainie na joint. Ũcio nĩ mahĩndĩ kũhũtha. Ihĩndĩ rĩo rĩene rĩkahũtha. Ĩrĩa tugaga bone density ĩgacoka thĩ. Ĩũkaga mĩaka ĩyo ya hĩndĩ ya atumia mahinga ũciari kuma 45 kwambata no magĩe na osteoporosis, kana angĩ rĩngĩ maranyua ndawa cia mũthemba fulani, kana rĩngĩ mĩrimũ. Rĩu ũcio mũndũ athiaga agekwo kĩndũ gĩtagwo DEXA scan, ĩkonania osteoporosis ĩkinyĩte ha, ĩkarigitwo kũringana na ũrĩa level yake ĩkinyĩte. No arthritis nĩ mũrimũ wa joint, ti mũrimũ wa mahĩndĩ. Thank you. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũthiĩ na mbere na ciũria. Ĩtĩkĩra tũcokanie hamwe nawe. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno ĩgĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ũigithia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa kana tarĩki 18 wa Dithemba mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa mwonokia witũ Jesu Kristo, tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Mũrata wakwa e muoyo. Wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria, gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na Dr. Maru tũgĩcokia ciũria ciaku ciĩgĩmainie na mĩrimũ ya mahĩndĩ oro ũndũ ũmwe na marũngo. Hai Wambu na daktari, niko na uvimbe kwenye mguu wa kushoto na huwa inapotelea. What can I do? Wĩimbo nĩkĩ no ĩkorwo ĩrĩ arthritis, no ĩkorwo ĩrĩ injury kana infection, kaũndũ kangĩ tũtakũgwetete. Rĩmwe kũgũrũ nĩ kũimbaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo cellulitis, kana ũkagĩa na bacteria ĩkaingĩra thĩ wa ngothi ĩkaimbia kũgũrũ, na rĩmwe no ĩimbie nginya haha ikere-inĩ, mũndũ ecirie na DVT. No wahũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo Doppler ĩkonania nĩ infection. Icio ithondekagwo na antibiotics. Okay, Wambo, sasa hip yakwa rĩ, ĩmwe rĩ, ĩrĩanaga mũno ngomete na ndarũgama ĩgatiga, nĩkĩ kĩũru nayo? Rĩu ĩkorwo ĩrĩ arthritis nĩ common, tondũ rĩmwe akoma, mũndũ akoma na mwena, hip joint ĩyo nĩ ũkaga ĩgatuĩka ĩkaingĩrana, ĩkagĩa na ruo harĩa joint thĩinĩ. Ĩyo yendaga kũhũrwo mbica, kũhũrwo X-ray, one kana no ĩkorwo ĩrĩ arthritis of the hip. Okay, Wambo na daktari mũrĩega, mũndũ angĩkorwo na sciatic nerves no kinya aturwo nĩ mũgongo? Watching from Makueni. Kĩũria kĩũria kĩega. To nginya ũturwo nĩ mũgongo. He angĩ mokaga makauga, "Ndĩrahĩahĩa kũrĩa kũgũrũ, ngakanda kũgũrũ guothe." Ũkamũria, "Nĩ ũturagwo nĩ mũgongo?" Aca. Tondũ rĩmwe nerve ĩkoragwo ĩgĩthĩnia hau mũgongo, no ndĩkũruta ruo hau mũgongo, ĩgatwara mũgongo kũrĩa harĩa kĩanda. Nĩ tugaga referred pain. Rĩu acio nĩo tugaga referred pain, tondũ thĩna wĩ hau mũgongo, no ruo rũraiguĩka harĩa nerve ĩthiaga, na nĩyo ĩtagwo sciatica. Okay, Wambũrie ndagĩtarĩ kana DVT nĩ gout, na kana nĩ kĩndũ kĩmwe na gout. Aca. DVT minaga deep venous thrombosis. Ũcio nĩ mũrimũ ũhutagia mĩkiha ĩrĩa ĩkuĩte thakame, na specifically veins. Koguo mĩkiha ĩrĩa ĩkuaga thakame ĩtagwo arteries na veins. Arteries nĩ iria itwaraga thakame kuma ngoro ĩgatwara mwĩrĩ-inĩ. Veins cirutaga thakame kuma mwĩrĩ igacokia ngoro. Rĩu harĩa igĩcokia ngoro, harĩa ikere-inĩ, rĩmwe no thakame no ĩkenyitane, ĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo DVT, na nĩ ũgwati, tondũ DVT ĩngiuma hau ĩingĩre haha mahũri-inĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo pulmonary embolus kana PE, na nĩ very serious condition, no ĩkorwo ĩ hatĩka-inĩ. Koguo ĩyo nĩ mũrimũ wa mwena wa thakame, no gout nĩ joint-inĩ, ndĩhutanĩtie na thakame ona hanini. Aya, can eating eggs daily cause increase of uric acid in the blood? Shabiki waũria ndagĩtarĩ, thank you. Aca, matumbĩ matikonainie na uric acid. Matirĩ mona uric acid, tondũ pyrimidines na purines ciumaga nyama-inĩ, na ici tũkũgwetete. Okay. Hello Wambo, if one takes a lot of tea instead of plain water, will it work the same? Kĩũria namba 40. Rĩu tuge kĩu nĩ area ĩngĩ, ti area ya mahĩndĩ. No maĩ ona cai wa kinyanda ũthiaga ũkagayanio, ũkarutwo maĩ, na nginya chemical icio ingĩ ikeherio. Koguo ĩyo ndikuona hena difference. Hatirĩ ũhoro. Reke tũ discuss hanini ũhoro wa plantar fasciitis, tondũ nĩ kĩndũ tũkũragio mũno, na ngwĩciria ciũria iria tũkoretwo twĩ nacio kũringana na ũrĩa ũkoretwo tũthomithĩtie ciakinya hau ũguo, but nĩ twa notice ũhoro wĩgiĩ plantar fasciitis nĩ kĩndũ kĩrorio. Reke tũmĩtarĩrie hanini. Rĩu plantar fasciitis, twambe tuge rĩtwa rĩu nĩ ndiũra rĩngĩrĩte na gĩkũyũ, no nĩ he nyama harĩa kĩanda thĩ wa ndira, ĩrĩa ĩigaga ndira, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo foot arch. Rĩu kũgũrũ kwa mũndũ gũtikoragwo kũrĩ flat, gũkoragwo kwĩyũmbĩte ũguo. Nyama ĩrĩa ĩtiraga hau ũguo, arch ĩyo, ĩtagwo plantar fascia. Na rĩu plantar fascia ĩkoragwo ĩnyitĩte ihĩndĩ rĩa ndira, na ĩkanyita ihĩndĩ haha mbere haha thĩ ya rũnyarĩrĩ. Rĩmwe nĩ ĩũkaga na kĩndũ gĩtagwo inflammation harĩa ndira-inĩ, ĩga cause inflammation nĩ ũndũ wĩtagwo fasciitis. Fasciitis ĩmina inflammation. Na andũ aingĩ moragia ũhoro wa kahĩndĩ gaka gakoragwo wahũrwo mbica ũkona hena calcaneal spur, nĩko gokaga mbere ya plantar fasciitis, kana fasciitis nĩ yũkaga mbere ya kahĩndĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya mũthuri ũrĩa wĩkĩtwo. Nĩ tũrĩa tũratũranagia atĩ ngũkũ na itumbĩ nĩkĩo gĩokire mbere. Tũtũraga tũthiũrũrũkaga ũguo. Ũguo nĩguo ona harĩa hakoragwo, tukauga ti ĩno na ti ĩno ciokire hamwe. Koguo nĩ tũĩ causes cia plantar fasciitis nĩ njugire nĩ ithatũ. Ya mbere nĩ tugire nĩ gwĩkĩra kĩratũ gĩtagĩrĩire, inappropriate shoe wear, iratũ itarĩ na ndira, na iratũ itarĩ na padding. Padding nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩkuoya ũritũ ũcio waku, nĩ ta shock absorber. Na nĩkĩo tugaga rubber shoes are better, tondũ rubber nĩ kuoya shock absorber harĩ mũrimũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ profession ĩno ya kũrũgama ihinda inene kana gũthiĩ ihinda inene. Ta rĩu nĩ tũnyitaga nginya aya jeshi marching, ũguo andũ a mbirarũ, nĩ ũndũ wa kũmarch mũno, akagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo plantar fasciitis. Ũndũ wa gatatũ nĩ sudden weight gain, tikũgwetete ũguo, kuongerera ũritũ na O ihenya. Rĩmwe. Na kaingĩ ũcio tuonaga rĩngĩ during pregnancy, tondũ nĩ tũĩ pregnancy nĩ andũ mekuongerera nginya kĩndũ ta 12 kilos. Mwĩrĩ ndire ndĩmenyerete gũkua ũritũ ta ũcio. Rĩu harĩa akagĩa na plantar fasciitis. No ĩyo luckily yũkaga ĩgathira ũrĩa ũritũ ũrathiĩ ũgĩkehera. Rĩu tukauga treatment ya plantar fasciitis, tugire nĩ ũndũ wa mbere nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha tũkĩhũre mbica kana echo examination. Mwagĩa na diagnosis, Wa mbere nĩ gwĩkĩra silicone gel insoles, tũrĩa twĩkagĩrwo kũrĩa thĩinĩ ya kĩratũ, na tũkoragwo na tũhana silicone, tukoya tuka absorb ũritũ ũcio. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũcenjia profession kana kũnyihia mahinda macio ma kũrũgama kana gũthiĩ ihinda inene, na akorwo thĩna nĩ weight, sudden weight gain, kũnyihia ũritũ teithagia mũno. Andũ makahota gũkorwo makĩnyihia ũritũ. Ũritũ. Haya, but rĩu kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩ rĩrĩ, kũ defend mũthikĩrĩria kana mwĩroreri, mũborithi ũyũ rĩ, egũtũra borithi, nĩ marũa mũkũmwandĩkĩra cenjio wĩra? Ĩ mũndũ wa supermarket rĩ, hihi ta rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ supermarket, no atuĩkire cashier kana agĩtuĩke manager, thutha ũcio tũkũmanage atĩa, tondũ no arĩcokerera wĩra ũrĩa? Yes, ũguo nĩguo twĩkaga. Ona profession takũgwetete nĩ teaching ĩno ya arutani. Ona itũ ya media. Na rĩu nona rĩu na inyuĩ kũrũgama ihinda inene. Rĩu mwarimũ ũraingĩra kĩrathi akiuma atinde arũgamĩte, tũmandĩkagĩra irũa magetĩkĩrio gũthomithia maikarĩte thĩ. Aka take break agaikara thĩ, tondũ tene arutani matietĩkĩrĩtio gũthomithia maikarĩte thĩ, marũgamaga ihinda the whole day. Ũcio ũngĩ nakoya supermarket, magatwarwo station ĩrĩa ĩtaramĩndi kũrũgama ihinda inene, no ta mũgongo ũrĩa acio mena thĩna wa mũgongo. Akorwo nĩ mũborithi, macenjagĩrio makaheo a different role, reassignment of roles nĩguo tuga, akaheo role ĩgũteithanĩria, arabu tũkarigita, tũkamũhe insoles nĩgetha rĩu ruo rũhũthe. Okay, haya, ũhoro wĩgiĩ flat foot. Flat foot. Nĩ kĩndũ kĩngĩtũragio mũno, Dr. Maru. Rĩu actually nĩ wekega nĩ kũrĩa kĩũria kĩu gĩkoragwo kĩnyitanĩte na plantar fasciitis. Gũtuĩka andũ arĩa makoragwo marĩ flat foot makoragwo mena risk nene kũrwara mũrimũ wa plantar fasciitis gũkĩra andũ arĩa matarĩ flat foot, tondũ arĩa marĩ flat foot, nyama ĩyo ĩkoragwo ĩgathĩte, ĩkagĩa na contact na ground, makagĩa na ruo. Koguo flat foot tũmĩtaga na kĩũndagĩtarĩ pes planus. Kũigua andũ makĩandĩka, ũkona yandĩkĩtwo pes planus, ĩramini kũgũrũ nĩ flat. Acio tũrekomendaga mekĩre kĩratũ kĩna at least an inch heel nĩgetha kũu gũtigatuĩke kũrĩ flat, arabu makaheo insoles, special insoles ciĩtagwo medial arch support, iria cikagĩra kũrĩa thĩinĩ igathondeka arch ya kũgũrũ, na nĩteithagia kũnyihia ruo. Na mendaga akorwo nĩ ciana kana tũ tũnini kana flat foot, ũkanjia treatment karĩ kanini nĩgetha mahĩndĩ makwa ũrĩa marakũra makeyũmba kũringana na insoles icio. Koguo nĩ wega ũngĩona kana gakorwo onakorwo nĩ 1 year kanjia gũtembea ũguo, 2 years, kaingĩ mokaga 3 years, ũkauga mwana ũyũ ndĩrona kũgũrũ gwake kũrĩ flat. Waikia ritho ũguo ũkona andũ aingĩ maiumaga mũtu-inĩ, waikia ritho ũkona nyina nake Nĩ arĩ na flat flat foot, foot, no we ndagĩire chance ya kũrigitwo arĩ mũnyinyi. Rĩu tũkanjia treatment nĩgetha rĩu kana gakũra na ihĩndĩ gakagĩa na kĩrĩa gĩtagwo foot arch, ĩrĩa tondũ mahĩndĩ make nĩ malleable, megũkũra njĩra yagĩrĩire. Okay, thĩna ũngĩ njiguaga atumia makĩnjĩra rĩ, nĩ atumia arĩa curvy haha ũguo thĩinĩ wa hips-inĩ. Ithuĩ tũkĩrora tuonaga nĩ advantage ya kũgĩa hips na kana hihi ta rĩngĩ gũkorwo na thutha mũnene kana gũkorwo hihi ta rĩngĩ wĩ mũtungu kuma waist gũikũrũka, but atumia acio nĩ ũkoraga magĩ complain mũno haha ũguo thĩ, mekũ complain ti hip joint hasa, but haha harĩa weight ya hips ĩthirĩire na mũgongo na harĩa ũguo thĩinĩ wa pelvis-inĩ hau. Naho atĩa, Dr. Maru, ili hali shape icio nĩcio tũragĩetha, but macokaga mũno gũ complain gũka nĩ ũhoro wa mahĩndĩ? Ĩĩ, ndagĩka ingĩ ndĩkoragwo ĩrĩ thĩna wa mahĩndĩ, tondũ njĩraga andũ hips nĩ genetic, nĩ mwĩrĩ waku nĩ controlagwo nĩ genes. Ĩ ũrĩa mwĩrĩ ũkwĩyũmba, ũraihu, ũkuhĩ, wariĩ, macio mothe nĩ genes. No tũingĩra harĩa he mahĩndĩ, mahĩndĩ makoragwo makuhanĩrĩirie mũno, makoragwo mahanaine. Kĩrĩa gĩcenjagia nĩ nyama iria ihumbĩrĩte mahĩndĩ macio, nĩ tũrario ndeto icio, na maguta marĩa mahumbĩrĩte nyama icio, macio no macenjagia. Koguo kana nĩ curvy kana nĩ kĩ, mahĩndĩ no marĩa. In fact, na nĩkĩo Ithuothe tũkoragwo tũhanaine hips? Mahĩndĩ. Mahĩndĩ. Koguo mũndũ Ihĩndĩ. wĩna hips nene na mũndũ wĩna hips nini, mahĩndĩ no marĩa? Mahĩndĩ skeleton kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ Koguo rĩu nĩ close nyama cikoragwo ciregete gũikũrũka harĩa habatarĩte. Ndauga nyama na maguta. Na maguta. Kĩrĩa kĩngĩ tũrona mũno nĩ kĩrĩa kĩngĩ andũ monaga nĩ maguta na nyama, no ihĩndĩ no rĩrĩa. Nĩkĩo cuma ĩrĩa twĩkagĩra rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ standard, no ũraihu no ũkuhĩ. Nĩkĩo twĩkagĩra woneka ihĩndĩ rĩ, kana nĩ mũndũ mwariĩ kana ũguo, cuma no ĩrĩa. Koguo ũguo nĩguo nyendaga. Koguo macio icio nĩ genetics. Koguo nĩ gũkorwo ũkuĩte maguta maingĩ hau hip-inĩ, nĩ ĩgũcenjia posture yaku ya mũgongo, nĩ ĩgũcenjia posture yaku ya ngingo na ũrĩa ũkomaga. Koguo rĩu it's about posture, no ti atĩ mahĩndĩ mena thĩna. Okay, and vice versa, tuge ta rĩngĩ nĩ ũgũkora andũ angĩ nao tũmĩtaga inverted, maybe mũndũ aneneha na igũrũ gũkĩra na thĩ. Ĩĩ, ũguo again no nguga nĩ genes. Ndakwĩrire mũrimũ ũrĩa tu ũrĩa tukaga tukaga in different sizes and shapes. Ndakwĩrire ũngĩ spread ũguo moko, ũcio nĩguo ũraihu waku kuma mũico wa kara gaka nginya haha. Oh, Mũico wa hau kara hau gaka ndũrĩ gaka wanjĩra Dr. gatagatĩ. Maru. Harĩa wanjĩrĩte nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ ingĩũkĩra nĩ rũcinĩ ndĩ mũraihu gũkĩra ũtukũ. Nĩ Rĩmwe mũndũ ongagĩrĩra, ĩĩ, Nĩ mũndũ e mũraihu, kau difference nĩko nĩ nini. wanjĩrĩte. Rũcinĩ, ĩĩ. Nĩ rũcinĩ nĩguo ndĩ mũraihu gũkĩra ũtukũ. Gũkĩra ũtukũ, yes. Aha, na rĩrĩ kangĩ ũrĩ wanjĩra na batiĩ kũgeria iratũ afternoon. Tondũ Hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩyo nĩguo magũrũ makoragwo marĩ mariĩ, ĩĩ. Makoragwo marĩ mariĩ. Tondũ So wa ĩyo nĩyo- gravity, ĩkagucia maĩ magũrũ-inĩ. Rĩu no ũkĩre rũcinĩ wakora magũrũ aku nĩ kũnini, ũngĩthiĩ ũgũre kĩratũ rĩu rũcinĩ, Rũcinĩ. ũkore hwaĩ-inĩ ndũngĩhota gwĩkĩra. Macio ũcio nĩguo thĩna. So tũbatiĩ kũgũra kĩratũ hwaĩ-inĩ rĩrĩa magũrũ me mariĩ. Ceracerete ũguo tondũ ĩyo nĩyo shape ĩrĩa yagĩrĩire. Na ingĩkorwo nĩ niĩ heanaga recommendation, ingiuga ũgũre wĩkĩre kĩratũ kana ũgũre kĩratũ thinacara cia hwaĩ-inĩ, ĩri time ĩyo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa gũceracera rĩmwe maĩ nĩ macokaga thĩ, ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo gravity, nĩ ũndũ wa gravity. No na macio merĩ nĩmo ũnjĩrĩte na kũraiha nĩ mũndũ rĩu gaka ndũrĩ wanjĩra. Ũraihu Rĩu ũguo moko wanjĩria maigana kĩarĩ. nĩguo ndĩ mũraihu. Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire atĩ warũgama ciara ciaku ihĩtũke maru. Ĩĩ. Ndarũgama ciara ciakwa Ũngĩrũgama itikahĩtũke maru. No ũrũgame. Ndũgame, that's Rũgama. okay. Kĩndũgame. Ĩĩ, kĩndũgame. Ĩĩ, ũrũgamĩte ũguo wakora guoko gwaku Ndũgame. ũkĩrĩte iru, ĩyo nĩ deformity. Na nĩkĩo Moko makwa matigakorwo makĩrĩte iru na makĩrĩte harĩa. mekũraihu. Mekũraihu, ĩĩ. Rĩu Mekũraihu. ũkuga rĩngĩ mũndũ angĩkorwo na thĩna wa spine, akorwo spine yake nĩ nguhĩ, body ũguo kuga body ĩkorwo ĩrĩ nguhĩ, no ũkore moko make marahutia iru. Ona ndũkĩreke kĩũria kĩa flat foot gĩgĩũke tondũ tũtingĩakĩmenya ũguo atĩ so mũndũ arũgamĩte ũguo, mwĩroreri, moko maitũ matibatiĩ gũkorwo makĩrĩte maru. Ona matiagĩrĩirwo nĩ kũhutia iru. Na nĩ kũrĩ andũ mahutagia. Ĩĩ, he mũrimũ ũcio wĩtagwo Marfan syndrome. Na noyo dwarfism. Aca, aca, dwarfism no makuhĩrĩria hau tondũ rĩngĩ nao skeleton yao nĩ nguhĩ na nĩ ũkuona nĩ makuhagĩrĩria hau, no Marfan ĩ ngurubu-inĩ icio cia deformity iria mũndũ aciaragwo nacio cia ciĩga. Okay. Yes. Aya, na he kangĩ wanjĩra, watwĩra atĩa, moko matigakĩrĩ haha. Makũrũ matigakĩra, ndauga ũraihu wa mũndũ ũthimagwo kuma kĩara gĩa gatagatĩ nginya kĩara gĩkĩ kĩngĩ, ũcio nĩguo ũraihu waku. Ũcio nĩguo ũraihu. And then rĩu moko matigakĩrĩre hau gũkĩenda, so twarũgama ũguo nĩguo tũbatarĩte gwĩthima. Good. He kaũndũ kangĩ ndathomire na ngiuga nĩ ngũka gũkũria, ka bone test. Ngĩona nĩgetha hihi ta rĩngĩ atĩ anga mwana arorwo something to do with maũndũ tu matiganĩte, kendigatambũrũkie mũno, arekwo bone test ya the right hand nĩgetha arorwo kana nĩ akũrĩte to the right ũrĩa kwagĩrĩire, mahĩndĩ make na mwĩrĩ na kĩ, and then nĩgetha nginya ma estimate akaraiha haha hangĩ, akanora haha hangĩ. Estimation, I didn't know there is a bone test, and again ndingĩ expect ĩkorwo atĩ nĩ x-ray as simple, na ningĩ why specifically the right hand? Aya, rĩu mahĩndĩ ma mũndũ rĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo growth plate. Growth plate nĩ harĩa ihĩndĩ mwana arĩ mũnini, hau nĩho ihĩndĩ rĩkũragĩra. O ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga, ihĩndĩ rĩu hau growth plate ĩthiaga ĩkĩraihaga, na nĩkĩo rĩu mũndũ agĩaga na ũraihu na wariĩ wa ihĩndĩ. Na harĩ guoko, growth ĩkoragwo haha haha twĩtaga wrist joint kana gathũng'wa ga guoko, hau ũguo nĩho ihĩndĩ rĩkũragĩra. Rĩu ũngĩhũra mbica mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ compare, nĩ ũkũmenya mwana ũcio no roughly mĩaka yake, nĩ ũkũmenya harĩ njĩra ya kũrora mĩaka yake na ũmenye hau hatigarĩte rĩ hena chance ya gũkũra makĩria. Naho akorwo nĩ magũrũ, tũhũraga iru haha nĩho ihĩndĩ rĩkũragĩra. Haha ihĩndĩ rĩa kĩero na ihĩndĩ rĩa harĩa mũthimo, hau nĩho ũraihu umaga. Naguo ũraihu wa moko umaga haha. Ũraihu wa moko. Ĩĩ, rĩu ũrĩa ihĩndĩ rĩrathiĩ rĩgĩkũraga, rĩkũraga haha na haha. So rĩu mũroraga kũraiha moko. Nĩ ũkũrora kana hena chance ya kũraiha makĩria. Kũraiha makĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Ĩĩ, tũrĩre makĩria. Okay, na kuo kũgũrũ mũkũrora iru-inĩ. Iru-inĩ. Oco bado kũraiha. Ũraihu kana nĩ atigĩtie ihinda rĩa gũkũra. Tũtigaga gũkũra harĩ the boys nĩ kuma 17 to 19, harĩ airĩtu nĩ 16 to 18. Airĩtu makinyagia growth plate nĩ nyitaga earlier harĩ airĩtu, koguo ũngĩkinya mĩaka ĩyo, wakinya mĩaka 19 hatirĩ chance ya kũraiha rĩngĩ. Kĩrĩa ũngĩongerera nĩ wariĩ. Ĩĩ, no kuma 19 years matiraihaga rĩngĩ. Tondũ Na nĩkĩ ũngĩrathiĩ rĩmwe njikaraga nyonaga ta ndaraiharaiha, he rĩmwe njikaraga ngona ta ndĩraraiharaihire? In fact, wakũra biũ rĩ, mũndũ acokaga agakuĩha. Ta rĩu cũcũ akinya level ya cũcũ rĩu ũgacoka na thĩ, akora irinda rĩrĩa ũrekagĩra rĩtirahutagia thĩ, rĩu nĩ rĩrahutia thĩ, tondũ nĩ mokaga magakwĩha nĩ ũndũ wa osteoporosis, mahĩndĩ ma mũgongo makanyiha. Kana nĩ nguo kana nĩ iratũ njĩkĩraga ngona ta ndaraiha. Kairatu. Watũthekirie hĩndĩ ĩngĩ gwĩtwĩra atĩ nĩ ũthiaga ũhiki kana evening party ũgatuĩka disappointed to mũirĩtu ũkũmuonete athakarĩte, wacoka ũkona o rĩmwe nĩ akuhĩha. Tũtiaragia, yarĩ topic ya gwĩkĩra mĩkanye ririkana ciarĩ ciũria nyingĩ mũno kũrĩa hĩ gwĩkĩra kĩ kamera na nĩ ũndũ mwega ũguo kwĩmenya, nĩ ũndũ mwega ũkamenya atĩ wakinya ihinda nĩ ũkũruta iratũ icio. Nĩ mũndũ mũkwaragia nake ũramwetha gũkũ thĩ ndũramuona rĩngĩ, no nĩ okay, tugaga as long as nĩ ũĩ mwĩrĩ waku na ũkamenya kwĩmenyerera, ũcio nĩguo tugaga. Rĩu koguo no ũthiĩ party-inĩ wende mũirĩtu tondũ ũkũmwendeire kũraiha na ndũramenya nĩ iratũ, acoka arutwo ũkarigwo nĩ ũrĩkũ. So anyway, Dr. Maru, tũngĩgũkora kũ? Ngoragwo harĩa ũguo Nairobi Spine and Orthopedic Center. Ĩkoragwo harĩa 40 Suits, harĩa gũthiĩ na Kenyatta National Hospital, na nĩ thiaga kũrĩa PCA Kikuyu Hospital mũthenya wa Aramithi rũcinĩ kũrĩa Thogoto. Koguo mũndũ no agũkore kũu Thursday Thogoto Kikuyu na 40 Suits, no agũkore anytime. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, tũgũtigĩra hau ciuma ciũria na anja ya ciũria citiganĩte ciaku cia ũhoro wĩgimaine na mĩrimũ ya marũngo oro ũndũ ũmwe na mahĩndĩ. God bless you, na tũkũririkanie ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ tũkoragwo naguo nĩ kĩrathimo kĩnene, tondũ ndũkũhota gũkorwo ũkĩhoya mũndũ, nĩ ũkũhota kwĩrutĩra wĩra. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ kũrora na kũmenyerera tũmaũndũ twaku, na ona ndũgũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ angĩ. Koguo nĩ wega ũkaririkanaga nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka, na naguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Asante, bye bye. Twakwendithĩria thigũkũ njega, twakwendithĩria thigũkũ njega. Ũkai tũmũgathe Kristo, Mwathani nĩatũrire. Ngai we nĩwe ũtũmaga ngoro yakwa ĩkenerere. Baba njegeka ngoro yakwa ĩkene. Mwendwa ngĩmũhe kiri, maitũ kũmũhe igĩrĩ. Hey, tunashangilia na kuimba ni furaha, tumepata mko Kristo nĩ mũciare, nĩ mũciare Kristo. Jipange ushinde na mbiu sasa, jipange ushinde na mbiu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda, gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno, tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000, nakuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000, na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Haro kawĩkũ waendu ndĩ handũ mũgũnda-inĩ mũirige, ndĩ haha makutano-inĩ ma Mwea Junction, barabara-inĩ nene ya Keno Marua Highway. Reke njũke we. My boy, gũkũ nĩ gwa Suluhu Land Limited, ndagĩka 5 tu kuma makutano ma Mwea Town. Mũgũnda ũyũ rĩ ũtinangĩtio 50 by 100, inayo rĩ nĩ 395 peke yake. Thitima rĩ ĩ iria, maĩ rĩ ĩ marĩa, neighbor rĩ yarĩa kuru rĩ ĩrĩa. Tũhũrĩre thimũ namba 0724 582 582 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Greek Towers, 5th floor. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. President gũthiĩ na mbere gũtetera kĩroto gĩake gĩa gũkũria bũrũri. Umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Ruto na Kalonzo kung'ethanĩra mbere ya kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. Advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. Na Kanja kuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie hĩndĩ ĩno ya mambura. Good, nĩ wega mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. We ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja wa Jamhuri, amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ timu yothe ya mohoro ma Inooro TV. Rĩu tũrorete mambura-inĩ ma Krismasi na mwaka mwerũ. Tũtirĩ na ũru gũkũ tũrĩaga, nĩ twatindia thayũ. Ngwĩhoka nawe harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri nĩ watindia wega. Na rĩu reke ngĩkũmenyithie mohoro marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda magĩethana namo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, nake mwaria na njĩra ya moko etagwo Liz Wangari. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wake wa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakinya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno thĩinĩ wa thĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Turukana hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa andũ a Turukana, President Ruto augĩte thabarĩ ĩyo ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta kũhĩtũkia mũbango wa kũgathĩka kĩgĩna kĩa mwanya kĩa ũkũria. Gathoni wa Njihia nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Kũringana na President William Ruto, gũtirĩ ciugo cia gũkĩrĩra mĩbango yake ya ũthii wa na mbere cikũrũgamia thabarĩ yake ya gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagacĩra. President akiuga mĩbango ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria bũrũri-inĩ rĩu nĩ yambĩirwo mũthingi thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta kũhĩtũkia ũgathĩki wa kĩgĩna kĩa ũkũria. And that is why I have developed a 1.5 trillion program ya kujenga dams katika taifa letu la Kenya. Na mulinisikia katika State of the Nation address nikisema kati ya dams ambazo zitajengwa ni zile ziko hapa Turkana. Hiyo plan ya trilioni 5 tumeanza jana, and by next year we will be halfway. Nyinyi mnanielewa? Wengine wanasema haiwezekani, lakini mimi najua inawezekana. President ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Turkana akiuga mũbango wa wenji wa maguta mwena ũcio nĩ gatagatĩ ga tabarĩra iria igakinyanĩrio mwaka ũkĩte. Na tumesema ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mlinipatia hii. Na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba tunataka kufika December 2026, December next year, malori ianze kutoka hapa kubeba mafuta, kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. Maya mothe President akinyĩrĩirie marekwo nĩguo kũhonokia Kenya aingĩ arĩa maikaraga ũkĩa-inĩ. Mimi nimesema ya kwamba lazima tubadilishe Kenya, and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number 1, lazima tutoe wa Kenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. President Ruto anyitanĩire na atongoria na mũingĩ wa Turkana hĩndĩ ya igongona rĩa kĩũndũire rĩũĩkaine ta Tobong Lore rĩrĩa rĩrehete hamwe mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa rũrĩrĩ rwa Turkana. Rĩrĩ nĩ itĩna rĩa kenda rĩa mambura maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ mathiĩte na mbere na gũthimana icoka cia ũteti na ũrũrũ wa mĩario mbĩtĩka-inĩ ĩrĩa ĩreyũmba ta ya makua na mariũka kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa President mwaka wa 2027. President Ruto agĩtũgĩria ta mũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere nginya nyunjurĩ kwa ang'ethanĩri ake kũrĩa maremetwo gũkũria thengia ya gũthukĩrwo iturwa cia ũtongoria kwa ihinda iraya. Nake Kalonzo Musyoka anyitĩrĩrie atĩ nowe mũtongoria ũrĩa wĩna rekondi ya kwaga gũkuruhanio na ungumania na wĩna kĩoneki kĩrũmu gĩa gũkũria bũrũri ũyũ. Wawerũ wa Nyambura ena ũthathaũri ũyũ. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie mĩeri 19 tu, gĩũthi nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyarĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president na ũrũrũ wa mĩguĩ ya ũteti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrekererio kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa meharĩrĩria ma mbĩtĩka ĩno nĩ ũira wa ũrugarĩ ũrĩa wĩ mbere. Gatagatĩ ka athimani a icoka nĩ President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arĩa manĩrĩire mĩto ya kũrika ihenya-inĩ rĩa gĩturwa gĩa president. Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Nikiwa vice president. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka mingapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? President William Ruto akĩharĩria gũtetera ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, mĩto yake yakĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri ũrĩa atũngĩtio makĩria nĩ thiritũ ĩrĩa ombĩte kuma rĩrĩa thirikari ya ũrũmwe yagĩire mĩhũmũ ya muoyo, ona gũtuĩka kĩoneki gĩake gĩthingithĩtio nĩ kũmumuthũka kwa gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti gĩa kĩrĩma. Ati sababu candidate muliiba kura because ulichapa watu mukapiga bunduki mukachoma is not an indication of how popular William Ruto is in Mount Kenya region. It is not. Na tungoje tufike siku ya uchaguzi, tutawaonyesha amujui. Kalonzo nake arerahĩra kũnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mwĩhoko wa atĩ nĩ akamuonoreria ũtonga wa kura cia kĩrĩma. No kĩoneki gĩa Kalonzo kĩragĩa nduma nĩ ũcindani ũrĩa ahetwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa wĩtĩkĩrĩku wake wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria thutha wa ahũranĩri ake kũhotana iturwa cia MCA mwena wa Gĩthii. Nataka Ruto akanushe kwamba Sino Hydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Sekuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa. And the internet never forgets. Mimi nataka mugoogle tarehe 6 December 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Athathaũri a maũndũ ma ũteti manyitĩrĩire atĩ wagi wa ũrũmwe mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro na ndemano gatagatĩ ka atongoria na arũmĩrĩri ao nĩ kĩũndũ kĩriũkĩtie mwĩhoko wa President William Ruto wa gũtetera gĩturwa gĩake na ũhũthũ mwatũka ũyũ ũrĩ mũng'ethanĩro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kaunti 20 itinahũthĩra ona ndururu mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere mĩeri-inĩ 3 ya mbere ya ũkinyanĩria wa bajeti ya mwaka wa 2025 nginya 2026. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o akĩũria magavana gwĩkĩrĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Kaunti cia Kirinyaga na Murang'a nĩ kaunti imwe iria itũgĩrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kĩgĩna kĩingaingĩ ũthii-inĩ wa na mbere. Riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o ĩhithũrĩtie mĩeri-inĩ 3 ya mbere ya ũkinyanĩria wa bajeti thirikari-inĩ cia kaunti kwambĩrĩria mweri wa 7 nginya wa 9. Kaunti 20 gatagatĩ wa 47 itinagaĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ona ndururu. Kaunti irĩ ciothe irahũthĩrire ciringi birioni 55 thĩinĩ wa mĩeri 3, kĩgĩna kĩngĩ gĩgĩthiĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara kuria ciringi birioni 43.7 irahũthĩkire. Ciringi birioni 7.8 irahũthĩkire kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma o mũthenya ma kĩwabici. Rĩrĩ mĩbango ya ũkũria irahũthĩrire ciringi birioni 3.7 kaunti-inĩ ciothe. Hamwe na kaunti iria ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wega nĩ hamwe na Mandera kũrĩa mirioni 260 irahũthĩkire, Machakos kũrĩa mirioni 250 irahũthĩkire, kaunti ya Kitui kũrĩa mirioni 220 irahũthĩrirwo, na kaunti ya Kirinyaga kũrĩa mirioni 201 irahũthĩkire gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Oho kaunti ya Isiolo ĩrahũthĩrire mirioni 191, nayo kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩrahũthĩra mirioni 181 gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere, na kaunti ya Makueni ĩrahũthĩra mirioni 179. Kwa mũhano, riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti yonanĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrahũthĩrire mirioni 20 mũbango-inĩ wa Murang'a Youth Service ũrĩa ũkũhũthĩra mirioni 119.5 iria ibangĩirwo bajeti-inĩ. Ciringi mirioni 40 irahũthĩkire thaĩrĩra-inĩ ya indo itiganĩte cia ũrĩmi iria iraheanwo nĩ thirikari ya Murang'a, kũrĩa mũbango ũyũ ũngĩkarĩka ũgũkorwo ũhũthĩrĩte mirioni 195. Hĩndĩ o ĩyo mũbango wa ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi ũhũthĩrĩte mirioni 29 kũu kaunti-inĩ ya Murang'a, nuthu ya mbeca iria mũbango ũyũ ũthukĩirwo bajeti-inĩ. Hamwe na ũguo, thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩhũthĩrĩte mirioni 81 mũbango-inĩ wa ũheani wa mbegũ cia mbembe cia kũhanda, rĩrĩ thirikari ya gavana Kang'ata ĩtanyĩte kũhũthĩra mirioni 162 mũbango-inĩ ũyũ. Hĩndĩ o ĩyo, thirikari cia kaunti ironganirie igoti rĩa mũigana wa birioni 13 thĩinĩ wa mĩeri 3, kũrĩa Kiambu ĩronganirie mirioni 920, Murang'a ĩrongania mirioni 210, Nyĩrĩ ĩrongania mirioni 263, Nyandarua ĩrongania mirioni 118 na kaunti ya Kirinyaga ĩrongania ciringi mirioni 139. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti orĩtie thirikari cia kaunti kwĩrutanĩria ũngania-inĩ wa magoti nĩguo ihote gũkinyanĩria matanya hamwe na kũrũgamĩrĩra mĩbango ĩtiganĩte ya kaunti. Hamwe na ũguo, kaunti ithiĩte na mbere kũhũthĩra kĩgĩna kĩingĩ marĩhi-inĩ ma MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, kũrĩa kaunti ciothe irahũthĩrire mirioni 290 thĩinĩ wa mĩeri 3. Kaunti ya Samburu nĩyo ĩtongoretie harĩ marĩhi ma MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, kũrĩa o MCA arainũkia ciringi 105 o mweri. Kaunti ya Nandi nĩyo ĩrũmĩrĩire, kũrĩa o MCA arainũkia ciringi 104 arĩ marĩhi ma gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ. Kaunti ya Tana River ĩrũmĩrĩire na ciringi 99,000 harĩ o MCA o mweri arĩ marĩhi ma gũikara thĩ. Kaunti ingĩ iria irĩ na marĩhi ma igũrũ kũrĩ MCAs nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ nĩ hamwe na Bungoma, Kisumu na Marsabit. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ erĩire akenya atĩ bũrũri nĩ mũrangĩre ũrĩa kwagĩrĩire kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ na matigũbatara kwĩhũga rĩrĩa maragena ituri itiganĩte ũkũngũĩri-inĩ wao. Kanja ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma makurutu 5,000 thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no ahithũrĩtie atĩ gĩkundi kĩa maabitha arĩa marĩhũraga faĩni a Kenya thutha wao kuna mawatho ma barabara nĩ kĩrĩkĩtie kwambĩrĩria wĩra wakĩo. Kamau wa Mwangi ena ndeto ici makĩria. Akenya magĩthagathaga kũhũndũka na mũciĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ athiĩte na mbere kũrutĩra mũkana matereba arĩa megũkorwo marĩ barabara-inĩ thigũkũ ĩno wa kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩaria rĩrĩa ekũrugũragia mathomo ma makurutu 5,023 thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kanja augĩte ona maabitha arĩa mararĩ rũtha nĩ marĩkĩtie gũcoka wĩra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ mũgitĩre wega Kenya magĩkuruhania na mambura. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. No ahithũrĩtie atĩ maabitha arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na rũhonge rwa igoti mabarabara-inĩ kũng'ethanĩra na arĩa marauna mawatho na njĩra ya kũmahe baini cia hau hau nĩ mambĩrĩirie wĩra itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ĩrĩa yambĩrĩirie kumĩra. We are going to have courts actually distributed in several areas along the major arteries of roads in the Republic of Kenya, so that we can actually be able to deal with all those, who are going against the regulations, traffic regulations, instantly, yeah, to act as a deterrent. Makurutu 10,000 arĩa merĩga kuoywo megũthoma mĩeri 9 mangĩgakinya kũhumbwo thũmbĩ. Kanja akiuga gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrehe ũthiũ mwerũ wa rũhonge rwa borithi, mathomo mao magĩkuruhania njĩra cia kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ wa kĩrĩu na ũrĩa wa nenda-inĩ, na makĩria kũnyihia mwanya ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ka borithi na mũingĩ. You will be dealing with Gen Z, you will be dealing with artificial intelligence, you'll be dealing with social media. Those are the things that we expect you to navigate very fast and understand. Yours is not just about the job. You have a responsibility to be part of the change. You are joining the National Police Service in the middle of reforms. So you are joining us as reformist police officers. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Kamau wa Mwangi kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa ĩgũtũihwo mũkarĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Kila kitu kibao na discount kibao. Hii festive season, Citizen Duka ime come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai sai. Citizen Duka, share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihũra ndĩrenda kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ Mariamu agĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno, ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa Kĩthioko mĩaka ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 njihũru pa mbeca ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũka tũgũcokerie ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio wabici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa ithatũ tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega nĩ twacokereria na tũrĩ o hamwe mũno mwĩroreri. Kaunti ya Nairobi kũhetũkĩra Gavana Johnson Sakaja nĩ ĩhĩtũkĩtie watho ũrĩa ũrahe atumia rũtha rwa thikũ 2 o mweri makĩria rĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri. Ũhoro ũyũ nĩ kumana na mathĩna marĩa atumia mageragĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Sakaja oigĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũthaitĩra atumia kuona makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa aruti wĩra othe a Nairobi nĩ atumia, na harĩ aya makĩria ma 80 kana makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ magũmagĩrwo nĩ mathĩna hĩndĩ ya ihinda rĩrĩ rĩa mweri. Mũcirithania wa igoti nene Martin Muya nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa magiritanĩte na cira wa kũra kwa mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri Mwenda Bijiwe matige itherũ thutha wa mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa thigari cia DCI Mohamed Amin kwaga gwĩkinya igoti-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Anene aya erĩ arĩa mararũgamĩrĩirwo nĩ wakiri wao Paul Nyamodi na abithaa ũngĩ wa ũthuthuria marabatiĩ gũka gũtarĩria kũrĩa Bijiwe ũrĩa worire mĩaka 4 mĩthiru arĩ kuona kwĩrĩkanaga nĩ kũnyitwo nyitirwo mĩgwate. Nyina wa Bijiwe orĩtie igoti rĩrute watho maikio ngono ihoya rĩrĩa wakiri Nyamodi areganĩte narĩo akiuga matiakinyĩirio thamanji cia igoti na atĩ abithaa wa ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo na cira ũyũ no ahote gũtarĩria harĩa maũndũ makinyĩte. Igoti rĩathanĩte atĩ mĩena yothe cira-inĩ ũyũ ĩkinyanĩrie maratathi marĩa magĩrĩire na kũrarĩria gĩikaro kĩngĩ mweri 23 mwaka ũkĩte wa 2026. This is a court of law, and the directions and orders made by this court are not just mere suggestions, my lord. So we tend to bend this law, my lord, and these offices are guaranteed by the Constitution that we are abusing it at the same time. My lord, the mother to the first applicant has been crying ever since 2021, my lord. It's a straight up forward matter. The officers in charge ought to give answers. And my lord, when you made the directions for the attendance of the second and third respondent, you had not had the opportunity of hearing the status of the investigations that have taken place pursuant to 2 missing persons reports that were made in respect of the first applicant. Endeavor kindly to resolve this issue of my, I won't call it murder, of disappearance of this one of us. Let's not play games, kindly. Well noted and most obliged. Thank you. Athurimi a ithurano hamwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ morĩtie atongoria a komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ kwĩyeheria makiuga komishoni ĩno ĩroneka kũrũmĩrĩra uge wa atongoria a thirikari ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kwaga waragania wa ithurano. Maya mokĩte thutha wa ngahĩha na ũheani wa mahaki kuonekana hĩndĩ ya ithurano nini iria ciĩrĩgaga gũtabanio. Maina wa Kĩhara ũkana ti ahandi ũtũhe ndeto ici wega. Athurimi a ithurano hamwe na ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ kwĩyeheria harĩ komishoni ĩno angĩkorwo matingĩhota gũtabania gĩthurano na njĩra ya ma na waragania na kwĩrĩra Kenya gĩthurano gĩa thayũ na kĩhoto rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩharĩria gũkarika ndebe-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Right now they have been appointed by political parties, maybe out of whatever reasons that have been used to appoint them. But once they acquire that office, they are protected. That office is a protected office. They must be there to defend the nation of Kenya. And if they are not able to defend the nation of Kenya, using that position, they should quietly resign and allow other people who are able to do it to come and take office. Magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ithurano na mĩhaka ABC Isaac Hassan, maugĩte ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio mweri mũhĩtũku cihũthĩkĩte ta gĩcicio gĩa kuonania ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩhana ta mabũrũri marĩa matabanĩte ithurano nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ica ikuhĩ ta Cameroon, Guinea Bissau na Tanzania, makĩũria komishoni ya gũthingata thayũ gũtabania ũthuthuria wa ngahĩha iria ciatumũkire hĩndĩ na thutha wa ithurano nini. National Cohesion and Integration Commission needs to be appointed as soon as possible and should take urgent steps to start acting on this hate speech. Gũkĩrĩa ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gũikara ũrĩ ritho na gwĩthema kũhenio nĩ ateti na kũgũa mũtego-inĩ wa gũthura ateti kumana na kabira ciao, igweta kana mahaki, ũndũ ũrĩa ũkũmaiga hatĩka-inĩ ya ũtongoria mũũru nginyagia gĩthurano kĩngĩ kĩnene gĩtabanio. We are struggling because particularly in Kenya the political class are obsessed with mobilization on the basis of tribe. So it is not issues. Your typical Kenyan politician will talk about health, education, all those things that are nice to the ear. But when all is said and done, power is sought for personal benefit. Oho maugĩte nĩguo bũrũri wa Kenya kwaga gwĩkora harĩa mabũrũri maya mekorete no nginya honge cia ũgitĩri na anyiti itemi othe kũnyitanĩra na kũruta wĩra wao wa gĩgatiba nĩguo kũraga ndamathi ya ungumania na ũkabira iria ikoretwo mũthingi wa ngahĩha mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano. We have the monopoly of knowledge and wisdom so that the constitution is undermined on a daily basis. And if we continue to do so, history is consistent. The country pays. Because when politics stumbles, all of us, mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngwatanĩro cia ahunjia kuma kaunti ya Kiambu nĩ maumĩrĩte kũmenereria mbunge ya bũrũri nĩ ũndũ wa kwendekithia watho wa kũramata makanitha. Ahunjia aya nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda igoti rĩrũgamie kũhĩtũkio kwa watho ũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu. Ahunjia na atongoria a makanitha nĩ maumĩrĩte kũmenereria rĩendekithia rĩa gũtungwo kwa watho wa kũramata makanitha. Thirikari ĩna mawatho na ĩna njĩra nyingĩ mũno cia gũtũma andũ maikaranie na thayũ. Twakĩũria thirikari ĩrute wĩra wayo, nake Ngai arute wĩra wake, nayo kanitha ĩrute wĩra wayo, nĩgetha o mũndũ arute wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na ahetwo nĩ katiba. Mũno na nĩ ĩratũhinyĩrĩria twĩ ta ahunjia, twĩ ta aikari a bũrũri ũyũ, tondũ nĩ tũrĩ na wĩyathi wa gwĩka public participation na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya National Gospel Ministers Alliance Stephen Idshow, ahunjia aya marauga nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia gũtungwo kwa watho ũyũ makĩenda kwĩramata kũringana na ngwatanĩro ciao. Katiba ndĩarũmĩrĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Mũngatana atwara biru ĩno ndĩarĩ na public participation. Watho ũyũ nĩ ũreganĩte na katiba na nĩ ũhatĩrĩirie kanitha mũno, tondũ rĩu atĩ kinya mbeca iria irĩhothagwo gũkũ nĩ kũrĩũkaga auditor kuma gwĩ commission ĩyo ya religious affairs, mageka audit ya mbeca iria ciahothwo cia taithi iria ciaheanwo, na nĩgetha kanitha ĩno ĩtuĩke atĩ nĩ ĩrĩrĩhaga igoti. Ahunjia aya no maranyita mbaru ngwatanĩro ya makanitha NCCK ĩrĩa yathĩte ahunjia kwaga kũhũthĩra kanitha ũndũ ũmwe na nguo nyamũre cia kanitha ũteti-inĩ. Let them not be given prominent position. If they give money, let them give just like other worshippers do. They put it in the basket and they should not be declared with fanfare and ceremony. And also when they want to speak, let them speak outside the church, not on the platform or the pulpit of the church. Rĩu nĩ marenda mũingĩ gũkuruhanio wega rĩrĩa ambunge marenda kũhĩtũkia watho o wothe, makĩorota thirikari nĩ kũhũthĩra icoka ciayo gũthing'ĩrĩria na gũtindĩkĩrĩria mawatho kũhĩtũkio. Katiba gĩtĩo na ndĩrahe igoti gĩtĩo. Igoti no rĩngĩtua ũndũ mekaga ũrĩa marabangĩte megwĩka. Ona merwo katiba yugĩte ũũ matiretigĩra. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩũru na bũrũri witũ wa Kenya na nĩkĩĩ President Ruto wonire Ũgĩtigana na andũ arĩa magũteithirie handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCA nĩaikĩtie ihoya kũrĩ igoti akĩenda rĩteanĩrie watho wa igoti ũrĩa atongoria erĩ atũgĩru a kanitha ũcio mathitangĩirwo kwagarara. Arauga Benjamin Njoroge ũrĩa nĩwe mũthitangani cira-inĩ ũyũ ndarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ wa PCA rĩrĩa athire igoti-inĩ na kũheo watho ũrĩa Mondarĩta Thegũ wa Mũtahi na Robert Waihenya monekete magararĩte. Mũthikabu ũmwe kanitha-inĩ wa PCEA nĩaikĩtie ihoya kũrĩ igoti akĩenda gũteanĩrio kwa watho ũrĩa mũcirithania Stella Mũtuku atuĩte atĩ atongoria a kanitha ũyũ erĩ Robert Waihenya hamwe na Mondereta Thegũ Mũtahi mena mahĩtia ma kwagarara watho wa igoti. Moses Ndegwa ũrĩa nĩ mũthikabu wa kanitha wa Mũgũga na Mondereta wa Presbyterian o ĩyo ya Mũgũga arenda akuruhanie cira-inĩ ũyũ akiuga Benjamin Mbũrũ ũrĩa nĩwe mũthitangani cira-inĩ wa wagarari wa watho wa igoti ndarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa PCEA hĩndĩ ĩrĩa athiaga igoti-inĩ tarĩki 6 mweri wa 4 mwaka mũhetũku, na ũguo ndarĩ na kĩhoto gĩa kĩwatho kũmathitanga. Rĩu Ndegwa akiuga kuona Mbũrũ agĩthiĩ igoti-inĩ augĩte nĩ mũrũmĩrĩri, igoti rĩtingĩakinyanĩirie itua rĩrĩa rĩatuire tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Atongoria aya erĩ manyitĩkanire na ihĩtia rĩa kwagarara watho wa igoti rĩrĩa rĩathanĩte kũrũgamio gwa kwĩhĩtithio kwa Nderitu Ndumo ta mũtongoria wa kĩgĩna kanitha-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũgacoka igoti-inĩ mũthenya wa 4 kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya. Kũringana na gĩkundi kĩmwe kĩa mandagĩtarĩ kuma Juja Kiambu, namba nene ya andũ arĩa arwaru mwena ũcio mena mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru hamwe na ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩu aikari a Juja nĩ marorio magĩrithie mĩrĩre yao hamwe na gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda gũcekwo. Moses Ngigĩ nĩ aratarĩria. Makĩria ya andũ 3,000 nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti ũtarĩ na marĩhi mwena wa Gachororo Juja, na kũrĩa kũringana na mandagĩtarĩ arĩa maratabania ũtungata ũyũ, andũ aingĩ a Juja maronekana mĩrimũ ya mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru. We have discovered that lifestyle diseases are some of the things that are really ailing the people of Juja. This include diabetes, hypertension, and the other thing that we have discovered is, because we have been running a mental health clinic, is that substance use, depression have come up in this among the population, and those are some of the things that require good health-seeking habits. Arĩa mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ makiuga andũ aingĩ marwaraga no makaremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ wagi wa mbeca, amu ona angĩkorwo nĩ mathũkũma ciumaga moko ithiĩte kanua. Ici medical camp nĩ irateithia biũ, tondũ nĩwona thaa ici gũthiĩ thibitarĩ ndawa ciĩna goro, alafu ndona ũtarĩ omenya kwĩna andũ matarĩnjĩstĩte atĩ SHA ndiũĩ kĩ ona rĩu ta niĩ ndirĩnjĩstĩte no ndarigitwo. Nĩ nduragwo nĩ magũrũ, eci magũrũ ndakĩgũthĩtwo nĩ ngari, no thĩna ũrĩa ndoragwo niĩ nduragwo nĩ nda haha mũno mũno, nda ya haha biũ nĩ nduraga na ndirĩ kwanza nĩ nduraga biũ nginya ngaremwo nĩ kũinamĩrĩra. Rĩu nĩkĩo ndoka gũkũ nĩgetha nyone kana no thimũ kana njĩrwo thĩna wakwa nĩkĩ. Ĩĩ andũ nĩ maikaraga mĩciĩ, ta rĩu kwĩ kĩmwana ndagatiga mũciĩ gĩtũraga kũu kĩa my sister, niĩ ndakire gũka kĩgĩtina bĩa ndakĩroka tũthi magũrũ, nĩ ndĩrarĩte mũcimwa ndĩramũhũrĩire ira thimũ ndĩramũhe ndora mwanake ũtũraga haha gĩthũri gĩtũraga kĩrurumaga gĩkahaya koho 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 koho, rĩu ngũmwĩraga tũke nganja ndarĩ na bĩa ndamwa tũthiĩ nĩngũkũrĩra ya gũthiĩ hau kĩrĩa tũkinye kĩ rĩu ndamũtiga mũciĩ nĩ tondũ ndarĩ na bĩa. Nĩ kumana na ũũ thirikari yũrĩtio kwagĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na oho gũtwaraga ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ. Tũngĩenda kũria thirikari na kĩhoto kĩnene methe kana mamenye ũrĩa makũhota gũkinyĩra andũ acio me macinani, tondũ dispensary ta tuge gũkũ Juja citikuhĩrĩirie andũ, ci haraihu mũno na andũ, na andũ nĩ maraga nginya mbeca ciao cia fare cia kũmatwara thibitarĩ dispensary-inĩ icio, koguo andũ makarwarĩra me mũciĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Gachororo, Juja, Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ wega mũno Moses Ngige kuma Gacororo Juja, kaunti ya Kiambu, nĩ tondũ wa riboti ĩyo yaku ya gũtũguna. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, ti ta gũkũ kumagwo. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani? Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Health Care, na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nĩ wega tondũ nĩ twacokereria. Thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ithingatĩtwo kũhũra njeki mũthako wa ndati nĩguo gũtigĩrĩra ngumo ya mũthako ũyũ nĩ yambatĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ amemba a irabu ngũrani cia mũthako ũyũ kaunti-inĩ ĩno hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano gĩa gũcaria mũthaki mwega wa mwaka ũyũ mwena wa Naikuru. Mwandĩki witũ kuma Naikuru nĩ Robert Wamaina na arĩ na ndeto ici makĩria. Kĩrabu kĩa mũthako ũyũ wa ndati kĩa Royal Spring gĩa gũkũ Naikuru nĩkĩo kĩrathaganirie mbĩtĩka ici cia kũhinga mwaka, mbĩtĩka iria iragucĩrĩirie athaki makĩria ma 100 kuma ituri ngũrani. Matukũ ma tene nĩ twaiguaga andũ metagwo Robert Girgasha, Mũnyui na acio angĩ, na nĩ twendete mũno kwĩrorera ndati ĩno thĩinĩ wa TV kũrĩa tuonaga TV, no ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũgĩthira. No ndati nĩ ĩcokete na mũrurumo mũnene. Ndati ti yake ti ya mĩrebi ũrĩa yarĩ tene. Ndati nĩ mũthako mũndũ ũrĩa ũrathiĩ mũrĩmo ta ũcio waigua ona angĩcindwo ciothe ena mirioni cigana 2 nĩ mũrĩu ũrĩkũ ũngĩtũgũgora arogote mirioni 2 hakuna. Athaki makĩrahĩra kwambatĩra gwa ikĩro na ngumo ya mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga athaki aguo nĩ manjĩtie kũhĩtahĩtanĩra nja wa bũrũri kuona amemba erĩ ya kĩrabu gĩkĩ nĩ mathiĩte gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya kũnyita itemi macindano-inĩ ma kĩmabũrũri. Athuri tigai kũrĩo nĩ stress, mũikarage mũciĩ mũnyitagwo nĩ maũndũ ma meciria, wĩna cukari, wĩna kĩ, ndũrĩ na ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra, ndũngĩteng'era, ndũkenda tini. Ona ithuĩ tũrĩ ahonoku, niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũthuri wa kanitha na nĩ nyendete ndati. Wa ndati ithuĩ ta Royal Spring twĩna arata, ahũri a biacara, Arĩa matũsponsoraga na matũheaga mbeca nĩgetha tũhote kũ-host. Darts nilianza miaka 3 iliyopita na nilianza tu kimchezo. Hii ni game ambayo nimekuwa nikitamania tangu kitambo. Nilikuwa naona mandugu zangu wakicheza, but walikuwa wanatuambia hii ni game ya wanaume. Lakini nilipogundua kwamba kumbe hii game ni mzuri, ni ya wanawake pia, nikaona pia nikawajoin. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nene na thirikari cia wathani wa matũũra nĩ ithingatĩtwo kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ nĩguo ũgĩe na ngumo makĩria na kũgĩe na ngũthi cingĩrirũkia bendera ya Kenya nja wa bũrũri. Ĩkĩrani mbia mathako-inĩ gũtirĩ mbia icio na mwatinda mũkĩũrũria gũkũ na ciugo cia empowerment itirateithia. Tũrenda youth ĩno ĩ gũkũ ĩkonia atĩ mũthako wa ndati no ũthiĩ na mbere. The biggest threat ĩrĩa tũkoretwo nayo Kenya, both the counties na national government, ũrĩkĩra mũndũ ndarĩ history, ndarĩ ikia ndati ta ĩno. Reke ministry ici iheagwo rĩrĩ andũ arĩa mena history. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thengio mũno Robert Wamaina, riboti ĩyo yaku kuma Naikuru nĩyo yatiriha mohoro maya ma Inooro hwainĩ. Mwĩroreri, thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ, nĩ tũgũcoka ona cihanda thaa 3 nĩ tondũ wa mohoro mangĩ ma Inooro thaa 3, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo na mũgeni gavana wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, mwaria na njĩra ya moko etagwo Liz Wangari, na ngũgũtiga wĩciragie ciugo ci haha. Gĩkũyũ kiugaga mũremwo nĩ ndũgo, mũremwo nĩ ndũgo ekaga atĩa? Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Ngai niwe ũtũmaga ngoro yakwa ĩkenerere. Baba njegeka ngoro yakwa ĩkene. Mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ. Tunashangilia na kuimba ni furaha. Tumepata Kristo nĩ mũciare, nĩ mũciare Kristo. Hello, habari yako? Nzuri sana. Naitwa Ramsi na kupigia simu kutoka Viusasa. Tunakutangaza kama mshindi wetu wa shilingi 500,000. Nashukuru sana. Sasa hivi nimefurahi, nimefurahi. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima, amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial star 860 star 418 hash to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo ena ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngimona me hamwe ngoro yakwa riu ina gikeno na rikorwo no mahote guturania me hamwe na makanyitanira maundu-ini mothe gutire mundu wagirirwo ni kumaingirira. Ni nĩ ndĩramenya Xavier nyũmba ĩno mũtino mũnene ũguo guo ndũngĩhanĩka. Umenye kandarathi yaku ya gũthondeka ubani ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ĩkũgacĩra kuma hau ũrĩa ũronaga niti ya mwege kũmakĩra ũndũ ũcio no gũthira ũgũthira. Diwari njega. Nĩ diwari ya thĩna. Savi ahana ta sister yanyu na rĩu mũrenda gũthiĩ mũtamũhete irathimo cianyu. Ithuĩ no tũkene mũno korwo no mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ diwari ĩno. Ica ikuhĩ Mr. Dan Darmia nĩ arekire ũhiki. Arahikirie ndereba wa tukutuku wĩtagwo Savi. No rĩu thutha wa ũhiki wao, Mr. Darmia we nĩ acenjetie mũno. Ithuĩ nĩ tũhotete kũmũmenya na njĩra tũtaramũĩ nayo. Diwali ĩno amĩkenereire hamwe na arata a mũtumia wake arĩa marutithanagia wĩra nake. Ũngĩikũrũka kĩanda thaa ici ona ndũngĩtĩkia atĩ kwĩna mũtino mũnene ũkũhanĩkĩte. Gridi hana aruti a wĩra matheretie na njĩra njega. Maya nĩ mohoro ma gũkũ rĩu me mĩtambo-inĩ. Andũ a tukutuku megũtinda meroreire. Arĩa maroneka TV-inĩ thaa ici nĩ magĩa na ngumo. Tongerera thauti, ongerera. Mũtũrĩre-inĩ niĩ rĩu no njuge harĩa nginyĩte nĩ hakũheo gĩtĩo. Ona rĩtwa rĩrĩa ngĩte narĩo ndirĩonete na njĩra hũthũ Savi, no nĩ kwĩrutanĩria ona ningĩ kwĩheana mũno. Niĩ no niĩ njũĩ njĩra ĩrĩa ndĩrutanĩirie nayo ingĩgatuĩka atĩ nĩ ngũkinya haha. Ũnini wakwa, gĩkeno gĩakwa, ngeheana maũndũ-inĩ mothe. No nĩ ũĩ andũ a mohoro matimakaga. Kwĩrutanĩria gwakwa matingĩtambũra. Makenaga rĩrĩa maroya mohoro makenie andũ, ta gũkorwo ũhikĩtie mũndũ ũrarĩ ndereba wa tukutuku. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa Razak na andũ angĩ manjĩkĩire, na ndĩramacokeria ngatho na ngoro yakwa, na ndĩtigĩrĩra atĩ nĩ ndamekĩra ũndũ, tondũ rĩu nĩ mahonoketie bamĩrĩ yakwa kuma thĩna-inĩ mũnene. No ningĩ we Savi, ingĩka atĩa nawe? Ũtuĩkĩte wa kũndehereria mathĩna mũtũrĩre-inĩ, na nĩ marĩa itarĩ na kĩhonia kĩamo. Wĩnyitĩrĩire ngothi-inĩ yakwa ta ngũkũma. No ti niĩ ngũmetĩte gũkũ. Ona ndinamera makenerere Diwali na ithuĩ. Ingĩka ũndũ kana njage no nginya gũkorwo na thĩna. We rĩu ta njĩra, batiĩ gwĩka atĩa? No wega akorwo nĩ ũkwenda gũikara bamĩrĩ-inĩ ĩno, na angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ na niĩ, no nginya ũtigane na maũndũ maku ma kũrĩa umĩte na wĩra ũrĩa warutaga ũriganĩrwo nĩguo. Na githĩ to wĩke ũguo? Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From Hummingbird Tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong Land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Haro, kaweko. Waedu. Ndĩ handũ mũgũnda-inĩ mũirige. Ndĩ haha makutano-inĩ ma Mwea Junction, barabara-inĩ nene ya Keno Marua Highway. Reke njũke we. My boy, gũkũ nĩ gwa Suluhu Lands Limited. Ndagĩka 5 tu kuma makutano ma Mwea Town. Mũgũnda ũyũ rĩ ũtinangĩtio 50 by 100. Inayo rĩ nĩ 395,000 peke yake. Thitima rĩ ĩiria, maĩ rĩ ĩ marĩa, neighbor rĩ yarĩa, kuru rĩ ĩrĩa. Tũhũrĩre thimũ namba 0724 582 582 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town, Greek Towers, 5th floor. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Haiya, rĩu maĩ maya marauma kũ? Nĩkĩ gĩkĩ? We, Nutan, Ananya, itho Ananya wĩkũ? Sana mũtiũke na ihenya. Woi, oda itũ nĩ yathũka. Ĩihũrĩte maĩ. Woi, Shanutan. Ithuĩ rĩu nĩ twathira. Tũkũrora nakũ? Ai, rĩu nĩkĩ inyuĩ mũrĩtinda mũkĩnegena gũkũ guothe? Ithuĩ no nginya tũrĩkie oda itũ. British! Nĩkĩ? Rĩu inyuĩ mũrũgamĩte ta mĩcongo nĩkĩ? Mũtingĩamba kweheria katoni iria itarĩ na maĩ? Mama, gũtirĩ kĩndũ gĩtigaru. Ĩĩ gũtirĩ. Inyuĩ no mũrũgame hau na mwĩrorere iroto citũ ciothe igĩthũkana. Niĩ ndingĩũmĩrĩria. Ananya, ũka, oya makatoni maya. Maũndũ nĩ mathũka. Nĩkĩ nĩ gũkĩire mwĩna kũ? Savi, tata, UD, mũtiũke no mũthĩ nĩ igongona. Mũthenya wakwa twĩna mũrũ wa maitũ. Ĩni, niĩ rĩu ndĩna wĩra mũingĩ. Gridha, kaĩ wĩna kũ? Ũka na ihenya. Wĩamba ũhorere ta igua. Ũmũthĩ ndĩna wĩra mũingĩ ndĩrenda nginya kũruga. Twĩna mahũa? Mekuo. Ture nĩ ũthambĩtie ĩrĩa nene. Hau nĩ hega. Ta igua, ũrĩa ũtarĩ na wĩra mwĩte nĩgetha ndeithĩrĩrie. Nĩ hega. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Nĩ igongona. Nĩ ũguo wetekaga na ihenya. Thiĩ na ndũkariganĩrwo nĩ ũndũ. Savi, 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 Savi. We nĩ ũramenya ũmũthĩ nĩ igongona ritũ rĩa mbere twĩna Nitiam rĩrĩa tũgwĩka kuma ũhike gũkũ. Yes. Savi, onawe nĩ wanjĩrĩire ũrĩngitagĩra ta Nitiam. Nĩguo, wĩna ma njĩrĩra nĩtuonane. Ũmũthĩ ndĩna wĩra mũingĩ mũno. Bye. We nĩkĩ? Nĩkĩ tata, nĩ marĩkũ maya? Nĩkĩ ũrenda? Nĩ kũ ũgũthiaga? Ngwĩkaga atĩa? Ĩni, nĩ Nitiam ngũhũragĩra. We nĩkĩ? We nawe. We rĩu nĩ ũrona ũrĩa akenete? Ona rĩrĩa na birthday ndakenaga ũguo. Ta ũrĩa akenagĩrĩra magongona maya. Igongona rĩa Raksha nĩ arĩendete mũno na rĩa Baiduj. Augaga maũndũ marĩa gwĩkĩra Nitiam. Akĩngagĩrĩria andũ othe a bamĩrĩ ĩno. Tashu. Nĩkĩ we Tashu? Nĩ ndĩrokĩra, nĩ njũĩ atĩ nĩ wĩrĩte andũ othe ũmũthĩ twĩna igongona. Wĩgĩe na igongona rĩega. Onawe mũthenya mwega wa igongona. Rĩu we wĩharĩrie na ihenya nĩguo, na rĩu nĩ ũĩ. Niĩ nĩ ndĩraririkana kĩrĩa ũraruga na nĩ njũĩ nĩ gĩgũkorwo kĩna cama mũno. Ũmũthĩ ngũrĩa na ndĩhũnĩrĩrie. Ĩni, kĩharĩrie na ihenya ũke. Nĩkĩ inyuĩ mũtiĩkange? Nĩ mũthenya witũ. Ĩ niĩ twĩna Nitiam. Ũkangai. Ũyũ mũirĩtu arathũngũtha akenete ta Nitiam arĩ mũrũ wa nyina. Niĩ ndĩraigua kĩnjiria ngoro. We nĩ ũraira ngoro? Kaĩ rĩu Tashu akũgĩa buratha? Nĩ ũhoro mwega. Ũhoro ũrĩa wĩnaguo mwega nĩ gũkorwo atĩ niĩ ndirĩ ndĩragũtiga. We wagĩrĩirwo nĩ gũkena. Kĩrimũ kĩa mũndũ. Mwendwa Dimpi. Ũmenye ona ndahenania. Rĩu Tashu arĩgwĩtaga mami. Angĩkorwo mũbango nĩ wathũka wa gũtigĩrĩra atĩ rĩu we nĩ wakorwo ũgĩthũkĩria Savi rĩtwa. Rĩu niĩ ũrakĩndakarĩra nĩkĩ? Rĩu ekĩte nginya igongona me hamwe na Nitiam nginya makahoya marĩ hamwe. Ona aganĩtwo nĩ andũ othe. Kũroneka ndĩna haro nene ya kũrũa na ndereba wa tukutuku. Haro-inĩ ta ĩyo ũmenye mũndũ ndethaga ũhotani wa ihinda inini, no nginya mũndũ eharĩrie na njĩra njega himu. Ndirakũhitha gũtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndatua matua makwa mothe wega itakũinaina, na Nitiam Darmia ndikũreka akorwo ena gĩkeno ona erutanĩrie atĩa. Kaũhotani gakwa kanini nĩ gegũtũma Nitiam akorwo akĩhotwo. Niĩ nĩ ngwĩrutanĩria. Maũndũ maya mothe mwendwa matirĩ na thĩna. We wĩ mũrakaru no karĩ kĩ ũmũthĩ wĩna ũrũrũ mũingĩ ũguo? Nĩ wariganĩrwo we kĩũndũ kĩrĩa Nitiam anjĩkire. Anjonorithirie mbere ya andũ othe wĩra-inĩ akiuga ndĩ mũici, na rĩu ũmenye atĩ to gĩtĩo gĩakwa gĩakorirwo gĩgĩthira, no nĩ ndagĩire na thĩna mũnene wa kuona wĩra kũndũ kũngĩ. No ningĩ wĩici ũcio waku warĩ wa mbeca nyingĩ mũno. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩanjũrire nĩ bamĩrĩ yakwa. Matigĩrĩire atĩ nĩ maikara haraihu na niĩ. Ndarĩ na mũrũ wa maitũ twendanĩte mũno, kwĩna igongona twakenagĩrĩra mũno twĩ hamwe. No ningĩ rĩu Nitiam Darmia atigĩrĩire atĩ ndĩathũkĩria rĩtwa mũno. Kinya mũrũ wa maitũ wa ndemwe na niĩ to kũngirĩra ngirĩire. Rĩu ona kũnyona ndendaga kũnyona. Gĩtĩo gĩakwa gĩgĩthira, ngĩũrwo nĩ mbeca na ngĩũrwo nĩ ndũgũ. Ta kĩnjĩre kana no njĩtĩkĩre kuona maũndũ ma Nitiam magĩthiĩ wega. Nĩ ndathiĩ. Haiya, we wathi kũmwendwa handũ ha ũthũkie mĩtũrĩre ya andũ arĩa me gũkũ. Ũrenda kuoya magũrũ umagare? Niĩ ndirĩ na bata na magongona mao. We no ũthiĩ na mbere kwenda mũirĩtu waku mena Nitiam. Ndathiĩ kũnyua kahũa ndĩ hamwe na mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũndeithĩrĩria gũgũkĩra nĩguo mĩbango yakwa yagĩre. Na nũ ũcio ũngĩteithĩrĩria Dimpi kũngĩra? Nũ ũcio ũngĩhotana nake? Rĩu ũcio no nginya akorwo nĩ Sonam. Iroka 20,000 nĩcio tũbatiĩ gũcokia gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩteithagia andũ kĩrĩa kĩa Narayan. Rĩu 12,000 nĩ irĩkĩtie kũhũthĩka thĩinĩ wa Diwali. Icio ciothe Ratna, mũmera ũrĩa ũhandĩte wa mbeca ndũrore kana nĩ ũciarĩte ũtue cigana ũna. Brijesh, mbeca icio ciothe rĩu ũũ nĩ atĩa? Ũmenye kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ gwĩciria ũhoreire noguo kũngĩtũma wone kĩhonia. Sonam, rĩu we ta njĩra harĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta rĩ, hihi no ũkorwo wĩna mbeca nini wĩigĩire? Mami, mbeca ciothe ndutaga nyũmba ĩno. Kĩrĩa thũkũmaga kĩhũthagĩrwo gũkũ. Ingĩkĩhonokia kĩ? Ũmũthĩ ndĩrathiĩ kwendia itambaya na kĩrĩa ngũhota gũthũkũma ithuĩ no tũhũthĩrire ta thikũ 2 mbeca icio ikorwo ithirĩte. We rĩu ta njĩra tũbatiĩ gũtiga kũrĩa? Nutan, ndĩna rĩciria. Hũrĩra Savi no mwĩre atĩ rĩu onda ĩrĩa yothe ithuĩ tũkũhetwo nĩ Nitiam nĩ yathũka. Orie kana no tuone onda ĩngĩ. Aca, Savi na Nitiam matibatiĩ kũmenya maũndũ maya. Savi ki savai ai re. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on Loans. Click Apply Now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration, and the destination account. Click Apply Now. Confirm the summary and click Request Loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani? Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya health care, na ũhonie na kothi ya health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya community health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya social work na community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Mama kanana, nyenderia mutu. Kayangano faster faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa Nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We ndukahenio na ndugaconfuswo, bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pshori kuma Nice Rice Millers, Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Murang'a County. Ĩ hihi nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mĩaka 10 ya gũikarania, gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno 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 nĩ Murang'a County Government, tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Na niĩ says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen, tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona nĩ DJ Smalls ngakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Ĩni twauma hau ngũtware Mũgithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ĩta MC waku. Mũgithi ũtangĩtigithia. Tũgakorwo twĩ live kuma thaa 4 cia ũtukũ mpaka tũkĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago mwago, see you at Ihora Stadium. Yudi, nĩ ndongerera ndania, njĩkĩre turmeric. Ĩkĩra nuthu gĩciko, nĩ tiamu ndendete turmeric nyingĩ. Haya, nĩ ũguo Yudi. Mami, ĩ Yudi ndarega gũka riko nĩ tondũ wakwa. Korwo nĩ mahota gũkorwo makĩruga hamwe na Tashu, ũndũ ũcio ũngiuma mwega. Mami, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩthiĩ nĩgetha mũkorwo mwĩ hamwe. Savi, riganĩrwo nĩ maya mothe. Rĩu Yudi nĩ ekũhorera na maũndũ mothe macoke ũrĩa makoragwo. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ no nginya ũkorwo magongona-inĩ mothe ma bamĩrĩ ĩno. Nĩ matashu. Nĩguo tata. Savi, riganĩrwo nĩ macio. Tarora, we nĩ wakima mũtu mwega mũno wa tũcabaci. Ithuĩ nĩ tũngĩahota, hangĩakorwo he haritũ. Rĩu Yudi ekũrigagwo kana mũtu no ũkimĩrwo gũkũ. Nĩwe ũndehereirie mathĩna mũtũrĩre-inĩ na nĩ marĩa itangĩona kĩhonia. Wĩnyitĩrĩire ngothi-inĩ yakwa ta ngũkũma. Karĩ kĩ Savi? Nitiamu nĩakwĩrĩte ũndũ? Aca, ti ũguo mami. Nĩkĩ kĩratũma ũmake? Angĩhĩtia njĩre ũndũ, ũmenye niĩ ingĩkwĩra wĩ wa mbere. Mami nĩ ndakima mũtu. Nĩ hega. Mami, hena kĩndũ ndathondekeire Ananya. Thiĩ ngarore. Yĩni, we thiĩ. Tata, harĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Ndaigua ũndũ ũcio thutha wakwa kũrĩkia mahoya ma igongona rĩa ũmũthĩ. No nginya maũndũ magĩrĩre gatagatĩ ga Savi na Nitiam. Nĩ mũthenya wa mwanya na kwoguo rĩu. Tashu, hena ũndũ ũrenda Nitiam agwĩkĩra igongona-inĩ rĩrĩ. Rĩu we mũteithĩrĩrie nĩgetha ahote gũkua Savi ta mũtumia na mwendwa wake. Mũthenya wa ũmũthĩ rangi wa vermilion ona kana mũrukĩ wa irio njega ti ũndũ wa bata, no ningĩ wendo wa Savi na ũritũ ũrĩa wĩ ndũgũ-inĩ yake nĩ ũndũ gũtũrania na Nitiam nginya tene. Nĩ ũranyita? Karĩ kĩ ũramaka? Tata, ndĩrarigwo kuuga atĩa. Nĩ ũĩ ndĩna rĩciria. Tareke nĩndakũnyita. Nutan, wari wamba ũhũrĩre Savi na ũmũtarĩrie wega atĩ onda ĩrĩa yothe tũkũhetwo nĩ Nitiam rĩu nĩ yathũka, koguo no atwethere onda ĩngĩ. Aca aca Ratna, ithuĩ tũtingĩka ũguo. Rĩu we ta njĩra tũkũmwĩra atĩa atĩ onda ĩno yothe yathũka nĩ tondũ tũtirĩ kĩharĩro, na rĩu ti wega gũtindaga tũmũrorete igũrũ. Rĩmwe nĩ ũndũ wa bata gũkira na maũndũ maitũ. No ũmenye rĩu ithuĩ twĩ hakuhĩ kũrarĩra, no inyuĩ mũihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo na kũrora rĩtwa. Mũndũ e mũhũtu kũrĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Itho Ananya ndũkĩgeria kũmũiguithia. Ratna, niĩ nguga atĩa? Nĩ ndĩretĩkania na ũrĩa arauga. Ndaigua Ratna, Savi me hamwe na athoni ake na mũthuri wake matibatiĩ gũkua mĩrigo itũ atĩ matindage magĩetha kĩhonia kĩa mathĩna maitũ. Niĩ ngwenda ũnyite ũndũ ũyũ Ratna, Savi ndabatiĩ kũmenya ũhoro wa marĩa mahanĩkĩte ũmũthĩ. Ananya, na githĩ we ndũgũthiaga gwa Savi nĩ tondũ wa igongona? Ĩ nĩguo baba, igongona rĩrĩ nĩ ndĩrabangĩte gũthiĩ gũcera gwa Savi. We gĩthiĩ, no ũtigĩrĩre atĩ maũndũ maya mothe rĩu Savi ndanakorwo akĩmamenya. Niĩ ndingĩenda ambie gũthumbũka. We ũthiĩ wĩ mũkenu, mwarĩkia igongona ũke. Niĩ rĩu nĩ ndakwĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ngwĩra Savi. Mami, we nĩ ũkũhe mũgathĩ ũrĩa waku wa thahabu? O mwaka nĩ ndĩwĩkĩraga igongona-inĩ rĩrĩ. Gũtirĩ mũgathĩ ũkuona. Okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ thiĩ ũguo. No rĩu, Ratna, ũramũima nĩkĩ? Ekĩraga mũgathĩ wa thahabu rĩmwe he mwaka, na ũcio nĩ wendi wake. We mũhe tu. Rĩu ũmenye Ananya no nginya amenyere maũndũ maya. Tondũ niĩ ndirĩ na mũirĩtu ingiuga nĩ arathũkũma kana ũrĩa ũhikĩte bamĩrĩ-inĩ ndongu. Ndĩna mũgathĩ mwega ndahetwo nĩ mami, no rĩu ũngĩũra ingĩĩka atĩa? Ona ndirĩ ndaũhutia, ona ngĩonaga nĩ tũragerera maũndũ-inĩ maritũ. Mami, we rĩu ndũkarege kũhe. Mami nĩ ndakwĩrĩra nĩ ngũũmenyerera. Niĩ ndĩrakwĩrĩra ndikũũte. Ndagũthaitha mami. Haiya Ananya, ũgũthiĩte kũ? Ũhoro waku. Kareke kĩũru tondũ ũrahũma. Razak ndanakũrehe. Rĩu nĩakũndehaga. No twakinya thabarĩ gatagatĩ, ũmenye tukutuku ĩyo yake ngũrũ mũno yamba gũthũka. Ndoka magũrũ kilomita 3. Na mita 500 kuma gate-inĩ. Na githĩ ndũngĩoya tukutuku ĩngĩ? Atĩ tukutuku ĩngĩ? Rĩu. Savi. Ũhoro wa Nanya? Nĩ kwega Tashu. Rĩu mũico-inĩ mũgeni witũ wa mwanya nĩoka. Wow, Tashu, ũmenye rĩu we wĩ mũthaka mũno. Nguo ĩno yaku ĩtumĩtwo wega mũno. Nĩ thengiũ no mũgathĩ ũyũ waku. Rĩu atwĩraga atĩa? Rĩu nĩ ta kĩrorerwa. Nĩ thengiũ Tashu. Rĩu nĩ tũthiĩ, rĩu igongona rĩ hakuhĩ kwanjia. Haya. Hena ũndũ Ananya kwendaga kũnjĩra. Na nĩ ndĩrona hena ũndũ arahitha. Saviki savari ai re, Saviki savari ai re. Tokweditheria thigoko njega, tokweditheria thigoko njega. Okaitomoga the Kristo athani nĩtũrire. Ngai we nĩwe ũtũmaga ngoro yakwa ĩkenerere. Baba njegeka ngoro yakwa ĩkene. Mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ. Hey, tunashangilia kuimba ni furaha, tumepata mko Kristo ni moshiare, ni moshiare Kristo. Ndonire ngari ithatũ, ndonire ngari ithatũ, ndonire ngari ithatũ. Rũgama, rũgama, rũgama. Ciathiaga Juja Farm, ciathiaga Juja. Wĩ serious wathiĩ Juja Farm? Ti Jerusalem? Juja Farm nĩkuo maũndũ marahanĩka Christmas ĩno. Fahari Homestay na ofa ya kũrĩkia mwaka ya 695,000 o broti. Gũteng'era na tũrateng'era tondũ barabara nĩ ĩrekerirwo rami. Rĩu nĩ nyue kuma Juja Farm kwenderea. Ĩ nĩguo tũkinye narua. Broti citanathira. Title deed ciĩ ready. Na kuona broti nĩ free. Na gũkinya nĩ ndagĩka 20 tu. Kuma Thika Super Highway. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana ũtũcerere Eastern Bypass igũrũ ya Naivas ya Kamakis, third floor, room T7. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Hallelujah. Bwana Yesu kazaliwa. Kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maita marĩa maingĩ ũngĩaria na akenya o harĩa marĩ, maugaga bũrũri nĩ mũru, gũkũ gũtirĩ mawĩra, tũkauga uchumi nĩ mũru, gũtirĩ mbia, ciana nĩ irahũta, gĩthomo nĩ kĩũru, thirikari ti njega, mũtongoria kwanza ona nĩwe mũru makĩria, opposition nĩyo njũru. Rĩu hatirĩ hĩndĩ ũikaraga na akenya makaria ũhoro wa wega wa bũrũri ũyũ witũ. Na tondũ nĩ tũĩ ciugo cia kanua nĩ cirĩ hinya rĩ, wage kuona muoyo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa wega wa bũrũri ũyũ witũ, nĩgetha tũcokie meciria maitũ harĩ mawega, tũtige mũno kũrongoreria maũru, nĩgetha onacio ngoro citũ citige kũnyarirĩka, gũturĩka na kũiguaga hingo ciothe ũkuanĩtie matũkũya ma gũkorwo atĩ ũraikara kũndũ gũtarĩ kwega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa nĩkĩ kĩega na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ĩyo nĩyo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na onawe wĩ mũciĩ ũtũtũmĩre woni waku thĩinĩ wa social media icitũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na conversation, na tũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na mĩario na kũnyitanĩra na kũgĩa na ũrũmwe na gwĩtĩkanĩria atĩ Kenya nĩ harĩ kaũndũ kega. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na John Kinuthia, nĩ leadership and security strategist. Tũrĩ na John Wagatua, nĩ mũtarani na no MC magongona-inĩ, na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Thengio mũno. Reke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wagatua, reke nyambe nyambĩrĩrie nawe. Na ngwamba kũria atĩrĩrĩ, ũngĩaria na Kenyans, nĩ ndagweta ũrĩa marauga gũkũ street-inĩ, nĩ ũraigua mũndũ akĩaria ũhoro wa wega wa Kenya? Yes, no ũndũ wa mbere, wĩna kadress gathaka. Thengio mũno. Karonania ũgemu wa bũrũri witũ. Niĩ hũthagĩra kaũndũ kahũthũ mũno. Ndiũĩ kana ũraigua kĩndũ kĩragwo njong'i njĩtĩi. Nĩ njong'i ĩ ĩkĩonwo, no nĩ njĩtĩi. Nĩ mũndũ we ũkĩmũrora no ũkĩmũthima nĩ ũrona tarĩ mũcong'i, no harĩ kaũndũ kangĩ beyond mũndũ ũcio gũkorwo arĩ mũcong'i. So bũrũri witũ no tũkorwo nĩ tũraũrora, na nĩ nyonaga andũ aingĩ magĩthiĩ mwena wa negative ĩ maũru. Nĩ hakoragwo he hahũthũ gũthiĩ maũndũ-inĩ negative, no niĩ nguga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ ũrĩa ũhana rĩ, reke ũtuĩke njong'i njĩtĩi. Aha, thengio mũno. Kumanagia no rĩu, kumanagia na haha tũkuga njong'i njĩtĩi, githĩ tiguo? Nĩ twaheo kiugo kĩerũ. John Kennedy, njoke harĩ we njũrie, kũringana na ũrĩa bũrũri ũikarĩte rĩ, hihi nĩ kuona tũtarona mawega ĩ, kana nĩ mawega matakĩrĩ kuo? Reke njambe njuge kwĩ maũndũ matatũ andũ aingĩ, 99% ya Kenyans, matoĩ ũhoro wa Kenya. Wa mbere nĩ atĩ rĩrĩa the Jews mendaga gũcetwo kwao, choice ya mbere ndĩarĩ Palestine, yarĩ gũkũ. Mũndũ athiĩ arore history yake. Wa kerĩ na nĩ Ottoman Empire na the British Empire ya macinda title ĩyo ya Palestine yarĩ plan B. Wa kerĩ nĩ atĩ Kenya ĩno itũ, kĩrĩa twĩtaga Mount Kenya, Mũgĩkũyũ agĩtaga kĩrĩma kĩrĩ Nyaga kana kĩrĩma kĩa Mwene Nyaga, metĩkĩtie Ngai atũraga kũu. Wa gatatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ ũngĩrora the larger Eastern Africa, tuge mabũrũri ta manana, no ithuĩ tũtarĩ twarũa mbara ya civil war. Ngai ndarĩ etĩkĩra. Twanoka hakuhĩ ta 2007, no Ngai ndarĩ etĩkĩra. Ndauma hau njuge atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa twanathiĩ nja Nĩ tũkaga kũmenya atĩ Kenya nĩ bũrũri ũtĩĩtwo mũno na nĩ bũrũri wĩ ngumo njega. Koguo okorwo nĩ ũkuga atĩ Kenya ti njega rĩ, ũrauga we ndũrĩ mwega na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tugaga atĩrĩrĩ, become the change you desire to see. We nĩ wĩke ũrĩa ũrona gũtarathiĩ wega nĩguo bũrũri ũyũ Ngai endete rĩ na atwendete rĩ, ũthiĩ na mbere, gũthiĩ na mbere. Thengio muno. Na ngwĩciria nĩ wagweta kaũndũ kega mũno, atĩ bũrũri ti kĩndũ, bũrũri ti kũndũ, bũrũri nĩ ithuĩ, nĩ niĩ nawe. Haya, tũcoke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũkwenda kũgweta kaũndũ onete kega na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Njĩtagwo Wambui kuma Gatundu North. Nguga he kaũndũ kangenetie mũno in the recent past, ta mweri ũmwe mũhĩtũku, ũnyitanĩri wa mbeũ njĩthĩ gwĩka maũndũ mega gwĩ society. Nĩ tũronire ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrokire gũteithia kamwana karetagwo Kaluma Boy, na tũrona kinya mũtũrĩre wake wacenjia, kuonania andũ no moke ũrĩa wĩna kĩnini, ngoro ĩyo njega ya ũnyitanĩri wa gũteithia society. Akorwo ndirahĩtia, either wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria kana wiki ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩthira rĩ, he mũirĩtu ũra graduate na ndararĩ na family ĩngĩrokire gũ celebrate nake hĩndĩ ya graduation. Na ndĩrona kũrĩa mũtandao-inĩ mbeũ njĩthĩ makiuga handũ ha gũthiĩ maũndũ ma na gũkũ ũguo nja rĩ, kũu nĩkuo tũgathiĩ gũkenera na mũirĩtu ũyũ werutĩra ũguo mũno na arĩkia kinya gũthoma. Koguo ũnyitanĩri wa mbeũ njĩthĩ harĩ maũndũ mega nĩguo ũrangenia mũno wa bũrũri ũyũ. Thengio mũno. Harĩtwa nĩ Wanja wa Karanja. Ngwenda kuga bũrũri witũ nĩ twĩ andũ meũmagĩrĩria mũno, ti andũ makuaga ngoro na ihenya. Ona kũngĩkorwo kwĩna challenges, tondũ rĩmwe nĩ ciũkaga, nĩ tuoyaga, nĩ tũkoragwo twĩna hope ya ũndũ mwega ũkahanĩka rũciũ. Koguo nĩ kaũndũ kau ngenagĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thengio mũno. Mũndũ ũngĩ wa mũthia? Hatirĩ mũndũ ũngĩ. Haya, kĩreke bũrũri thiĩ na mbere. Witũ, reke nyongere tũmaũndũ tũigana ũna, Njeri. Bũrũri witũ wĩ wika ũkoragwo hana continent. Bũrũri witũ nĩ ũkoragwo na beaches, wathiĩ Mombatha. Bũrũri witũ na ĩyo nĩ weather tofauti. Bũrũri witũ wĩna tropical climate tondũ kwĩ nginya forests. Bũrũri witũ wĩna kĩrĩma kĩna snow, kĩhanaga ta gĩkoragwo Germany, no nĩ gĩkoragwo na snow. Bũrũri witũ wĩna kũndũ kũrakũra, gũkũ kũrakũra ndũma na ngwacĩ. Wathiĩ Nyandarua gũkũraga kabici, ũngĩhanda mbembe Nyandarua ĩninaga mwaka na nuthu ĩngĩgakũra, no nĩ gũkũra kabici na karati ĩrĩa njega. Wathiĩ Uasin ũkaruta mbembe igana atĩa. Koguo bũrũri witũ wĩ wika tu ũguo nĩ ta continent tondũ gũtirĩ wetha gũtarĩ. Uma hau, bũrũri witũ rĩ nĩguo the crown of the mankind, kĩanjĩrĩria kĩa mũndũ. Bũrũri witũ nĩguo ũkoragwo na rĩki ĩ desert-inĩ, okorwo mũtiũĩ rĩki Turkana. Bũrũri witũ nĩguo ũkoragwo na rũĩ rũrĩa rũnene mũno, kĩanjĩrĩria kĩaruo River Tana na 14 Falls. Bũrũri witũ rĩ, ũngĩũrora rĩ, nĩ gũtirĩ mĩthemba ya irio gũtarĩ, na nginya mĩrugĩre nĩ ũigua cama wa irio. Uma hau, tathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, wathiĩ wakora nĩ mwena wa Rift Valley rĩ, the champions, mauma kũ maka represent bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri witũ. Wakinya nĩ ũhoro wa enterprise rĩ, ndwĩkĩre mũgĩkũyũ hau, ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ ũcũthĩrĩirie, rũrĩ nginya M-Pesa nĩ gũkobio tũrakobio kĩtathondekerwo Kenya. So nĩwona tech world kũrĩa ũrĩa tũhana, kwĩna nginya iHub ĩ Kenya. So if you look at us, we are a diversified society. Bũrũri wa Kenya nĩguo mũheani from Switzerland, is it ĩgwetagwo ũguo? Switzerland. Switzerland. Ĩtagwo Switzerland. Nĩ njĩkagĩra ti, nĩ nyendaga kũgweta ti ĩyo kuma Switzerland. Ũhoro wa thayũ nĩwe Kenya nĩyo namba 2 gũtongoria ũhoro wa thayũ, kana mũtiũĩ? Nĩ ũrona Kenya nĩyo ĩrareheirwo headquarter ya department ya UN ya ũhoro wa population. Kenya nĩyo ĩrareheirwo rũthiaga ngigiri. So ũngĩrora bũrũri witũ, diversity ĩrĩa tũkoragwo nayo na maũndũ marĩa tũkoragwo nĩ maingĩ mũno na ndũngĩhota gũtara, no ũthire ũgĩcũthagĩrĩria ũguo. No maita maingĩ tũroraga negativity. Ũngĩrora ũhoro kwanza wa ũheani, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũheanaga ũgatũkĩra? Tũngĩamua ũmũthĩ, Manjeri, ũrarara wĩ millionaire, either nĩ wega kana nĩ ũru woneka. Ũmũthĩ ũyũ, Njeri, ũngĩrara wĩyo na hatirĩ ciringi yaku. Thengiũ mũno Wagatũ. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. With Core Bank MSME financing, you'll get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank. We are you. Marĩa tũkũharĩrie Inoro hwaĩ-inĩ. Lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. President gũthiĩ na mbere gũtetera kĩroto gĩake gĩa gũkũria bũrũri. Umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Ruto na Kalonzo kũng'ethanĩra mbere ya kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. Advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. Na Kanja kuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie hĩndĩ ĩno ya mambura. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Cuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Cuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nä thengiå må no nä å ndå wa å guo å thiä te na mbere na gå twarä ria thä inä wa social media, na ngwä hoka ndå mä rä ri cianyu ciothe nä icoketio na nä å thiä te na mbere na kå gä a na kä rä a å teithio å rä a å rabatara. Nä harä andå aingä må no mandå magä ra SMS kana WhatsApp makiuga nä marenda å teithio wa tarani, na njokere o rä ngä angä korwo he må tarani å renda kwaranĩria nake, arĩa tũkaga nao thĩinĩ wa studio no kũnjarĩria ũkũnjarĩria thĩinĩ wa WhatsApp na nĩ ngũkuonithania na mũtarani ũcio. Wa kerĩ, Ithuĩ tũrĩ ta Inoro tũtiĩtagia andũ mbia nĩgetha moke kwapia thĩinĩ wa show itũ ya Inoro. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũragwĩtia mbia, ũcio ti witũ na tũtimũĩ, twamũkana kũmũkana biũ. Wa gatatũ, thĩinĩ wa social media tũrĩ tũreĩta Citizen Digital, nĩ tũreĩta Inoro TV, nĩ tũreĩta Reke Twaranĩrie Official, na yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Koguo feel free kwaranĩria na ithuĩ kaingĩ kaingĩ, na wacemania na gaposti gaitũ, tiga gũka scroll na ihenya ũguo ũhĩtũkĩte ũhĩtũkĩte. Please like, leave a heart na ũcomment, onakorwo nĩ kaũndũ ga kũrakaria. Ta rĩu ũguo mũndũ no one gakuge na nguo ĩyo nĩ njongi mũno, andĩka hau nĩgetha tũkamenyaga nguo ĩyo rĩu ndĩkanekĩrwo rĩngĩ thĩinĩ wa studio. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩnũthia, njũke kũrĩ we njũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ makoragwo me unique to Kenya, marĩa matuaga Kenya a good place? Aya, wa mbere, Kenya ĩtagwo the center of Africa, atĩ twĩ gatagatĩ ka Africa yothe. Wa kerĩ, ona thĩ yothe ũngĩrora continents, tũkoragwo twĩ right in the center, na nĩkĩo wonaga ona equator ĩ gũkũ, atĩ tũkoragwo na mathaa ma riũa na ma nduma exactly maiganaine, the same. Arĩa angĩ matindaga makĩ-adjust. Wa gatatũ nĩ atĩ Kenya ĩragwo it has the youngest and brightest and most educated workforce. Andũ ethĩ na andũ mathomete biũ na andũ ogĩ gũkũ Kenya. Twĩtagwo the cradle of mankind, atĩ Ngai akĩũmba mũndũ, andũ othe no matrace kũrĩa maumire na gũkũ Kenya. Na wa mũico nguga atĩrĩrĩ, nĩ tugire atĩ Kenya ti thirikari. Ona thirikari yenyewe ĩtagwo a government of the people, by the people, for the people. Koguo atĩ nĩ thirikari ya andũ na ya gũtungatĩra andũ, yani maũndũ mothe nĩ mũndũ. Koguo mũkenya we ũratũigua ũmũthĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, Kenya ti thirikari yaku, ona thirikari nĩ ithuĩ tũmĩthondekete. Koguo wekenere gũtuĩka mũkenya, cokagia ngatho nĩ gũtuĩka mũkenya. Na ithuĩ twanaikara nja rĩ, nĩguo mũndũ amenyaga, hey, we take Kenya for granted. Waigua andũ angĩ na kũu nja makĩaria cia Kenya, na wona ndathire nyamũ ĩno ĩtagwo zoo. Zoo nĩ handũ maigaga the wild animals. Ndakorire nyamũ cia gĩthaka ciarutirwo gũkũ, no rĩu citũraga cithiũrũrũkaga hau cikĩonagwo nĩ ciana, nĩ ciateire mbaũ, atĩ kũroraga ũguo ĩbani ĩgathiĩ ĩgĩtũgwagaga. Ngaririkana atĩ gũkũ tũcionaga live o haha. Na wewe mũkenya ũrĩhagio very cheap, tourist arĩhaga he wega biũ na dollars. Koguo rĩ, cera bũrũri ũyũ. Nĩ kaunti ĩrĩkũ ũtarĩ wathiĩ? Thiĩ no tware ciana ciaku kũu. Cera Kenya, ũmĩone no ũmĩkenere, atĩ tourist ndagĩrĩirwo gũkorwo nĩ arakenera bũrũri witũ kũrĩ ithuĩ enyewe. Thengiũ mũno, John Kĩnuthia. Na onani ndigũtigĩrĩrwo, onani nĩ nguongerera kaũndũ. Tũrĩga kũgĩa na forum ũhoro wa social media, na most people ma complainaga makauga atĩ ũru wa social media ya Kenya, ũrumagwo, ũpostaga kanyamũ ũkarĩri ũkiuma kũu gũtirĩ mũndũ gũkorwo akwĩrĩte. But then na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kenyans rĩ marespondaga na sarcasm. Ta rĩu ũguo ũngĩhĩngwo ũgwe thĩ haha, andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no gũtheka megũtheka, magũkuoya magĩthekaga. No rĩu ũcio ti ũru, ũcio nĩ ũrĩa mũndũ atariĩ, atĩ we ũcokagia maũndũ na sarcasm. Rĩu niĩ ona ngenagĩrĩra tũkomenti tũu mũno, tondũ gatiranduria ngoro, nĩ gũthekia karathekia, ukona mũndũ ũcio biũ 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 nĩ ecirĩtie biũ. Koguo ũkona tũndũ tũu nĩ tũndũ tũrakenia andũ, githĩ tiguo? Ũngĩingĩra TikTok no ũtinde ũgĩtheka gũkũ bara. I think the resilience itũ nĩ twagia na maũndũ. Ta rĩu ũngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mabũrũri maigana makinyire hau twakinyire 2027 and they're still existing? Ndũrore Rwanda. But look at our 207, ti 2027. Oh, nĩ 207. Oh, sorry, na igũtigakĩhane ũguo. Look at our resilience. Nona ona ũru woka rĩ, twawadaptaga atĩa resilience ĩyo rĩ? Kĩu nĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra twĩ ta bũrũri. Ũkarora ũkona 1997, okay, niĩ ndĩ wa moro, so nĩ ũkuona 1997 kau nĩ ka history ndĩrakamenya wega, 92, 97, 207. But resilience itũ, andũ mokagĩra na magathiĩ na mbere na magathiĩ na mbere, ona ũngĩmoria ai. No ta thaa ici wĩ mabũrũri ũngĩranga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkoragwo kũhana ta kwĩna kaheho, tondũ nĩ kwarĩ kĩũndũ kĩa happen no ithuĩ resilience itũ Nĩ ĩtũmaga tũthiĩ na mbere. Thank you mũno. Ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Njĩtagwo Kelvin Mũhoro wa Mũnyoro. Njuge ũndũ ũrĩa ũngenagia na bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo nĩ tũkoragwo twĩ proud gũkorwo twĩ Kenyans. Nĩ twĩtĩagĩra gũkorwo twĩ Kenyans. Tondũ tarĩu for example kwĩna mũthũngũ waigire ũngĩenda kũmenya mũkenya ũgũbatara o kũrora guoko gwake nĩ gũkwĩra mũndũ ũcio nĩ mũkenya. Moko mao. Tũrĩ aingĩ. Nĩ gũkwĩra mũndũ koguo nĩ kuga nĩ twĩtĩagĩra gũkorwo twĩ Kenyans. Yeah. Thank you mũno. Mũndũ ũngĩ? Yes, hau mbere. Njĩtagwo Wambui wa Kamau kuma Ndenderu. Nĩ ũndũ ũrĩa nyendete mũno wa Kenya nĩ irio. Gũkũ Kenya nĩ kũrĩ irio. Gũkũ ndũkwaga waru, ndũkwaga mbembe, ona mũthĩni ndagaga mũtu Kenya ĩno. Tondũ nĩ arĩona mũtu na aga kĩndũ gĩa kũrĩa ĩ, nĩ ekuona thũkũma tondũ thoko ciĩna nyeni. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ ona rĩrĩa gwathũka mũno ndũkũigua mũndũ ũrarĩire tondũ nĩ ekwendaga. Ona ararĩra nĩ kwenda, no nĩ kwenda gwake. Tondũ ayaria kwĩna andũ a kũmũteithia. Ayaria uge ũmũthĩ niĩ ndĩrararĩra, ndekwaga mũteithia ona bara-inĩ. Tondũ nĩ magĩũkaga bara na magateithio. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ nĩ tũnyitanagĩra, tũkendana na nĩ tũrĩaga o mũthenya. Gũkũ ndũkũigua kwa ona gwathĩna atĩa nĩ ũkuona maũndũ nĩ tũrathiĩ tũgĩka ũndũ ũrĩa. No nĩ andũ a Turkana nĩ mararĩire, nĩ tũroraga nĩ atĩa tũngĩka twĩ ta andũ. Andũ makanyitanĩra. Kwĩna mũrwaru, kwĩna WhatsApp group nĩ ekĩrwo hau andũ magateithania na andũ magateithĩka. Thank you mũno. He mwanake wĩrĩga gũcoka kuma rũraya maikaraga USA na mũtumia wake na acoka Kenya twamũria acoka nĩkĩ tondũ okire ehĩtĩte erũmĩte kĩromo ũguo kuu ndikanacoka kwathũka nake auga ĩ nĩwe America no njikare kiumia kĩgima itarĩ ndageithio nĩ njirani. Na tũrigaini ũguo mũrango andũ matiaranagĩria. No gũkũ Kenya ũngĩingĩra matatũ ta rĩu rĩrĩa ndĩraingĩrire matatũ mũndũ wa nduthi areka kĩũndũ bara no tũrakĩona ithuothe. Ndĩrakwĩra discussion ĩyo ĩraumire kũrĩ mũndũ wa nduthi, ĩrathiĩ gwĩ thirikari, ĩrathiĩ kũrĩ ciana citũ, irathiĩ kũrĩ iko na nĩ ngari ng'ima nginya ndĩroka ngĩũragia ĩ kaĩ Kenya nĩtũkoragwo tũyaine ithuothe. Rekei twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokererie tũtirihe ndereti itũ. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Mũrata wakwa muoyo wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Wow. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Ũigithia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa kana tarĩki 18 wa Dithemba mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dreamland and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta Akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Reke tuthi na mbere na ndereti itũ na nĩ twauga thĩinĩ wa social media ũtwarĩrie ndũkaigue guoya onakorwo nĩ thĩinĩ wa Instagram kana nĩ TikTok kana wetiga woni waku hau ka video kahĩtũka wona Swale Mdoe agĩthoma news tiga gũciĩhĩtũka o ũguo aria kaũndũ igũrũ wa news icio. Reke tutirihe ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio mũndũ ũkwenda kũgweta kaũndũ ka mũthia igũrũ rĩa ndereti itũ. Thiĩ na mbere. Marĩtwa nĩ Samuel Wachira Werũ kuma Mũkũrũ-inĩ. Kenya nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Nĩyo Canaan ĩrĩa ĩragwo. Tũngĩtua kũrora harĩ Kenya rĩ, andũ mangĩtua kũnyitanĩra rĩ, mautaga kĩndũ kĩmwe. Tigĩrĩra tũtiraga tũkĩrora negativity ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ, tũrore the positive side. Thengiũ mũno. No no ũngiuma na kaũndũ. Thiĩ na mbere. Njĩtagwo Nicole kuma mwena wa Uthiru. Ũndũ ũrĩa nyendeirie Kenya nĩ entertainment. One, we have the best dancers. Aini aitũ mathiaga rũraya kũina. Thengiũ mũno tondũ na ithuĩ nĩ twĩ Kenyans nĩ mendete gũchapa sherehe. Sherehe. Thengiũ mũno mũndũ wa mũthia. Thiĩ na mbere. Njĩtagwo Wambui. Nĩ nyendete Kenyans mũno tondũ tũrĩ andũ a gũ take opportunities. Ta rĩu ona tũngĩkorwo tũkiuma haha studio tũkinye taũni tũkore he ũndũ ũrathiĩ na mbere na nĩ kũrekĩndekana ona bendera o ĩyo ĩ hau thutha waku ndũmenyaga kũrĩa ciauma. Tũngĩkinya handũ tũkore nĩ mandathi mekwendekanaga ndagĩka kinya ya kũmaruga ndũmenyaga marugirwo thaa cigana. Koguo nĩ nyendete Kenyans mũno tondũ nĩ twĩtĩkagi opportunities cioka ĩrĩ nene ĩrĩ nini, gaps icio cikoragwo kũu gatagatĩ-inĩ ga society nĩ tũthiaga tũgĩcithingaga. Thengiũ mũno. Mũriũthi ũngĩ? Yes. Twambĩrĩrie nawe tũcoke nawe. Marĩtwa njĩtagwo Kennedy Kamau Ng'endo kuma itũra rĩa Wangigĩ na nĩ hakwa kuga nĩ nyendete Kenya tondũ wa gũkorwo niĩ ndĩ mũciari wa Kenya. Kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ kĩndũ ũbatiĩ gũkenerera gũciarirwo Kenya. Aha. Thengiũ. Thengiũ mũno. Harĩtwa njĩtagwo Kanyi kuma mwena wa Naikuru. What is good about Kenya nĩ gĩthomo. Twĩna gĩthomo kĩega biũ. Because if you can see also people from outside countries they come to learn here. Yeah, so it means that you have the best na teachers. Mekagĩra assignment. Tũhingĩre ndereti ya mũthenya ũmũthĩ Kĩnuthia. Ngwambĩrĩria hau watiga tondũ wa rĩrĩ, the other day ndĩrerirwo nĩ mũndũ wĩra wakwa ũkoragwo America na that's another point atĩ twaragia na thimũ makandĩha ndĩ gũkũ. No rĩu mũndũ ũngĩ arokire aranjĩra atĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra America kanjĩkaga online writing. Ndĩrarakara mũno tondũ nĩ ũndũ wa hau hau ũguo tondũ andũ aingĩ nĩ mararĩmia na wĩra ũcio and that's a beautiful thing. Wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kenya twĩna nĩ andũ hopeful, nĩ andũ me wĩtĩkio. Tene rĩ tũiguaga marĩtwa ta kĩng'ero, wĩteithie, ĩ harĩa andũ mang'eagwo kana Ngai ndeithia. No thikũ ici ũkona nĩ maracirine mũkaigua haha rĩu hetwo mwĩhoko. Koguo na twerwo gũtirĩ mũndũ ona niĩ ndĩ nacio, gũtirĩ mũndũ wagaga moko mena kĩhoru, apana. Kenera gũtuĩka Mũkenya. Kenya is a beautiful place. No ũcere Kenya ũtige gwĩciragia no hau hanyu, hau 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 mũikaraga. Koguo thiĩ another county, thiĩ constituency ĩngĩ, thiĩ Kenya handũ hangĩ, thiĩ Thiĩ kũndũ ũtarĩ wathiĩ, na wakinya kũu rĩ, ũcere kũrĩa tourist maceraga kana andũ angĩ, wone Kenya yaku nĩ thaka mũno. Thengio mũno. Bũrũri witũ nĩ mũthaka. Ndĩraumire na ndege kuma Nairobi nginya Eldoret, na funny enough ndiakorire ona ndĩa research, ndiakora kumbe ona Rift Valley nĩ yonekaga from the space. It can be seen from the space. I was so surprised nginya ndiakora nginya kwĩna nginya mbica. That was one thing that really surprised me, and last week. So when I look at our country, mwaki ũthegeaga nĩ gwĩkĩrwo ngũ. Reke ithuĩ andũ anini rĩ twĩkĩre ngũ bũrũri ũyũ witũ, na nĩ mwanjĩtũ no nĩguo mũnyitanĩte nginya TikTok. Ah, keep it up, tondũ mwaki ũthegeaga nĩ gwĩkĩrwo ngũ, na mũthiĩ na mbere mũkiugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo kana nĩ waigua nĩ ũki ũrenda. Gĩra ikamba-inĩ, thiĩ Eldoret, gĩra iria, nyitithania we nĩwanyua ũkĩ na iria, ĩno nĩyo kana ni itũ nĩwanyita. Na ona angĩkorwo mũndũ nĩ arageria gũkũgũithia atĩa, ũkamwĩraga niĩ ndĩ njongi kĩ njĩtĩi tondũ ndĩ mũkenya. Thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Twetwo Njoni Njĩtĩi. Koguo ũguo nĩguo tũgũtũra tugaga atĩ ithuĩ tũgwĩtĩĩra maũndũ marĩa me maitũ. Thengio mũno Kĩnuthia, thengio mũno Wagatua, na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ hatirĩ maũndũ maingĩ nguongerera, no ngũrĩkia na karũgano ka sekondi 5. He mwanake wĩrĩga gũthiĩ kũndũ atarĩ athiĩ, ũrĩa umaga na ngari ũgathiĩ, agĩthiĩ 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 na kũu ũguo kũndũ atarĩ ona athiĩ na kũu, arona andũ mamumĩte thutha marageria kũmũrũgamia. Rĩu we tondũ wa gũikaraga hingo ciothe agĩciragia maũndũ negative rĩ, areciria andũ aya marenda kũmũiya, agagĩkinya maguta agathiĩ nao makongerera ihenya ĩ, makageria kũmũrũgamia ĩ, o rĩmwe akĩigua ngari agamba ku aingĩrĩte mũtaro, mũtaro very deep. Rĩu ndarahota kwĩruta hau, o acio mekũmũteng'eragia mamũkinya makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũragũteng'eria ũtige gũthiĩ na kũu na bara ĩyo, tondũ bara ĩyo nĩ ĩrĩga gwatũka. Na no mamũrutĩire ngari o mamĩoanĩire makĩmĩiga kando, agĩcoka na thutha. Rĩu ainũka agĩthiĩ agĩconokete mũno, tondũ eyũragia atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ ngũtũra nyonaga ũru thĩinĩ wa andũ, wona ũru ũkũma receive na ũru. No niĩ ngũria akenya atĩrĩrĩ, wona mũkenya ona wega. Nginyagia hingo ĩngĩ, njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩreke twaranĩrie. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Mũrata wakwa e muoyo. Wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria, gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. wĩkũ? Wahendu ndĩ handũ mũgũnda-inĩ mũirige. Ndĩ haha makutano-inĩ ma Mwea Junction, barabara-inĩ nene ya Keno Marua Highway. Reke njũke we. My boy, gũkũ nĩ gwa Suluhu Lands Limited. Ndagĩka 5 tu kuma makutano ma Mwea town. Mũgũnda ũyũ rĩ ũtinangĩtio 50 by 100. Inayo rĩ nĩ 395 peke yake. Thitima rĩ ĩiria, maĩ rĩ ĩ marĩa, neighbor rĩ yarĩa, kuru rĩ ĩrĩa. Tũhũrĩre thimũ namba 0724 582 582 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town, Greek Towers, 5th floor. Cagũra Heritage Mabati Mills nĩ ũndũ wa mabataro maku mothe ma kũgita nyũmba. Twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangĩ maingĩ. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mama kanana nyenderia mũtu. Ngano faster faster. Madhe kawaida. Ala karia ucio moigaga nĩ thiri. Eni thiri nĩ mũtu ũyũ wa Nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We ndukahenio na ndugaconfuswo, bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Good. Nĩ wega mũno nĩ mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV tabarĩra citũ. Nĩ njũĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ ciragũkenia, nĩ iragũcanjamũra, nĩ irakũnora na nĩ iragũthomithia. Nĩ twacemania o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3. Amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja wa Jamhuri. Rũgendo rwa ithaa rĩmwe haha rwambĩrĩria noho tũrĩtirihĩra twĩna gavana wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Andũ a Murang'a nĩ mũkona kanya ga kũria gavana wanyu ciũria kũhĩtũkĩra 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na thĩinĩ wa studio twĩna Liz Wangari nĩwe ũcio mũrona akĩaria na njĩra ya moko. Marĩa tũkũharĩrie Inoro thaa 3. Lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. President gũthiĩ na mbere gũtetera kĩroto gĩake gĩa gũkũria bũrũri. Umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Ruto na Kalonzo kung'ethanĩra mbere ya kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. Advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. Na Kanja kuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie hĩndĩ ĩno ya mambura. Ngũgũtigaire thimo mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na andũ aingĩ ndona nĩ mamenyire atĩ mũremwo nĩ ndũgo egwatagia nja e mahiga. Karibu sana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wake wa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakinya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno thĩinĩ wa thĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Turukana hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa andũ a Turukana, President Ruto nĩ augĩte thabarĩ ĩyo ĩrambĩrĩria mũthenya wa ira thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta kũhetũkia mũbango wa kũgathĩka kĩgĩna kĩa mwanya kĩa ũkũria wa bũrũri. Gathoni wa Njihia nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inooro thaa 3 na riboti ĩyo. Kũringana na President William Ruto, gũtirĩ ciugo cia gũkĩrĩra mĩbango yake ya ũthii wa na mbere cikũrũgamia thabarĩ yake ya gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagacĩra. President akiuga mĩbango ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria bũrũri-inĩ rĩu nĩ yambĩirwo mũthingi thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta kũhetũkia ũgathĩki wa kĩgĩna kĩa ũkũria. And that is why I have developed a 1.5 trillion program ya kujenga dams katika taifa letu la Kenya. Na mulinisikia katika State of the Nation address nikisema kati ya dams ambazo zitajengwa ni zile ziko hapa Turkana. Hiyo plan ya trilioni 5 tumeanza jana, and by next year we will be halfway. Nyinyi mnanielewa? Wengine wanasema haiwezekani, lakini mimi najua inawezekana. President ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Turukana akiuga mũbango wa wenji wa maguta mwena ũcio nĩ gatagatĩ ga tabarĩra iria igakinyanĩrio mwaka ũkĩte. Na tumesema ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mlinipatia hii. Na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba tunataka kufika December 2026, December next year, malori ianze kutoka hapa kubeba mafuta, kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. Maya mothe President akinyĩrĩirie marekwo nĩguo kũhonokia Kenya aingĩ arĩa maikaraga ũkĩa-inĩ. Mimi nimesema ya kwamba lazima tubadilishe Kenya, and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number 1, lazima tutoe wa Kenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. President Ruto anyitanĩire na atongoria na mũingĩ wa Turukana hĩndĩ ya igongona rĩa kĩũndũire rĩũĩkaine ta Tobong Lore rĩrĩa rĩrehete hamwe mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa rũrĩrĩ rwa Turukana. Rĩrĩ nĩ itĩna rĩa 9 rĩa mambura maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mathiĩte na mbere na gũthimana icoka cia ũteti na ũrũrũ wa mĩario mbĩtĩka-inĩ ĩrĩa ĩreyũmba ta ya makua na mariũka kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. President Ruto agĩtũgĩria ta mũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere nginya nyunjure kwa ang'ethanĩri ake kũrĩa maremetwo nĩ gũkũria thengia gũkorwo marĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria kwa ihinda iraya. Nake Kalonzo anyitĩrĩire atĩ nowe wĩna rekondi ya kwaga gũkuruhanio na ungumania na arĩ na kĩoneki kĩrũmu gĩa gũkũria bũrũri ũyũ. Wawerũ wa Nyambura ena ũthathaũri ũyũ. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie mĩeri 19 tu, gĩũthi nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyarĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president na ũrũrũ wa mĩguĩ ya ũteti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrekererio kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa meharĩrĩria ma mbĩtĩka ĩno nĩ ũira wa ũrugarĩ ũrĩa wĩ mbere. Gatagatĩ ka athimani a icoka nĩ President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arĩa manĩrĩire mĩto ya kũrika ihenya-inĩ rĩa gĩturwa gĩa president. Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Nikiwa vice president. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka mingapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? President William Ruto akĩharĩria gũtetera ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, mĩto yake yakĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri ũrĩa atũngĩtio makĩria nĩ thiritũ ĩrĩa ombĩte kuma rĩrĩa thirikari ya ũrũmwe yagĩire mĩhũmũ ya muoyo, ona gũtuĩka kĩoneki gĩake gĩthingithĩtio nĩ kũmumuthũka kwa gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti gĩa kĩrĩma. Ati sababu candidate muliiba kura because ulichapa watu mukapiga bunduki mukachoma is not an indication of how popular William Ruto is in Mount Kenya region. It is not. Na tungoje tufike siku ya uchaguzi, tutawaonyesha amujui. Kalonzo nake arerahĩra kũnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mwĩhoko wa atĩ nĩ akamuonoreria ũtonga wa kura cia kĩrĩma. No kĩoneki gĩa Kalonzo kĩragĩa nduma nĩ ũcindani ũrĩa ahetwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa wĩtĩkĩrĩku wake wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria thutha wa ahũranĩri ake kũhotana iturwa cia MCA mwena wa Gĩthii. Nataka Ruto akanushe kwamba Sino Hydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Athathaũri a maũndũ ma ũteti manyitĩrĩire atĩ wagi wa ũrũmwe mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro na ndemano gatagatĩ ka atongoria na arũmĩrĩri ao nĩ kĩũndũ kĩriũkĩtie mwĩhoko wa President William Ruto wa gũtetera gĩturwa gĩake na ũhũthũ mwatũko ũyũ ũrĩ mũng'ethanĩro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũigana wa kaunti 20 itinahũthĩra ona ndururu mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere mĩeri-inĩ 3 ya mbere ya ũkinyanĩria wa bajeti ya mwaka wa 2025 na 2026. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o akĩũria magavana gwĩkĩrĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Kaunti ya Kirinyaga na ya Murang'a nĩ imwe iria itũgĩrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kĩgĩna kĩingaingĩ harĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere. Riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o ĩhithũrĩtie mĩeri-inĩ 3 ya mbere ya ũkinyanĩria wa bajeti thirikari-inĩ cia kaunti kwambĩrĩria mweri wa 7 nginya wa 9. Kaunti 20 gatagatĩ wa 47 itinagaĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ona ndururu. Kaunti ciothe irahũthĩrire ciringi birioni 20 mĩeri 3 kĩngĩ gĩgĩthiĩ ũrĩhi wa mĩcara. Hamwe na Mandera kũrĩa mirioni 260 irahũthĩkire, Machakos kũrĩa mirioni 250 irahũthĩkire, Kaunti ya Kitui kũrĩa mirioni 220 irahũthĩrirwo na kaunti ya Kirinyaga kũrĩa mirioni 201 irahũthĩkire gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Oho kaunti ya Isiolo ĩrahũthĩrire mirioni 191, nayo kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩrahũthĩra mirioni 181 gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere, na kaunti ya Makueni ĩrahũthĩra mirioni 179. Kwa mũhano, riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti yonanĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrahũthĩrire mirioni 20 mũbango-inĩ wa Murang'a Youth Service, mirioni 20 mũbango-inĩ wa Murang'a Youth Service ũrĩa ũkũhũthĩra mirioni 119.5 iria ibangĩirwo bajeti-inĩ. Ciringi mirioni 40 irahũthĩkire thaĩrĩra-inĩ ya indo itiganĩte iria iraheanwo nĩ thirikari ya Murang'a, kũrĩa mũbango ũyũ ũngĩkarĩka ũgũkorwo ũhũthĩrĩte mirioni 195. Hĩndĩ o ĩyo mũbango wa ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi ũhũthĩrĩte mirioni 29 kũu kaunti-inĩ ya Murang'a, nuthu ya mbeca iria mũbango ũyũ ũthukĩirwo bajeti-inĩ. Hamwe na ũguo, thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩhũthĩrĩte mirioni 81 mũbango-inĩ wa ũheani wa mbegũ cia mbembe cia kũhanda, rĩrĩ thirikari ya gavana Kang'ata ĩtanyĩte kũhũthĩra mirioni 162 mũbango-inĩ ũyũ. Hĩndĩ o ĩyo, thirikari cia kaunti ironganirie igoti rĩa mũigana wa birioni 13 thĩinĩ wa mĩeri 3, kũrĩa Kiambu ĩronganirie mirioni 920, Murang'a ĩrongania mirioni 210, Nyĩrĩ ĩrongania mirioni 263, Nyandarua ĩrongania mirioni 118, na kaunti ya Kirinyaga ĩrongania ciringi mirioni 139. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti orĩtie thirikari cia kaunti kwĩrutanĩria ũngania-inĩ wa magoti nĩguo ihote gũkinyanĩria matanya hamwe na kũrũgamĩrĩra mĩbango ĩtiganĩte ya kaunti. Hamwe na ũguo, kaunti ithiĩte na mbere kũhũthĩra kĩgĩna kĩingĩ marĩhi-inĩ ma MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, kũrĩa kaunti ciothe irahũthĩrire mirioni 290 thĩinĩ wa mĩeri 3. Kaunti ya Samburu nĩyo ĩtongoretie harĩ marĩhi ma MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, kũrĩa o MCA arainũkia ciringi 105 o mweri. Kaunti ya Nandi nĩyo ĩrũmĩrĩire, kũrĩa o MCA arainũkia ciringi 104 arĩ marĩhi ma gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ. Kaunti ya Tana River ĩrũmĩrĩire na ciringi 99 harĩ o MCA o mweri arĩ marĩhi ma gũikara thĩ. Kaunti ingĩ iria irĩ na marĩhi ma igũrũ kũrĩ MCAs nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ nĩ hamwe na Bungoma, Kisumu na Marsabit. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Munene wa borithi Douglas Kanja nĩ erĩire a Kenya atĩ bũrũri nĩ mũrangĩre ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩno ya thigũkũ na matigũbatara kwĩhũga rĩrĩa mũndũ egũthiĩ ũgeni ituri itiganĩte gũkũngũĩra. Kanja arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma makurutu 5,000 thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi Ganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na oho no ahithũrĩtie atĩ gĩkundi kĩa maabitha a borithi arĩa marĩhũraga faĩni akenya arĩa marauna mawatho ma barabara nĩ kĩrĩkĩtie kwambĩrĩria wĩra. Kamau wa Mwangi na mwandĩki witũ wa mohoro kuma Nyĩrĩ. Akenya magĩthagathaga kũhũndũka na mũciĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Munene wa borithi Douglas Kanja nĩ athiĩte na mbere kũrutĩra mũkana matereba arĩa megũkorwo marĩ barabara-inĩ thigũkũ ĩno wa kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩaria rĩrĩa ekũrugũragia mathomo ma makurutu 5,023 thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kanja augĩte ona maabitha arĩa mararĩ rũtha nĩ marĩkĩtie gũcoka wĩra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ mũgitĩre wega Kenya magĩkuruhania na mambura. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. No ahithũrĩtie atĩ maabitha arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na rũhonge rwa igoti mabarabara-inĩ kũng'ethanĩra na arĩa marauna mawatho na njĩra ya kũmahe baini cia hau hau nĩ mambĩrĩirie wĩra itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ĩrĩa yambĩrĩirie kumĩra. We are going to have courts actually distributed in several areas along the major arteries of roads in the Republic of Kenya, so that we can actually be able to deal with all those who are going against the regulations, traffic regulations, instantly, yeah, to act as a deterrent. Makurutu 10,000 arĩa merĩga kuoywo megũthoma mĩeri 9 mangĩgakinya kũhumbwo thũmbĩ. Kanja akiuga gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrehe ũthiũ mwerũ wa rũhonge rwa borithi, mathomo mao magĩkuruhania njĩra cia kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ wa kĩrĩu na ũrĩa wa nenda-inĩ, na makĩria kũnyihia mwanya ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ka borithi na mũingĩ. You will be dealing with Gen Z, you will be dealing with to navigate very fast and understand. Yours is not just about the job. You have a responsibility to be part of the change. You are joining the National Police Service in the middle of reforms. So you are joining us as reformist police officers. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma thuku-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. O rĩrĩ mwĩrĩ wa mũteti Cyrus Jirongo wetereire gũtabanĩrio ũthuthuria mũthenya wa rũciũ. Maabithaa kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa njũragano nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mũkwa wa CCTV kuma kũrĩ ceceni ya maguta ya Eagle harĩa Jirongo arerĩkana oimĩte atanacemania na mũtino kiumia gĩthiru. Abithaa Martin kuma rũhonge mwena acokete gũthiĩ ceceni ya borithi ya Naivasha arĩa matigari ma ngari icio maigĩtwo na gũcoka kwaranĩria na rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Naivasha. Anne Ngige wa Nyamũ nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naivasha. Thutha wa gĩkundi kĩa ateti gũikia ciũria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Lugari Cyrus Jirongo, maobithaa rũhonge rwa ũthuthuria wa njũragano rĩu nĩ matambũrũkĩtie ũthuthuria wao nginyagia mwena wa Naivasha harĩa mũtino ũcio wekĩkĩire, kũrĩa mambĩte kuoya mũkwa wa mbica cia CCTV kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa ceceni ya maguta harĩa mũteti Jirongo arerĩkana aumĩte ngari yake ĩtanagũthana na mbathi. Thutha ũcio maobithaa aya magacera nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kũrĩa makinyĩte harĩa matigari ma ngari ya Cyrus Jirongo ĩrĩ na gũcoka kunanĩra njũng'wa na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI Naivasha. Gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua orĩtie ũthuthuria wa naihenya gũkuruhania gĩkuũ kĩu gũtabanio, kũrĩa augĩte riboti ĩrĩa ĩkinyĩire mũingĩ ti njiganu kũnina nganja iria irekĩrĩrwo nĩ atongoria mwa kĩũteti. So Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't heard them give a good account. Speaker Wetangula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled. Wakenya wanataka kujua ukweli. Je, hii ilikuwa ni ajali ya kawaida ama ni ajali ambayo imebuniwa na watu fulani? Hatusemi kwamba hivyo ndilivyofanyika, lakini tunataka ukweli ujulikane, udhihirike wazi. Ndio wakati tukienda kumpumzisha ndugu yetu CJ, kila mmoja wetu angalau amepata kuridhika. What is even more shocking, it's emerging that there are various versions of how he met his death. And even as we say pole to Jirongo's family, this is a matter of serious concern to the family, to the community, to his friends and relatives, and to the country as a whole. Surely you cannot have one person making a statement. We have had several occasions where we've had accidents. We have passengers coming out to say something. I think it's deliberate also that in law you cannot have collaborative evidence with one person. I think we expect that the owner of that bus and the general of that bus, we know the people who are in there, and at least they can come out and say what it is. Cyrus Jirongo akuire kiroko kia Jumaa kiumia githiru thutha wa ngari yake kuguthana na mbathi kiongo gwa kiongo akirikana umite betũrũ-inĩ akigeria kuingira barabara. Ngĩribotera Inooro TV Njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio mũno Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ riboti ĩyo kuma Naivasha. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, twambe twĩkĩrie oro hanini. Tũgĩcokereria Ndĩndĩ kwĩrwo Makini akiuga nĩwe gũthiĩ na mbere gũtetia thirikari. Cagũra Heritage Mabati Mills, twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke to save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihũra ndĩrenda kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ Mariamu agĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno, ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa Kĩthioko reke ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 njihũru pa ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũka tũgũcokerie ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio wabici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star get up to 20,000 shillings from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Nĩ wega tondũ nĩ twacokereria. Thirikari nĩ ĩrahoya ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ andũ kĩũmbe, kambuni na ngwatanĩro iria iteithagĩrĩria andũ nĩguo gwethera makĩria ma andũ mirioni 2 gĩa kũrĩa rĩrĩ magũkũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu. Kũringana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki, kaunti 32 cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na 10 gatagatĩ-inĩ gacio nĩcio igũmĩirwo makĩria nĩ marũrũ ma ng'aragu. Profesa Kindiki ahoete ũteithio wa mũigana wa ciringi bilioni 13 hĩndĩ ya gĩikaro na arũgamĩrĩri na kambuni ũndũ ũmwe na ngwatanĩro cia ũteithio wabici-inĩ gwake kũrĩa atongoretie mũcemanio wa kwarĩrĩria ũrĩa bũrũri ũkũhũrana na ng'aragu. People in Kenya are food insecure at the moment. The weather forecast is that the short rains should be ending in the next few days. By the or even get worse in January, February, and March. However, there is a good future report from the weatherman that the March to May long rains are likely, that season is likely to be okay. Aikari a Makongeni gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩu nĩ marahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari kuona mbeca iria merĩirwo cia kũmarĩha thutha wa mĩciĩ yao gũthario itirĩ iramakinyĩra na rĩu nĩ ciumia 3 thiru. Mekoragia marĩ wabici cia reri kũrĩa moigĩte nĩkuo mbeca ciao ikwamĩte. Juliet Wandia wa Muthoni oimaho neno nĩyo riboti yake. Nĩ wiki 3 rĩu kuma rĩrĩa aikari aya a Makongeni mamomoreirwo nyũmba ciao nĩguo thirikari yake nyũmba cia raithi na kũrĩa thirikari yamerĩire gũkamarĩha thutha wa kũmahe thikũ 5 cia gũthama cikaro ciao. Na Kenya Railways Retirement Benefit Scheme ilikuwa ilituita ikipanga maneno ya affordable housing. So wakati ambapo walituita na wakatupatia immediately after compensation tumepewa a period of 5 days ku vacate. So wakati ambapo watu walikuwa wana receive pesa ikukuja. Mimi niliregister na jina yangu mwenyewe, although nilikuwa na represent mom. So wakati pesa ikukuja, tulikuja hapa kwa ofisi. Aikari aya rĩu maugĩte ngwatanĩro ya aruti wĩra a reri nĩyoire ndũmĩrĩri ciao iria ciahũthĩkaga gũkũrana ene nyũmba icio na oho kũhũthĩka harĩ kũrĩha ene nyũmba ici. Naomba serikali, kama mimi nilikuwa mkaaji wa Makongeni, najua nyumba yangu, nilikuwa tenant, mimi si sub tenant, sikupata haki ya card, sikupata haki ya pesa. Tulikuwa 2500. Laila kuja akasimama hapa akasema tutakuwa tukiendelea kulipa 1500 na tukaendelea kulipa. Na kuna watu hawanjai lipa ndururu, walipewa pesa yao. Hapa tunakuja tuko na 2 weeks tukikuja. Rĩu aikari aya nĩ marahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari kuona rĩu mbeca ici itirĩ irakinyĩra amwe a aikari aya, kuona rĩu amwe ao merĩtwo macini ciao ironania mbeca ciao nĩ ciamũkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũndũ ũrĩa wĩna kĩriga. Mimi ninaomba mtusaidie, tumenyanyaswa kila siku, hatuna fea kutoka mahali tunakaa, tunakuja hapa kila siku, wengine tunatoka hapa mpaka saa 4 ya usiku na hatuna mahali ya kuenda, lakini wanatuambia nyumba zetu zimelipwa watu wengine. Mimi mwenyewe nimeambiwa nyumba yangu imelipwa mwingine, nikawauliza na mwenye kulipwa sinaendana aje na nilichukuliwa ndata. Wanasema ati huyu ndio anaonekana alilipa pesa yangu. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro aroiga nĩwe gũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia na kũgweta maũndũ marĩa aroiga thirikari ĩreka ma kũhinyĩrĩria mũingĩ ta ngombo na wendia wa honge itiganĩte cia thirikari. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK wa Nguru-inĩ mwena wa Kĩamũturi Mathioya hĩndĩ ya mathiko ma Bethi Njoki, Ndĩndĩ nĩaugire maũndũ maya maga gũtigithio maya gũikia bũrũri thĩna-inĩ ũtakahota kwĩruta wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Victor Kinuthia nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Murang'a na nĩatũmĩte riboti ĩno. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro athiĩte ona mbere gũkũmithia na kũruta thirikari mahĩtia nĩ kĩrĩa augĩte mathiĩ na mbere bũrũri waya gũgekora irima-inĩ iriku rĩa mathirĩ ũtakahota kwĩruta. Na he maũndũ ngoretwo ngĩaria na maũndũ macio ndiramaria tondũ gũtirĩ mangĩ mangĩario. Ndiramaria tondũ mwecimu wa Mbaũgu agweta Mũthingi wa bũrũri nĩ ũtonga wa bũrũri. Ũtonga wa bũrũri ũngĩthiĩ ũhuke, kĩrĩa gĩothe tũrona nĩ kĩaga riri. Oroho nĩ amenereirie itacũkia rĩa thirikari rĩa kũmba kĩgĩna gĩa kũngania mbeca iria irĩhũthĩkaga gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Kwa sababu jana tuna launch project ya 5 trillion. Pesa tumekopa from 2022 August. Pesa nchi ya Kenya imekopa from 2022 August to now is almost 4 trillion Kenya shillings. Na hiyo sijahesabu ile pesa tumekopa ya kulipa madeni ya kitambo. That is what is called only net debt. Na kuona ũteti wa gĩthurano gĩũkĩte ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria, mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩtio gũthiĩ na mbere kũnyitana nĩguo mũgambo wao ũkaiguĩka hĩndĩ ĩyo yakinya. Na gwĩkĩra mbakĩ itũ ĩrore nĩgetha andũ matũkunda magatwathimũra nĩ 2027 tũnyitane tuwe mũndũ ũmwe witũ onokorwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro kana nĩ Gachagua, tũmũhe kura citũ ciothe. Our eyes are on the Lord on our day. Our eyes physically are on you. As our sitting MP, very, very eloquent, with a lot of wisdom and knowledge. Tondũ andũ arĩa mothe gwetaga nĩ waragia maũndũ ma goro mũno, na tũgũkwendera ihinda rĩega. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Beth Njoki ũrĩa nĩ nyina wa mũrutani mũnene wa mĩaka mĩingĩ Julius Muraya mwena wa Kĩamũturi Mathioya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamũturi Mathioya kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũgĩcokereria mũtambo wa gũtũgĩria Gĩkũyũ nenda-inĩ kũrugũrio. Na offers utangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Itemi-inĩ rĩa kũhotithia mũndũ wothe ũrĩa ũrenda kũmenya rũthiomi rwa Gĩkũyũ gũtaũkwo nĩruo, nĩ kũrugũrĩtio mũtambo wa nenda-inĩ ũretwo Mũgumopedia, ũrĩa nĩ ta dictionary ya nenda-inĩ ya Gĩkũyũ ya kũheana ũtaũku wa ciugo cia Gĩkũyũ. Agĩtarĩria makĩria, mwambĩrĩria wa mũtambo ũyũ Mũndia wa Gĩthaiga arauga mũtambo ũyũ oho nĩ wa gũteithĩrĩria kũmenyerera rũthiomi rwa Gĩkũyũ rĩrĩ thiomi nyingĩ cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhuka. Wangarĩ Maria wa Mũigana na riboti ĩno makĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ataramu a rũthiomi rwa Gĩkũyũ, andĩki a mabuku, athomi na enjeri kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, nĩkuo tũcemanĩtie na Mũndia wa Gĩthaiga ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa mũtambo wa Mũgumopedia. Mũthenya ũmwe nĩ ndeciririe atĩ Gĩkũyũ kĩrĩa twaragia, Gĩkũyũ nĩ gĩkwenda kĩmenyererwo tondũ andũ aingĩ maragia Gĩkũyũ kahinda-inĩ gaka ona matingĩhota kumenya ciugo imwe cia Gĩkũyũ. Mũgumopedia nĩ software ya Gĩkũyũ, nĩ ya kũiga ciugo cia Gĩkũyũ, kuga meaning ũrĩa ciminaga na ũrĩa cihũthĩkaga. Mũndia agĩtarĩria atĩ mũtambo ũyũ wa Mũgumopedia ũrongoreirie kũhaimbia rũthiomi rwa Gĩkũyũ ngathĩ-inĩ cia thiomi iria itambũrĩkĩte thĩinĩ wa thĩ, kuona to Agĩkũyũ oiki marĩ na wendi wa kũmenya rũthiomi rũrũ. Nĩ gũkorwo ĩrĩ na bata harĩ ciana iria citahotete gũkorwo ikĩmenya language itũ ya Gĩkũyũ, na to cio cingĩ tondũ ona gũkĩrĩ andũ angĩ marĩ nja ya Kenya mangĩenda kũmenya mũno ũhoro wa Gĩkũyũ. Tũrenda Gĩkũyũ gĩthemere ũũ atĩ no kĩario nĩ andũ ona matarĩ a rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Ataramu aya makiuga harĩ bata rũthiomi rwa Gĩkũyũ kũhangĩrwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, kuona maũndũ mothe rĩu marakinyĩrĩka na ũhũthũ kũhetũkĩra mĩtambo na nenda cia kĩrĩu. Na thikũ ici andũ matirenda maũndũ macio ma ibuku, marenda maũndũ online. At least tũkorwo na kaũndũ kahana Wikipedia, Mũgumopedia. Na mũgumo nĩ tondũ wa mũtĩ ũcio wĩtagwo mũgumo. Gĩkũyũ gĩtiatemaga mũgumo. Koguo ithuĩ no twende kĩndũ gĩtaratemwo, kĩndũ gĩgũkũra. Ta rĩu ũngĩingĩra rĩu application-inĩ ĩyo, he ciugo already twĩkĩrĩte ta above 7500 words, cirĩ including thimo cia Gĩkũyũ na mĩtĩ ya Gĩkũyũ na marĩtwa ma Gĩkũyũ na botanical names na hũthĩkaga gwĩka. Makĩria na ũtaũku wa ciugo, oho mũtambo ũyũ no ũraheana ũrĩa ciugo cibatiĩ kũhũthĩrwo na oho gũtarĩria maingĩ megiĩ mĩtugo na mĩtĩ ya Gĩkũyũ. Na tũgathondeka thĩinĩ wa app ĩno itũ ya Gĩkũyũ machapter maingĩ mũno ma kũhota gũtaũra ciugo cia Gĩkũyũ na gũteithia arutani andũ arĩa mangĩenda gũkorwo makĩmenya mĩtugo ya Gĩkũyũ. Wahota gũthoma Google na yage gũkwĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu Mũgumo pedia nĩ gũtwĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ rũrĩrĩ rũkoragwo na njĩra igĩrĩ tu, rũthiomi nĩ rwa njĩra igĩrĩ, rũnyihe kana rũthereme, no rũtingĩikara harĩa rũrĩ. Oho makĩũria mũingĩ ũhĩmbĩrie rũthiomi rwa Gĩkũyũ, makiuga kũhĩmbĩria rũthiomi rwa mũndũ rwa kĩndũire gũtũmaga mũndũ emenye na ehande rũrĩrĩ-inĩ rwake. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na rĩu reke Werũ wa Mwangi atũtware nginya kũrĩa ndũnyũ tuone ũrĩa mathogora maikaire. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Waru ikũnia rĩa kiro 50 cirendio ciringi 3400, waru baketi ya kiro 17 cikĩendio ciringi 700, kacuku ga kiro 4 karendio ciringi 150, nako kacuku ga kiro 2 gakendio ciringi 100, karati kacuku ga kiro 2 cirendio ciringi 100, kabici ĩmwe ĩkendio ciringi 50, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro 1 kĩrendio ciringi 90, nyanya kirĩti nene cikĩendio ciringi 1500, nayo kirĩti nini ĩkendio ciringi 700, mbembe ithatũ njũa cirendio ciringi 60, minji kiro 1 cikĩendio ciringi 80, thũkũma ikũnia rĩa kiro 50 cirendio ciringi 2000, nacio spinach ikũnia rĩa kiro 50 cikĩendio ciringi 2000. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩcokereria na mbeũ njĩthĩ Kĩrĩmũkũyũ gũtetia wagi wa iharo. Cagũra Heritage Mabati Mills, twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Athaki wodi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ Nyĩrĩ nĩ mathingatĩte thirikari kwagĩrithia kĩharo gĩa Kaiyaba mwena ũcio kĩrĩa gĩtahũthĩkaga wona mbura yoira. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio hĩndĩ ya ngucanio cia o mwaka iria iharagĩrĩrio nĩ MCA wa wodi ĩno. MCA Anthony Ndagĩta ũrĩa augĩte nĩ mekũiga mbeca keheri-inĩ kũgacĩrithia kĩharo gĩkĩ na nyũmba cia gũcenjeria nguo o ũndũ ũmwe na kũgĩa cioro njega. Theuri wa Mbogo ena ndeto ici makĩria. Thĩna wa iharo no ũthiĩte na mbere gũkorwo ũrĩ mũhĩnga harĩ kwambatĩra gwa ikĩro cia mĩthako ĩtiganĩte matũũra-inĩ. Mwena wa Kaiyaba, athaki makĩũria thirikari kwagĩrithia kĩharo kĩu. Ũrĩa kwĩna maria cigũthondekwo kĩharo gwa gũikara thĩ mafans. Ndĩna mbeca ta mirioni 3 twĩkĩre changing room, twĩkĩre toilet ablution block both for ladies and men, na tũcoke tũ fence kĩharo gĩkĩ nĩgetha gĩkorwo gĩ kĩega, gĩkorwo gĩgĩteithia anake aitũ na gĩtige gũtuĩka abused. Hĩndĩ ya mbĩtĩka cia Anthony Ndagita nĩho athaki maikĩtie rĩtana rĩrĩ gũkũ makĩũria ateti gũtiga mũtugo wa kũmahũthĩra rĩrĩa gwakinya hĩndĩ ya kambĩini. Gũtũhe buti gũkĩra gũtũhe mbia, tondũ mbia ũmenye cigũthira ũrĩa nĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩra ona wikendi ĩmwe, no buti tũgũthaka season yothe na training ni maũndũ mo. Kwĩna youth ĩrathaka wega magoka gũkũ macinani, at least maga promote. Kwĩna youth ĩrathaka wega no ndionaga chance. Timu 14 cia mũbira wa magũrũ kuma wodi ya Kĩrĩmũkũyũ igĩtigwo na uniform na iratũ cia gũthaka ũndũ ũrĩa matũngĩrĩtie. Na team cia football 15 Gũtirĩ timu ĩtanainũkia a pair of boots per player, mũbira mwega na jersey nĩgetha mahote gũ-compete na other teams in the other constituency na other wards. Na ka challenge indo iria twahetwo nĩ ciathirĩte na tũgĩcoka thutha nĩgetha rĩu tũthiĩ game ici ingĩ iroka rĩ, tũtirarĩ na kit cia gũthakaga, koguo haha nĩ matũteithia mũno. Tuge nĩ irĩ goro na tũtikĩrĩ na mbia, nona maũndũ ta macio, nona rĩu nĩoka nĩeumĩria nĩ atũhe iratũ nĩ tũkũhota gũthaka rĩu ĩni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo nĩ riboti ĩyo ya athaki acio kuma wodi ya kĩrĩ mũkũyũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngĩcokereria tũkorwo na gavana wa kaunti ya Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata tũkĩrora cia ũkũria wa kaunti ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa mbeca, ndeto iria tuma nacio cia kuga ũrĩa counties ihũthĩrĩte mbeca cia ũthii wa na mbere. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Downy refill pouches lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Thika Institute of Business Studies tugaruraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gia kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo urathikiririo thi yothe. Journalism ni iragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Ika hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemia na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering na nĩ tũthomithagia nginya driving. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, the highway to future success. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega mũno tũkĩrĩkĩrĩria mohoro ma Inooro thaa 3 nĩ ndakorwo ndakũra thĩinĩ wa studio twĩna gavana Wa kaunti ya Murang'a, Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Gavana, wĩ mwega hwaĩ-inĩ? Mũno mũno, Kamau. Nĩguo. Ngacokia ngatho. Karibu sana. Asante. Murang'a gwĩ thayũ? Gũtirĩ na uge. Ĩĩ, no gũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa mbura. Nĩguo. Yeah. Thank you mũno, gavana. Tuma na ndeto twathoma mohoro-inĩ maya ma thaa 3, ũhoro ũrutĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire maũndũ ma budget wĩtagwo Margaret Nyakang'o. Arauga Murang'a na Kirinyaga inyuĩ nĩ mũgeretie kũhũthĩra mbeca cia maendeleo mĩeri ĩno 3 ya 2025 2026, no hena kaunti ingĩ 20 itahũthĩrĩte ona ndururu. Hihi gĩtũmi nĩ kĩ? Okay, kwĩna thĩna ũyũ wa e-procurement, EGP. Thirikari ikiuga andũ mahũthagĩre digital means cia gwĩka procurement. Kaunti nyingĩ cikaremwo, system ĩyo kũruta wĩra, koguo cikaremwo gwĩka maendeleo. Yeah. Haya, ĩ kwanyu rĩ, nĩ maendeleo marĩkũ macio, gavana, kũratuĩka nĩ mũgeretie gwĩka? Tondũ kũratuĩka kaunti ya Kirinyaga na Murang'a he ũndũ mwĩkĩte. Reke tũke gwaku Murang'a. Okay, ngwĩciria mũnyaka ithuĩ nĩ gũkorwo he programs ciĩho iria itarikwayaga procurement. Iria tũgũraga indo gwĩ thirikari handũ kũrĩ andũ kĩũmbe, ta ĩno ya mbembe. Twagũrire mbembe gwĩ thirikari, Simlo Seed kũrĩa Eldoret, nĩ rũhonge rwa thirikari. Tũkĩgũra bataraitha kwĩ ministry ya agriculture, koguo ĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ government to government. Koguo ĩyo ndĩkũ need procurement ĩyo. Kerĩ, nĩ tũkoretwo of course tũkĩrĩha maũndũ mamwe marĩa mamwe mekirwo last financial year, na koguo magatũteithĩrĩria absorption itũ. Maũndũ megiĩ smart city, tũkoretwo tũgĩkĩra rami na cabro thoko-inĩ citũ. Ta rĩu okorwo njĩtĩkĩre ndĩcigwete. Ĩ, cigwete. Gatanga, tene nĩ twanjĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Gatũra. Tũgĩthiĩ Kabati, tũgĩcoka tũgĩthiĩ Gacarage, na Kagundu. Wathiĩ Maragwa, Zabka, Keno, Ciumbu, Sabasaba, na thaa ici Makũyũ hanini na harĩa twĩtaga Kabiti. Wathiĩ Kĩgumo, Ngoda, Kangari, Kambĩ, Kĩrere na Mũthithi. Icio ciothe nĩ thoko? Nĩ thoko. Wathiĩ Kĩharũ twĩna Kahatia, Wanjengi, Kĩrogo, Mũkũyũ, Murang'a taũni, na harĩa Gaturi thoko ĩ hau, ĩtagwo Gakũrwe. Ngĩrĩkĩrĩria Kangĩma twĩ kũndũ gwĩtagwo Karũgia, Gakĩra, Kanya-inĩ na Kĩhoya, na mũico Mathioya tũgĩkĩra Kamune, Kĩrĩa-inĩ na Kaĩrũ na Gĩtugĩ. So ngwĩciria cigĩteithĩrĩria absorption thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nĩkĩ hihi tũkĩapire riboti-inĩ ĩyo. Nĩguo, no ningĩ riboti-inĩ oro ĩyo ndona kaunti ya Murang'a mũhotete kuoya igoti rĩa ciringi mirioni 210 kwa mĩeri ĩyo 3. Kũu nĩ kũgũithia kana nĩ kuongerera, gavana? Nĩ kuongerereka na 17%, tondũ mũndũ athimaga na mĩeri ĩyo o tayo mwaka ũcio ũngĩ, similar period that time. Koguo gũtara July, August, September 2025, ũcompare na 2024. 2024 mĩeri ĩyo. Koguo ũkĩrora nĩ hena increment ya percentage. Nĩguo, ũguo nĩ ta kuga Murang'a kwa mwaka ĩ, kaĩ muoyaga mbia cigana, gavana? Last financial year ĩrĩa ĩrathirire June 2025, mweri 30, twoire 1.3 billion. Mbere-inĩ kuoyagwo mirioni 400, 500 o mwaka. Gũkinya 1.3 no kũgeria. Mwakinyirie nĩkĩ gĩatũmire mũkinye hau? Mainly nĩ ũhoro ũyũ wa kwĩra andũ marehage indo na thimũ, automation. Okorwo nĩ ta parking, okorwo nĩ thoko, okorwo nĩ single business permit, liquor license, tũkĩrehe maũndũ maya ma kwĩra andũ marĩhe na thimũ. Koguo tũkĩ increase efficiency ya kuoya magoti ma mũingĩ. Okay, tũrĩ hau ha mbeca, nĩgetha nyume kwa mbeca thiĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ngoretwo ngĩona message nyingĩ mũno, Mheshimiwa Governor, cia pending bills, andũ manaruta wĩra Murang'a na ti arĩhe. Nĩma gwĩ pending bills maita matatũ. Wa mbere, gwĩ pending bills iria ciarĩ kuo tũtano ya thirikari, na nĩma kũrĩ imwe twarorire maratathi tũkĩona maratathi macio tũngĩrĩkia na tũhũ, koguo tũkiuga ici twĩna njika ya kũrĩha. No ĩkorwo mũndũ ndakenire, either atwandĩkĩre appeal kana athiĩ igoti, angĩthiĩ tũmũcinde sawa sawa. Pending bills cia itũ na nyingĩ icio nĩ tũrĩhaga, particularly iria ci mwena wa maendeleo, development. Okay, ici cia recurrent rĩmwe nĩ iceragĩrwo nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, no nĩ tũgeragia harĩa tũkũhota kũng'ang'ana nacio. Cia development, tũraria ũhoro wa andũ arĩa kwa mũhuano makaga smart city kana makaga natharĩ kana magaka thibitarĩ, aingĩ ao ngwĩciria tũtirĩ na pending bill, acio nĩ tũhotaga kũmarĩha wega. Arĩa hihi tũngĩcerithĩria nĩ acio ndakwĩra makoragwo mwena wa recurrent, tuge hihi ndawa. Haya, good. Ndĩna mũndũ mũikari wa gwaku Murang'a na nĩ mũteteri mũno mũno wa gĩthomo kĩa natharĩ, atetagĩra nginya arimũ irathi, aranjĩra nĩ mwakĩte nĩ njega, no mwarimũ wa natharĩ mũtimũrorete. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hakinya nĩ kũrora mwarimũ kĩmĩcara na mathĩna hihi mangĩ marĩa mwarimũ atarahota kuga, we wonete ta gavana wa Murang'a maragũmĩra gĩthomo kĩa natharĩ? Ũngĩthikĩrĩria riboti ĩyo ya control budget, nĩ ũiguire handũ akugaga atĩ county nĩ wĩra wacio no kũrĩha mĩcara cikawĩka maendeleo. Na nĩma ona county ya Murang'a nĩ ĩrĩ thĩna ũcio, atĩ mbeca nyingĩ iria cikoragwo kũu Murang'a, gĩcunjĩ gĩa 53% ithiaga mĩcara. Ithiaga mĩcara. Na nĩ mũgarũ na watho ũrĩa ugĩte tũtikanarĩhe more than 35%, tondũ mbeca nyingĩ ciagĩrĩire gũthiĩ gwĩka maendeleo. No rĩu nĩ harĩa ndaconokire ngiuga ndigũbuta andũ tondũ nderetwo bute andũ. Koguo ingĩka gacĩra kau kamwe hihi wa gweta nĩ kega na arimũ marutaga wĩra mwega mũno mũno, no kũndũ tũngĩgera hihi tuongerere mĩcara, kaunti ĩremwo nginya gwĩka maendeleo. Mbica nĩ iguaga kaunti cicerithagĩria andũ mĩcara. Ona Murang'a ndamĩkorire kũndũ andũ maikaraga mĩeri 3 kwaga kũrora kĩndũ gĩtagwo budget ya mĩcara, ũgatuĩka irresponsible. Koguo nĩ tũkama consider, no ngũmera ndĩmenyihĩirie matũhe kahinda tũkorwo twa tuongerera keki. Na rĩrĩa ĩgakinya level ĩrĩa ngamenya rĩu haha nĩ twatuĩka sustainable, nĩ tũkama consider gũkĩra njĩke ũndũ andũ mahũre makobi thaa ici tondũ nĩ makena, no Murang'a ndĩmĩikie thĩinĩ wa mahuti. Ndigwĩciria nĩ kĩhoto. Thaa ici kana ihinda-inĩ rĩrĩ, Mheshimiwa Governor Irũngũ Kang'ata, ciana i mũciĩ, no Januari nĩ megũcoka thukuru. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ magakora merũ magĩcoka thukuru Januari mekĩtwo nĩ thirikari yaku? Okay, ithuĩ tũgĩconsider tu gĩthomo kĩa ECD, koguo ndikwaria cia secondary na primary kana colleges. Of course Ndĩrakĩonete ũkĩrũa mũno mbara ya basarĩ. Ya kwĩna basi sawa. Murang'a nĩ among county iria tũrahota kũheana basarĩ, na koguo magĩcoka nĩ tũkaheana basarĩ ya MCAs. Thaa ici mena fomu. Korwo ndĩra andũ a Murang'a arĩa marenda gũthomithĩrio ciana na makore MCAs. Kerĩ, ithuĩ county executive nĩ tũgasapoti andũ arĩa mena wathe. Ũngĩkora MCA bado na wĩna mwana wĩna wathe, tũgũ support o thukuru o thukuru nĩgetha tũ encourage ciana cithome. He kĩheo tũraheana na arimũ tũmerĩte matũhe result cia K etwa KGCA. KJSEA. Ya ĩyo na amwe ciana cia D Inua Masomo program, ona cio mbeca cia D tũkamahe January. Mũrahotanire atĩa cira ũyũ mwena kaunti ya Mandera? Ah, kana nĩ tondũ wĩ wakiri? No kũgera njĩra harĩa Ngai agũtũteithia tũrahota gũkĩmanuva, tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Ciana ici Mheshimiwa Governor, cirauma mĩciĩ ĩkĩrĩ ona mathĩna matiganĩte. Ta rĩu nĩ ndona thirikari nĩ ĩrahoya ũteithio tondũ nĩ kwaru, he kũndũ kwĩna ng'aragu, hena kaunti makĩria ma 15 cina ng'aragu bũrũri-inĩ. Twĩ mahinda-inĩ ma thigũkũ, twĩ mambura-inĩ, mwaka nĩ gũthira ũrathira. Kwanyu Mũrang'a hihi nĩ mũhutĩtio nĩ ũhoro wa ng'aragu, nĩ ũhoro wa wa, wa nĩ mũhutĩtio nĩ maũndũ macio? Ĩĩ, of course, mbura nĩ ĩrakinyĩte handũ ĩkenda kũra. Koguo irio citũ nĩ irahuanĩte ta ciahoha, no korwo nĩ ĩracokire kura ndĩ hena high probability tũtigũcicokia ciothe igana kwa igana. Koguo nĩ twahota gũte kĩndũ 15% ya harvest itũ, na tũhope mbura no ĩgĩthiĩ na mbere. Of course, tũgacokia ngatho atĩ variety ĩrĩa twaheanire ya mbembe nĩ ĩrĩa ĩrũaga na riũa, but still riũa rĩngĩkĩneneha onayo nĩ ĩgũtorio. Koguo rĩ, reke tweterere kĩmera ũrĩa gĩgũka, no nĩ njũĩ nĩ somehow gĩtigũka ũrĩa tũngĩrendire korwo mbura ĩrakĩrĩ njega. Nĩguo. Thengiũ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩkũ hihi ya mwaka mwerũ kũrĩ andũ a kwanyu kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa Governor, nginya ona ta maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ? Okay, ngwenda kuga gũtirĩ hĩndĩ program ciothe cithiaga igana kwa igana, na koguo gwĩ program njega na gwĩ program tũkĩrĩ na mathĩna. Ke ngwete iria tũkũrora. Wa mbere nĩ ũhoro wa tũbara twa kũrĩa macagi-inĩ. Gwĩ tũmwe twa thirikari nene twakĩra, he tũmwe twa county, na tũmwe twa county tũmwe ti twega na tũngĩ nĩ twega. Koguo njĩra ya andũ a Murang'a meterere o hanini, Ngai ateithie tuone mbeca cia gũikara thĩ na members of the county assembly maconsider nguo mbeca. Hau kabere tũrageretie gwĩkĩrĩra makĩria ECDs, na rĩu cirorete gũthira. Kerĩ, maĩ, gwĩka water connection. Rĩu thaa ici, tondũ onokorwo water connection tũtirĩkĩtie, hena mĩciĩ ta 60,000 ĩtarĩ connected na maĩ, but I think tondũ nĩ tũkwanjia somehow kwegemea mwena wa tũbara, twaikara thĩ na members of the county assembly tũkũ agree. The other thĩna nĩ atĩ nĩ ũhoro wa iria, bei ti ũrĩa ĩhuana tũngĩenda. Kwĩ hĩndĩ yarĩ igũrũ mũno, no ndoria andũ acio magũraga iria maugaga hĩndĩ ĩyo kwarĩ na COVID na ng'aragu, koguo bei ya iria ĩkĩambatĩra, no rĩu kwanjia kura mũno ĩkĩanjia kũgũa. But he njĩra igĩrĩ cihũthĩkaga gũtindĩka bei yambate. Na ĩmwe nĩ KCC kũrĩha wega, na rĩu ndĩrĩkoretwo ĩkĩrĩha wega. Thirikari nene kwĩ hĩndĩ ya promisĩte bei nĩ ĩkwambata, no ndĩambatire. Koguo tũkaga mũndũ ũngĩteithĩrĩria bei kwambata. Kerĩ, MCCU, nĩyo union ya iria ya Murang'a, nĩ ĩkoretwo na tũ challenges here and there. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩa matwarĩte Mĩrũ magerie gũthoma ũrĩa Mĩrũ union mekaga. Mekaga, nĩgetha challenges icio cia ngucanio, andũ amwe kweherio thĩinĩ wa union, hihi cigerie kũnyihanyiha. Ngũhope gĩthomo kĩu mathoma nĩ magũteithĩrĩria arĩmi, tondũ arĩmi arĩa tũheaga Inua Mkulima aingĩ nĩ aya a thĩ a kawaida, but nĩ kwĩna andũ angĩ marĩmaga iria rĩnene, koguo bei yambata andũ othe nĩ makena. But nĩ ngwĩhoya MCCU ĩtuĩke strong, also KCC, thirikari nene, tondũ nĩyo nyene KCC, yũke na bei njegega nĩgetha bei yambatĩre. Kang'ata kĩa Rũciũ nĩ tũreka recruitment primary-inĩ citũ ciothe. Wa mbere, andũ arĩa mena kandi cia tene nĩ wega moke nĩgetha tuone marĩ oho, nĩgetha tũmahe chance rita rĩngĩ. Koguo wĩna kang'ata kĩa rũciũ, umĩra nĩgetha tũ confirm ũrĩ oho. No arĩa erũ chances ti nyingĩ, nĩ nini mũno iria cironekire kũringana na budget itũ. No thaa ici tũratangĩtie andũ one one, andũ arĩa mena ciana iria cina disability, two, mũndũ wĩna cancer, three, mũndũ ũthambagio thakame, na wa mũico atumia arĩa aritũ me me hakuhĩ kũgĩa ciana na matirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ mayo kana matakũrĩha, acio nĩo gwa kahinda gaka tũkũ afford kũingĩria mwaka ũyũ. Thengio. Kia mũico biũ, sekondi 10, wĩ one term kana wĩ two term, Gavana Kang'ata? Okay, niĩ ndĩ mwandĩkwo na nyandĩkĩtwo nĩ raia ya Murang'a, koguo rĩ, mũndũ ũrĩa wathanaga nĩ mwandĩkani, ti mũndũ wa kwandĩkwo. Njetereire mwandĩkani anjĩre njĩra nĩ ĩrĩkũ. Niĩ no ndũrĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ? Ĩhĩ, nĩ njetereire mũingĩ ũnjĩre, rĩu nĩo manyandĩkĩte wĩra, rĩu rĩ, ingĩgĩcokia atĩa? Nĩguo, thengio mũno. Na ũmwe wa arĩa makwandĩkĩte wĩra, ũmwe ũikaraga Murang'a etagwo Martin wa Murang'a Shuttle, anjĩra ngũgeithia mũno. Martin wa Murang'a Shuttle nĩ arorera ndereti na nĩ yamũkenia, nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoragwo kũrĩa Murang'a. Koguo we woiga ndũrĩ wa mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ? Niĩ buataga mũingĩ ũrĩa wanjĩra, na tondũ niĩ kura yakwa no ĩmwe na ndĩngĩnjigana, na mũingĩ rĩ, njũĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga mawatho nĩ ũrĩa wandĩkanaga, na ti niĩ ndĩyandĩkĩte. Nĩguo. Koguo rĩ, niĩ njetereire heo mũgambo nĩ mũnyandĩki mũingĩ wa Murang'a, ũnjĩre njĩra nĩ ĩno, na gũtuĩka mũgĩkũyũ nĩ augire gweterera ti kũinaina. Koinaina. Thengio mũno, Gavana. Hau hangĩ reke tũtigĩrie kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa kiumia. Asante, karibuni Murang'a. Twĩna Kikuyu Music Festival mũthenya wa Friday, Ihura Stadium, koguo tũkera andũ makeyumĩria tũsapoti aini a Murang'a. Asante, thengio mũno. Ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a, ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Reke tũkinyie ndereti o hau. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tuma na Liz Wangari nĩ ũcio mũrona akĩaria na moko. Sam Njũgũna ũka nĩ tondũ wa tabarĩra ya wathire kũ. Tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ, ti ta gũkũ kumagwo. Bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iraikara na kĩeha na maithori thutha wa kũrwo nĩ endwa ao, na arĩa aingĩ ao maumagaraga matekũmenyekana kũrĩa matũraga. Njigua ruo biũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Gĩcagi-inĩ gĩa Cieni, Gĩcũgũ, kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ ya Peter Njerũ ĩrĩa ĩingĩrĩte itari-inĩ rĩa bamĩrĩ ingĩ nyingĩ na iria endwa ao maumagarire matekũhũra riboti. Niĩ njĩtagwo Peter Njerũ, Peter Njerũ Munyi, na ndĩ mwĩkari wa itũũra rĩa Cieni. Gĩtũmi kĩa njĩtane gũkũ nĩ gũtuĩka mũtumia wakwa norire 2020, kuma bingo ĩyo nginya ũmũthĩ ndĩrĩ ndamuona. Mũthuri mwene mũciĩ ũyũ tũkĩmũkora ethikĩire, na nĩ thutha wa mwendwa wake gũkorwo aumagarire mĩaka 5 mĩthiru atekũhũra riboti kũrĩa arorire. Twagĩikarĩte wega biũ tondũ wĩra nĩ twakĩrutaga wega na gũtiarĩ mabĩtia marĩ bwarĩkũ kana arĩkũ, twekaraga wega o tũkĩrutaga wĩra. No rĩu kĩrĩa gĩatũmire aume na thii na thii biũ nĩkĩo kĩandigire nĩ ndũĩ, na nĩkĩo rĩu ngeretie nginya bara ndĩtethererue nĩ andũ ta mai na orogu. Florence Wanjikũ wa Njerũ kana nyina wa Matthew erĩkanaga aumagarire kĩroko kĩmwe mĩaka 5 mĩthiru gũtarĩ kĩndũ ekuĩire nginyagia kĩbandĩ gĩake gũtoĩkaine kũrĩa arorire. Mũthenya ũcio aumire gũkũ kĩroko, kwarĩ mũthenya wa Njumaine mweri wa 4. Aramũka akĩnjĩra athi kũbiũbia maĩ ma gũkama, na niĩ ndagĩkera ndaramũkire nĩguo ndinga ngĩoe maĩ ngame, ngĩkora nde kũu. Rĩu tĩrĩo ndakĩmũbũragĩra thimũ kuma ndagĩka ĩyo rĩu kĩndũ thaa 2:30 kũmũbũrĩra thimũ agĩkorwo mũtenja, ngĩmũbũrĩra rĩngĩ kĩndũ thaa 4 agĩkorwo mũtenja, thaa 7 mũtenja, bwaĩ-inĩ mũtenja nĩrĩo ndathiaga kwao rũciũ nĩ kĩroko. Ndagĩkĩthi kwao ngagĩkora nyina, nyina akanjĩra ti mũmuonu. Ngakĩnina mĩthenya ĩngĩ ĩrĩ ngathiĩ oku rĩngĩ, ngakora ndarĩ arakinya kũ kuma ndagĩka ĩyo, na thimũ ĩtĩra operate yake kuma ndagĩka ĩyo nginya ũmũthĩ ndarĩ oneka. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe akuire thĩinĩ wa nyũmba, Aumĩte ona nguo iria arutaga wĩra nacio. Njerũ augĩte matiahĩtanĩtie na mwendwa wake ũndũ ũngĩacũngĩrĩirie atue itua rĩa kumagara na ndecũranie gũkahũndũka na mũciĩ. Akorwo andũ manakĩbĩtania ũguo mabĩtia arĩa matagaga ĩ kĩbindi-inĩ kĩu gũtĩ bandũ twabĩtanĩtie nginya rĩu ndagĩka ĩyo akinyirie ya kũthi twekarĩte wega mũno. Nĩ ciana nĩathire nacio? Aca, ciana ndathi nacio. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũkĩndigaga kĩrĩa gĩagĩtũmire agĩkĩthi tondũ nĩ gũtĩ bandũ twakĩbĩtanĩtie bakanaba. Rĩu ngakĩrigwa nĩ ndĩ tondũ ona mabĩtia acu mwĩgĩkorwo mũbĩtanĩtie mataĩkĩarĩrĩria ĩ nĩ arĩkũ. Na ningĩ mĩaka 5 ĩ ona mabĩtia arĩa twĩkorwo twakĩbĩtanĩtie ndũĩ nĩ tweyarĩrĩrie no rĩu mĩaka 5 nĩ yaingĩba mũno. Niĩ ona tũkĩaria ĩ ndionaga ena ũndũ tondũ mũthenya ũcio nĩgetha njigue no ũhoro ũtukũ ũcio twarĩ nake na ndiagague bena ũndũ niĩ anjĩraga bena mũritũ wĩbo na ũkatwomanagĩrĩria ngĩcoka over Sunday ngĩigua atĩ kĩũndũ nĩgĩũka nora ũndũ ũcio ũkĩni affect mũno. Ndiagĩtue bandũ barĩ na ũndũ warĩ mũru. Ciana ciake ikoretwo ikĩũria ithe wao kũrĩa maitũ wao athire ĩndĩ Njerũ akaga macokio maciĩgie kuona ona thabarĩ anambĩka cia gwetha mwendwa wake itigana kũgĩa na umithio. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo andigire tondũ gũtĩ bandũ tũtamwethete kwa andũ megiĩ bamĩrĩ yao gũtĩ bandũ tũtamwethete na gũtĩ bandũ arĩoneka. Wanamwetha kũ na kũ? Nairobi kwa make kwa andũ ma bamĩrĩ ciao kũndũ ta Mandĩ gũtĩ bandũ ona vamwe arĩ egĩkua atĩ kana atĩa. Ciana tondũ nĩ igĩkĩũĩ gũtĩ bandũ twabĩtanĩtie na nyina wao ĩ onacio itigĩkoragwo njĩra-inĩ ya wetereri kana agagĩkĩoneka. Ĩ hihi Njerũ ũngĩtarĩria mwendwa waku nĩ mũndũ wahanaga atĩa? Ti mũraca mũno nĩ medium ya ũkuhĩ na ũraca na ti mwerũ mũno. Ndamũĩ e mũndũ mwega mũtumia warĩ mwega mũno na mũkeni. Nĩ tũrutithanĩtie wĩra nake ndagĩa wĩra no kaga tũkarĩma nake gũkũ magĩa na wĩra na njĩtagĩra wĩra yani tũtwaranĩte nake kathabarĩ karĩ kega mũno. Nĩ kuma athiĩ maũndũ rĩu mahanire atĩa andũ ake wona nĩ macenjirie? Ĩ ta mũthuri wake nĩ nyonaga na acenjirie mathainĩrwo wake nĩ nyonaga na acenjirie tondũ wendo wake nendete mũtumia ũcio mũno. Kũra kwa nyina wa Matthew kwarigithirie nginyagia aikari a gĩcagi gĩkĩ na arĩa maikaranagia na kũrutithania wĩra. Tondũ rĩu ũguo moka mwakora gũtingĩbana ũguo gwĩkaraga gwĩ kwega irio ciakoragwo mĩgũnda na gũtungata ciana ciake ona mũthuri wake na nyina wao mathainĩrwo wake nĩ andũ manyitanĩrĩte mũno gũkũ mũciĩ nĩ ndiaigua mena ũndũ mũru na andũ ma bamĩrĩ. Thamiri yaku ĩkwĩraga atĩa? Thamiri yaku ĩkwĩraga atĩa? Rĩu niĩ nĩ ndĩkĩrigagwo nĩ atĩa tondũ thamiri yakwa ĩgĩkĩnjĩraga ndagĩka ĩmwe nĩ ngagĩkĩmwona Ngai e mbere ĩ tondũ rĩu ndĩgĩkiuga atĩa rĩu atĩa bũngĩ kana in case rĩu ndĩgĩkorwo no ndethererue nĩ andũ ta anyuĩ andũ ta ma Inooro barĩa ayoneka ĩ no ngene no ngene. Nĩ kaũndũ kwĩriragĩria kũmwĩra. Barĩa arĩ no akorwe akĩona na arethwa nĩ andũ nginya ta ma Inooro ĩ no agĩcoke niĩ ndĩna ũru nake noke twenderee na maica na mbere. Ũguo nĩ wĩharĩirie kũmwamũkĩra? Mũno. Agoka niĩ ona gũtĩgu twĩcokanĩria noka twĩthi na maica na mbere. Othe gĩcagi-inĩ gĩkĩ o gwata mũthuriwe makĩũria Florence Wanjikũ kana nyina wa Matthew kũhũndũka na mũciĩ na arĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Niĩ ndĩ Peter Njerũ Florence Wanjikũ nĩ ndakũria angĩkorwo ũ barĩa ũrĩ nĩ ũranjigua ĩ niĩ no ngwĩre ũcoke na mũciĩ tondũ niĩ gũtĩ ũru ũrĩkũ ndĩnau ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũcoke na mũciĩ na twenderee na maica na mbere o ta bara twatwarithĩtie maica na mbere kĩambĩrĩria. Ũgĩkorwo oro barĩa ũrĩ ũkĩnjigua no ũcoke Ũgerie ũcoke na mũciĩ tondũ ona nginya ciana no kaciũragie kaĩ wathire kũ. Na niĩ gũtĩ ũru ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndĩ nau nawe. Niyo Penina Wanjiru nĩ ndĩrakũria kũrĩa ũrĩ Florence Wanjikũ ũcoke na mũciĩ tondũ nĩ tũkwagĩte mũno, ona ciana ciaku nĩ ikwagĩte, ona karĩa watigire ge kanini ge gacũcũ maki rĩu natuĩkire mũndũ mũgima. Nĩ tũrakũria kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ tondũ nĩ tũraigua tuĩ nĩũtũraga muoyo, ũcoke na mũciĩ ngoro citũ igĩe na thayũ. Mĩaka 5 kuma Florence Wanjikũ wa Njerũ ora, bamĩrĩ yake ĩtũire ĩrĩ na kĩgirĩko makĩmũthingata ahũndũke na mũciĩ na arĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya wathire kũ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi gĩa Cieni Gĩcũgũ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Ngoro yakwa ikenerere baba njegeka ngoro yakwa ikene mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ. Tunashangilia kuimba ni furaha, tumepata Kristo nĩ mũciare, nĩ mũciare Kristo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Haro, kaweko. Waedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi haha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njuke we. My boy. Gũkũ nĩ gwa Suluhu Land Limited. Ndagĩka 5 tu kuma makutano ma Mwea Town. Mũgũnda ũyũ rĩ ũtinangĩtio 50 by 100. Inayo rĩ nĩ 395 peke yake. Thitima rĩ ĩiria, maĩ rĩ ĩ marĩa, neighbor rĩ yarĩa, kũru rĩ ĩrĩa. Tũrĩre thimũ namba 0724 582 582 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Greek Towers, 5th floor. Kwĩgĩra ndiũĩ ingĩkĩte atĩa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 811 star 496 hash. Murang'a County ĩ hihi nĩ mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inooro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno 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 nĩ Murang'a County Government tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgatharo o gũkũ Murang'a. Yes, ona niĩ DJ Smalls ngakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Ĩni twauma hau ngũtware Mũgithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ĩta MC waku. Mũgithi ũtangĩtigithia. Tũgakorwo twĩ live kuma thaa inya cia ũtukũ mpaka tũkĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kuma wathiĩ, kuma wathiĩ. Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Ngata yaku hana ya nyuruyo. Amemereke Inooro FM na Inooro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago mwago, see you at Ihora Stadium. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Na wakwa we wĩkũ ũkawona nĩkĩ ndĩ nakĩo na ndini oho wĩ babu ũgĩthamba reke onani ngorwo ready. Wona ndamũhe mbete ĩno nĩ njũĩ onake nĩ ekũhe kiss.